Kwamũkĩra rwĩmbo ihinda rĩa kũrũa maguta thimũ-inĩ yaku ta Skiza Tune. Hũra star 812 star 789 hash. Wambataire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ, harĩa hothe wathiĩ no nginya ũigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo, ũratũnyita kũgerera 97.8 FM, ceceni hakuhĩ nawe. Rudi utotoni, usipotembea utabebwa mgongoni. Tufafa champion boy, nite bwana Samata. Wanaota mapembe ongeze mkia, na ukinibip tunakupigia. And let me make one thing clear, bra bra bra, staki kusikia. So simba, so chui, so mamba, kazi yangu inatosha kujigamba, na sina maneno ya kwenye kanga. Kazi juu ya kazi, yani bamba tu bamba. Msaa unaweza kuzaa kisasa, sinzia na fegi uchome kibanda, kalale wote ndoto zako za kitanda. Si bado tuko macho mida ya wanga, funga mkanda, kazana kamba, ama ufate nyayo uchane msamba. Pasua miamba, pasua anga, tunasemaga chambua kama karanga. Hey! Maisha na muziki, acha maneno, weka muziki. Ukiwa sad, ukiwa happy, ukiwa juu, ukiwa chini, piga muziki. Safari na muziki, acha maneno, weka muziki. Imba unachopenda na ukitaka kucheza, cheza muziki. Bambata, shika, kamata, rumba chakata, kaboka mchezi, shadata shadata. Nataka kukimbia na una break, what do you expect? Bongo Kongo kwa tabu beki, cheza lokasa ya mbongo huwezi kumeki. Watch yourself sije ukajiconfuse, mzuko wa kuruka rege kwenye bluzi, una mchuzi no excuse. Maisha yetu ya kila siku kama vile movie, vitu vingine havitakagi ujuaji, utajikuta unatandikia watu jamvi, kusubiria embe chini ya mnazi, kumwelewesha chizi utajipa kazi. Funga mkanda, kaza na kamba, ama ufate nyayo uchane msamba. Pasua miamba, pasua anga, tunasemaga chambua kama karanga. Hey! Maisha na muziki, acha maneno, weka muziki. Ukiwa sad, ukiwa happy, ukiwa juu, ukiwa chini, piga muziki. Safari na muziki, acha maneno, weka muziki. Imba unachopenda na ukitaka kucheza, cheza muziki. Wanatamani tupotee kwenye map, tunapeleka game to the top top. I thought I told ya that we don't stop, don't stop, we don't stop. Wanatamani tupotee kwenye map, tunapeleka game to the top top. I thought I told ya that we don't stop, we don't stop. Oh yes, ũcio tũmwĩtaga mũndũ ũgwĩtwo Darasa, rwĩmbo rwĩtagwo, rwĩmbo nĩruo rũu rwĩtagwo, mainĩte rũu na kanda ĩtagwo Ben Paul, rwĩmbo rwĩtagwo Muziki. Gũkũ ti kũngĩ nĩ kwa Inoro, nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Good evening. Nĩ thaa 10 rĩu ĩna ndagĩka 27, gũkũ arĩ kwa Inoro, mũciĩ wa ũtugi na ũtana, tabarĩra ĩtagwo Kwa Nduka. Niĩ na niĩ njĩtagwo General Shohi wa Itheberi. Karibu sana na ngakũnyita ũgeni. Ũmũthĩ nĩ Saturday, Juma ĩkoragwo ĩrĩ Juma ya gũkorwo tũgĩtwarithania wega, tũkaingĩra iharo-inĩ, ground, tũgathiĩ guothe, o mũndũ agakorwo arĩ na kanya gake ga gũkorwo akĩingĩra harĩa wega na maũndũ magagĩkorwo me sawasawa. Karibu sana, ngakũnyita ũgeni na ngagĩtanya maũndũ mothe nĩ mega kũrĩa guothe ũkĩrĩ na kũrĩa guothe ũrathiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria. Karibu sana, twambĩrĩrie rĩu ndagĩka ĩno, tũgũtwara noguo nginya rĩrĩa ũrĩkĩigua nĩ ciarĩkia kwĩhanda thaa 2. Waigua thaa 2 nĩ yarĩkia kwĩhanda, rĩu ũmenye rĩu maũndũ mothe me chonjo, maũndũ mothe nĩ mega. Karibu sana, ndakũnyita ũgeni. Ingĩra kũrĩa kwa SMS nĩ 22989, ndũmĩrĩri yaku nguhĩ nĩ ĩingĩre hau. Ona ũngĩkĩhota kũingĩra kũrĩa live, Andũ nĩ kuonana. By the way, wingĩre harĩa live kũrĩa kwa Inooro FM Facebook fan page, kũu nĩ ũkũngora na nĩ ngũkorwo ngĩigua wega mũno mũno, nĩ ngũgũtambũra na maũndũ nĩ megũgĩkorwo me sawa sawa. Ngũbangĩire maũndũ maingĩ mũno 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 mũno. Mũthĩ twĩna ageni a kuma kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Ndaragwa, Nyandarua. Tũgũkorwo tũkĩmenya timu ĩgwĩtwo Aberdare Hardnuts, tũgũkorwo tũkĩmamenya wega, tũgũkorwo tũkĩaria ciao mũthenya wa ũmũthĩ. Ndũkariganĩrwo ũguo. Koguo kwambĩrĩria thaa 11 gũthiĩ ũguo nginya thinacara twĩna Aberdare Hardnuts, nĩgetha tũmenye gabira ka ground karathiĩ atĩa, gabira ga kũrĩa ground karetwarithia namna gani. Haya, na ndũkakĩriganĩrwo nĩ tũgũkorwo tũkĩrora kwĩna ngucanio, kwĩna maũndũ maingĩ mũno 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 marathiĩ na mbere. Kĩrabu kĩa Gor Mahia nĩ kĩravutanirie na kĩrabuta technical bench yothe, nĩ mambĩte magabuta coach rĩu thutha wa gũkorwo makĩaga gwĩka wega thĩinĩ wa ngucanio ciĩrĩga cia gũkorwo ta iria tũngĩta cia kũingĩra thĩinĩ wa CAF Confederation Cup. Nĩ marakorirwo makĩhũrwo, na thutha wa gũkorwo makĩhũrwo maragĩbuta andũ othe. Rĩu thaa ici tũraria nawe, Gor Mahia matirĩ na technical bench, matirĩ na interim coach, mambĩte magaikara ũguo. Koguo ĩyo no twĩrora, no tũgũkorwo tũkĩrora kĩrabu kĩa AFC Leopards rĩu kĩna ũtongoria mwerũ. He mũthaki wetagwo Boniface Ambani, angĩkorwo no ũmũririkana, anathakĩra timu ya bũrũri ya Kenya ya Harambee Stars, anathakĩra Wanaingwe. Rĩu thaa ici nĩwe president wa kĩama gĩkĩ kana kĩrabu gĩkĩ kĩa AFC Leopards. Ũmũthĩ nĩtũkwenda kũmenya AFC Leopards nĩkĩ kĩmarĩaga, nĩ mbia ciagire kana nĩkĩ. Tũgũkorwo tũkĩrora he timu ya bũrũri ya Harambee Stars ĩrakorirwo ĩgĩtwo kambĩ nĩ mũthuri ũgwĩtwo Ben McCarthy. Timu ĩno ĩratanywo gũkorwo ĩgĩthiĩ kũnyita itemi thĩinĩ wa mbĩtĩka cigũka cia CHAN, Africa Senior Challenge Cup, na tũgũgĩkorwo tũgĩkĩrora wega tuone nũ ũretirwo, nũ ũtanakorwo agĩtwo. CHAN ĩkoragwo ĩgĩta kana ĩrĩa tũngĩgĩta CECAFA, ĩkoragwo ĩgĩkuruhania athaki arĩa mathakaga local leagues, ti athaki arĩa mathakaga na kũu nja wa bũrũri, nĩ arĩa mathakagĩra gũkũ bũrũri-inĩ. So nĩ tũgũkorwo tũkĩrora tũmenye nũ ũretirwo, nũ ũtanetwo na maũndũ macio mothe. Ningĩ no tũgũkorwo tũgĩtwara maitho na kũrĩa mbere. Ũmũthĩ ũririkane nĩrĩo gũgũthikagwo mũthaki ũgwĩtwo Diogo Jota na Andre Silva. Acio nĩ athaki a kũrĩa bũrũri-inĩ wa Portugal. Diogo Jota aingĩ nĩ mamũĩ, arathakagĩra kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Liverpool, na akuire iyo nĩ kumana na mũtino wa kĩndũ gĩgwĩtwo barabara. So ũmũthĩ nĩrĩo megũthikagwo, tũkũrora gũgũthiaga atĩa. Na ningĩ gũkĩrĩ na mbĩtĩka irathiĩ na mbere kũrĩa cigwĩtwo FIFA Club World Cup ci kũrĩa America. Tũgũkorwo tũkĩrora maũndũ macio mothe, no mbere nene rĩ, nĩ wambe wingĩre harĩa 22989, twaranĩrie, tũtwarithanie twĩ hamwe wega, na ndũkariganĩrwo nĩ tũkoragwo tũgĩkinya ground. Tũkwambĩrĩria kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Kĩrĩnyaga, twambe tũcaranie na mũndũ ũgwĩtwo Mũrĩithi. Twambe tũcaranie na mũndũ ũgwĩtwo atĩa, Johnson Mũrĩithi, nĩgetha akorwo agĩtũmenyithia kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo gĩcũa-inĩ rĩ kuko vipi. Kũra ti gĩcũa-inĩ kũrĩa, Mũrĩithi ndangĩthi. Mũrĩithi no ahote kũribotera gĩcũa-inĩ kweri? Nĩ kiriboti ya Mũrĩithi wa kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Kĩrĩnyaga. Tũgũkorwo tũgĩkinya kũu, nĩwe ndĩrenda ngorwo ngĩcarania nake wega nĩgetha maũndũ magĩkorwo me sawa sawa. Nĩ thaa 10 na ndagĩka 31. Karibu sana, njĩtagwo General Cohi wa Ithebethi. Mũndũ ũgwĩtwo Mũgũre Super Lady ũmũthĩ ground ekũrĩa kwao kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Nyandarua, nĩkuo arakĩambatĩrĩra irĩma. Athire kĩndũ gĩgwĩtwo hiking, e rũtha rĩu no gũgĩka hiking hapa kule hapa kule. Sawa sawa, ndenda twambe tũcaranie na mũndũ ũgwĩtwo Johnson Mũrĩithi nĩgetha akorwo agĩtũmenyithia wega kũrĩa Kĩrĩnyaga rĩ, rigi ya Kĩrĩnyaga ĩrathiĩ atĩa. No we nawe rĩ, ndũkĩingĩre kuo 22989. Natamba, natamba, ah. Kilichonishawishi upole wako na heshima yako. Wazazi wangu wamekusifia sana kwa tabia yako. Sura yako ya upole inanivutia, shepu twiga mwenda pole najivunia. Oh, tupeane mapenzi iwachome, na kama namba waisome, hata tukigombana wasione, washike jembe wakalime. Mapenzi mazuri kwa Wanaopendana sizidishe washauri, watasababisha tuje kugombana. Ae. Angalia shepu kawe masepetu, angalia jicho Hamisa Mobeto, karangi kake Elizabeth Maiko, yani we mrembo, wallahi nachukua jiko, wino wangu wa milele. Nauza dagaa ili ninunue motoka nikuridhishe, unanipa furaha na nguvu ya kusaka chapa nisikuangushe. Tuna nyota ya Adam na Hawa, oh, oh, tunavyopendana hata wakituchukia ni sawa. Oh, oh, tuaminie mama, wanaona umenipa dawa. Oh, oh, wanaongea sana, chunga usije kuota mbawa. Oh, oh, ukana cha dailema Pweza penzi litafika mbali. Nacheka Kiingereza maana nacheza ya watu natupia mbali. Jamani, pweza penzi litafika mbali. Kwa kweli hamtoweza maana nacheza ya watu natupia mbali. Basi baby nikubatie mama, angalia shepu kubatie, kawe masepetu, angalia jicho Hamisa Mobeto, karangi kake Elizabeth Maiko, yani we mrembo, wallahi nachukua jiko, wino wangu wa milele milele. Oh yes, rwĩtagwo na tamba ĩtagwo Aslay kanda ĩno ciainaga na ngurubu yarĩ ho by the way ya Moto Band, ya Moto Band marĩ hamwe gĩcoka rĩu o mũndũ agĩgĩthiĩ kivyake. Harĩ na kanda ĩtagwo Mbosso, hena Aslay, harĩ na kanda ingĩ by the way ciainaga hamwe na magĩgĩthiĩ magĩgĩtigana na yarĩ bandi yarĩ igweta mũno. Rĩu nĩ rũmwe rwao rwĩtagwo na tamba no akũinĩire rũngĩ rwĩtagwo Mũhudumu na ingĩ nyingĩ. Gũkũ kũngĩ nĩ kwa Inooro na nĩ ithaa rĩngĩ wĩiguaga ithaa twĩtaga rĩa Kwandoka. Thank you very much. Ndĩrenda twambe tũnyitane na mũndũ ũgwĩtwo Johnson Mũrĩithi ekũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Kĩrĩnyaga. Mũrĩithi. Aye mũndũ ũcio. Ah, mũndũ ũcio kwerwo atĩa? Gũtirĩ na ũru mũndũ ũcio goka ndanjĩra atĩrĩrĩ. Ehe. Ũranjĩria ndĩ gĩcũa-inĩ. Mũndũ ũcio teka atĩrĩrĩ tondũ ndona nĩ ndona ta ingĩ kũhũthia. Ndakena mũno. Thikĩrĩria. Ta ripoti kanini, riboti ĩmwe tu hanini tu na gĩthweri gĩa kũrĩa coast. Hanini tu. Kanini tu. Kanini tu. Tũigue ũrĩa ũngĩriboti. Ripoti hali ya huzuni ilikuwa imetanda katika hali ya huzuni ilikuwa imetanda katika maeneo ya Kisiwani wakati jamaa mmoja alipomgonga mwingine. Nikiripoti kutoka kaunti ya Mombasa, naitwa Johnson Mũrĩithi. Ah, we rĩu ariboti tarĩ Kĩrĩnyaga, ariboti nĩ haga mandũ indo marĩa makĩrĩa makũrĩa. Mũndũ aikaraga na rĩrĩ ũrĩa gũikaraga rĩu no ndĩtuire Kĩrĩnyaga nĩ gĩcũa-inĩ tondũ ndĩna netiwaka ya kũu, ndĩgũkũ ndĩna netiwaka ya Kĩangai, Kĩangoma, nona arabu rĩu marĩtwa macio matingĩingĩrana na rĩrĩ, matingĩingĩrana na gĩcũa-inĩ. Ndũiguona Kisauni no riganĩro. No riganĩro. Karibu sana, kũrathiĩ atĩa kũu? Andũ tuko sawa. Na kaunti namba 20 nĩ koretwo ĩgĩthiĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. By the way, ndenda uririkane kuma tarĩki 14 nginyagia tarĩki 20 nĩ gũgakorwo na mũbira ũyũ wĩtagwo African Rafting Champions. Igakorwo gũkũ kũrĩa rũĩ-inĩ rwa Sagana. Na makĩria country 10 igakorwo ciĩkinyĩtie gũkũ. Kenya, Uganda, Zambia, Sudan, Tanzania, Rwanda, Burundi nĩ igakorwo gũkũ. Rĩrĩ rita rĩa mbere tondũ nĩ gũkoretwo kwĩna mĩthako ta ĩno ĩgĩthiĩ na mbere, twarĩ na ĩngĩ na hĩndĩ ĩyo kwarĩ na country makĩria ya 20 ciarĩ thĩinĩ wa rũĩ rũrũ rwa Thagana. Rũĩ rũrũ rwa Thagana nĩ ũmwe rũkorwo rũgĩteithia kana ũngĩenda kwĩrorera ũthaka wa Kĩrĩnyaga no ũthiĩ kĩrĩma-inĩ No ũke rũĩ rwa Sagana na nĩkĩo matĩkaga kaũndũ kau magoka gũkorwo mena mũthako ũyũ. Mũthako ũyũ nĩ wa tũtarũ. Na nĩ ũgakorwo gũkũ, koguo nĩwona ũndũ wa mbere tũgakorwo twĩ mbere mũno kaunti ya Kirinyaga tondũ timu cia Afrika ĩrĩ yothe kana iri makĩria 10, I mean, nĩ igakorwo cikinyĩtie kaunti ĩno ya Kirinyaga. Koguo nĩ mũthako tũgũkorwo tũkĩrũmanĩrĩra naguo. Ũkambĩrĩria tarĩki 14 nginyagia tarĩki 20, nĩ ũgakorwo officially tũgĩthiĩ na mbere tarĩki 15 nĩ ũgũkorwo ũkĩhingũrwo. Rĩngĩ ĩyo ĩngĩ, ndaririkana nĩ ngũkwĩra nĩ timu ĩrĩkũ yakorirwo ĩgĩcinda. Otherwise tuko sawa. Ligi cia mĩbira ya gĩcagi cirathiĩ atĩa? Cia gĩcagi, mbĩtĩka cia gĩcagi nĩ igakorwo igĩthiĩ na mbere ta mũtugo mũthenya wa rũciũ. Tũkĩambĩrĩria kũrĩa gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ndia, kwĩna ligi yũĩkaine ta Upper Kareti Super League na ĩrĩa ĩkoragwo ĩgĩthakĩrwo thĩinĩ wa kĩbaro gĩa cukuru wa mũthingi wa Mũkũrwe United ĩkĩhũra na timu ya Kiboko yao. Gũ timu ya gũkũ yũĩkaine ta KOC ĩgakorwo ĩkĩhũra na timu ya Mũkango United. Kĩanjege nĩ ĩgakorwo ĩkĩhũra na Gatare Hunters iria ikarĩkia thĩinĩ wa kĩbaro gĩkĩ kĩa Mũkũyũ Rangers ĩhũre na State Paris. Kwĩna timu igũka kĩbaro gĩkĩ kwĩrorera getha irinogokete, yani nĩgetha ikahota kuona ũrĩa arĩa mangĩra megũthakaga na moete kiti ciao. Timu ĩyo nĩ Young Talent ĩgakorwo ikarĩte varĩa thĩ ĩkĩrorera Wazee FC, Kyangwasi Township Pamoja na Kyangwasi Stars. O gũkũ kwĩna ligi ĩngĩ ĩrathiĩ na mbere ĩrathakĩrwo Kutus Primary nĩ mwena wa Mwea, ĩũkĩre ta Kutus Tournament. Mũthenya wa rũciũ nĩ quarter final ya mbere ĩrĩa ĩgakorwo ĩkĩhũrwo mũthenya wa rũciũ tarĩki 6. Quarter final ĩno ya mbere timu iria igakorwo igĩthaka nĩ Rũkenya FC na Kĩorugarĩ, Eleven Star na Castle Lion, Kĩamanyeki FC ĩhũre na Black City. Ici ciarĩkia kuna quarter final ya kerĩ no ĩno ĩgakorwo ĩ tarĩki 13 kũrĩa Young Star, Kutus Young Star ĩgakorwo ĩkĩhũra na Spencer, Black City ĩhũre na Kĩamanyeki, Castle Lion ĩhũre na Spencer Orange na Kĩorugarĩ ĩhũre na Rũkenya. Nĩ ligi ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere ya mbeũ njĩthĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ na ĩrĩa ĩkoragwo na timu 14. Tũngĩrora wega timu iria itongoretie thĩinĩ wa ligi ĩno nĩ timu ya Spencer thutha wa gũthaka mechi 13 na 27 points, Kĩamanyeki 27 points, difference nĩ goal na 11 Star ĩna point 25. Iria itwarĩa thutha ringĩirwo wĩra nĩ kĩa Misiri, igacokerwo Kĩbiriti na Nyaga. Mĩbira ĩno nĩ ĩkoragwo ĩgĩteithia mbeũ njĩthĩ kaunti ya Kirinyaga. Naku kũrĩa Kĩmbĩmbĩ Primary kuna FKF nĩ ĩrakorwo ĩgĩthiĩ na mbere kũrĩa timu ya Jumbo Youth kuma mwena wa Mwea kana Kĩmbĩmbĩ ĩgakorwo ĩgĩthaka na timu ya Kĩranja FC ĩno yumĩte mwena wa Kirinyaga Central bakuhĩ na Kangaita. Reke tuge kaunti ya Kirinyaga ikarĩte ũguo, kaunti ya Kirinyaga ikarĩte ũguo, mbeũ njĩthĩ o hamwe na ibaro ingĩ nĩ magakorwo magĩthiĩ na mbere kuna ingĩ ikoragwo cia Minji Minji Cup nacio no irathiĩ na mbere thĩinĩ wa ibaro itiganĩte. Otherwise Yes. uko sawa? Na ngwendaga kũria kĩrabu kĩrĩa kĩa Fortune Sacco ndiũĩ kana nĩ Fortune Sacco nĩ ũhotete kwaria na Nĩ Mr. Mũthiga kana arĩa angĩ, tondũ kuma maga gũkorwo magĩ qualify, hihi nĩ makwĩrire kana nĩ mũkoretwo mwarĩtie maga gũkorwo magĩkinyanĩria kũingĩra thĩinĩ wa ligi nene? In fact nĩ ma nĩ kũretera mũnyita Mr. Mũrĩithi nĩkuo twagakorwo nĩ njũĩ kamũiria ĩgĩtuire tondũ nĩ gũcoka atĩ ya gũthire tũkorwo tũkĩbata gũpambanua ũrĩa gũthiĩte. Nĩ njiguĩte nĩ mũgũre nĩ okĩte mũthenya ũrĩa kũrĩa stadium. Koguo Tũkorwo tũkĩrũmanĩrĩra nĩ nakĩo. ũgũkorwo ũkĩmetha wethe Mr. etagwo Mr. Mũthige kana Mr. Mũrĩithi? Mũrĩithi na Mũrĩithi, Mr. Mũrĩithi. Nĩgetha ũkĩmenye wega ũrĩa Ũmenye ũrĩa mabanganĩte. gũikarĩte. Otherwise Thank kaunti ya Kirinyaga ikarĩte ũguo. Ĩhana gĩthemba kĩu. Ĩĩ, no ngeithi. Wakeithio nĩ andũ ma Kĩangwenyi ũroka ũkwenda gũka gũcera na gũkĩangwenyi. Kĩangwenyi. Hi, kũndũ kũu nĩ Kĩangwenyi kũrĩ nĩ gĩcũgũ. marĩtwa nĩ gĩcũgũ. Ĩĩ. Tondũ ũgũthiĩ ũguo bĩtũkĩre kĩa ndumu. Ona ũthi kĩa njege. Kĩa njege, kĩa njege ĩkĩrĩ Central, no ũhĩtũkĩre kĩa ng'ombe. Ihe. No ũthi kĩa Misiri. Uma kĩa Misiri ũthi kĩa Masiri. Kĩa Misiri ĩ Gĩcũgũ. Kĩa Masi, kĩa Masiri. Ĩ Mwea. Aha. Togonye. Hei hei kũu kũndũ na Kanjinji, Mwamba Ciũra. Kajinji Kajinji no no Kajinji no no area ĩ kũu. Kajinji nĩ mwena wa Mũrindũko. Kũrĩa mwena wa kũrĩa mwena wa Mwea. Oh, Kajinji. Nĩ njiguaga mũndũ ũgwĩtwo Ngeticha agĩgwĩta Kajinji. Uma in fact ũgũkorwo no no ũthi Togonye uma Kajinji. Oh, okay. Ũthiĩ ũguo na ũcoke ũcokere ya PI na oro ũguo no ũkũhĩtũkĩra Mũgamba Ciũra. Mũgamba Ciũra onaguo wĩna hau mbere. Mũgamba Ciũra onaguo wĩ area ĩyo. Wĩ bau rĩu wa Mũrindũko rĩu. Geithia andũ acio othe a kũu. Othe Ngai, Ngai, Ngoma. Ibamwe. Ehe. Otherwise ndiko sawa. Niguo. Nĩ ũkiũĩ nĩ andũ twendete thayũ. Asante. Tũkoragwo ũguo. Thank you very much. Nĩtwakena mũno Mũrĩithi. Ndakena mũno. Ũgĩe na ihinda rĩega na ũkĩgeithia andũ acio othe. Asante, shukran. Asante sana. Ũcio tũmwĩtaga mũndũ ũgwĩtwo Johnson Mũrĩithi, nĩ kanda ya kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Kĩrĩnyaga County, na Mũrĩithi nĩ we ũgĩtũmenyithagia maũndũ ũrĩa makĩhana kũrĩa. Thank you very much. Panuel Wainaina wa Kĩrere, ndakuona, thank you mũno mũno mũno, asante sana. Ndakuona ũranjĩra wĩ well represented wĩ kũrĩa Kĩrere. Good evening Shohi, nĩ kwandũka tũrandũka. Njĩtagwo Steven Itheuri wa Kĩanoe. John Mũthoga, ndakuona onawe, thank you mũno mũno mũno. Geithia Thairũ ekwandĩco, ũcio nĩ mwai wa Kimbo-Rũirũ, thank you very much. Mĩthambo wa Ndundu, ndakuona. Mũgũre acio maroria mũgũre eko, mũgũre erũtha, mũgũre erũtha kidogo, mũgũre akorũtha. Athiĩte kwamba gũikĩria kidogo kũrĩa ground nĩgetha akorwo akĩmenya maũndũ matiganĩte. John Mũthoga, ndakuona kuma kũrĩa kĩa Matheri Gĩthumo, asante sana. Ena mũthuri ono ũranjĩra ngeithanie mũno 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 mũno. Ena mũthuri wa njĩra haha, pitisha salamu zangu zifikie etagwo mũthuri ũgwĩtwo Nelson Mwagi, anjĩra geithia ithe wa Ndoro na nyina wa Ndoro na ageni ta nyina na ithe wa Njeri Mũthoni wa Njikũ wa Kabakuria Tin Kairũ arĩa mokire kũrora baba mũthee, ti ithe wa Ndoro. Wasalimike sana marĩ kũrĩa makĩrĩ, nderwo me tuned in wakiwa ndani kabisa. Ona mũndũ ũgwĩtwo Helen Mama Ignatius, ndakuona. Anita Girl, thank you. Aya othe marĩkĩtie kũingĩra kũrĩa kũrĩa gwa 22989. Ona mũndũ ũgwĩtwo Mary Michael, Mary Michael mĩtambo-inĩ, ũyũ nĩ mwasenali hatari kabisa, mĩtambo-inĩ mũno mũno mũno, aranjĩra maũndũ nĩ mega biũ biũ biũ. Nĩ thaa 14 ndagĩka 45, thaa 10 ndagĩka 45. Rĩu rĩ nĩ kuga atĩrĩrĩ, we wetĩkĩra nĩ tũgũkorwo tũgĩtwarithania nawe wega. Na ũririkane by the way, nĩ eva tokorwo ũkĩingĩra kũrĩa gwa star 272 star 1 hash, star 272 star 1 hash. Ingĩra tu kũu tafadhali, thiĩ kũu gũra tigiti waku kũrĩa kwa Mbeca Maisha, wona weka ũguo ndeto yaku ĩgũkorwo ĩ ndeto njega mũno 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 mũno. Thaa 11 ĩtigĩtie ndagĩka 15, thaa 11 ĩtigĩtie ndagĩka 15. Gũkũ ti kũngĩ nĩ kwa Inooro, tabarĩra nĩ ya kwandũka, njĩtagwo General Shohi wa Ithe. Mathaa ũramenyithio nĩ Inooro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inooro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Ceceni hakuhĩ nawe. Tumana mwirana ate ni ũrimũ nikimwethaga ĩndĩ ndekũmenye nikimwethaga gwakwa na no nyende kũmenya nĩndarũgamia icera rĩa gwakwa ngorage mũtumia iromo ihana kĩrĩma na ndorĩrĩria ĩnyenjere ndeto Kuma wĩinũke na mbia ciaku nĩ ndaigania oi kĩmakara kĩmakara ningĩgakuona gũkũ ngui ciakwa nĩ ciagĩa gĩtoero Njũgũna wa Thĩka wa maitũ Ndũng'ũ wa Karanja Kabro Nĩnyendaga gwakwa ĩ mũtumia ũyũ na nokĩo ndahikirie wa mbui twake mũciĩ nayo gĩtuĩka ĩ mũkinyia ũhoro ngarigwo kana wendaga ndĩmũte ngũhikie akagatuka ĩngĩkahingũra ndairaga nĩ gĩkeno ndĩrarehe mũciĩ rĩmwe nyonaga ĩndĩkahinganie nĩcibu mũciĩ wakwa njũra nona inegene oi kĩmakara ĩkĩmakara kuma wĩinũke na mbia ciaku nĩ ndaigania oi kĩmakara ĩkĩmakara nĩngĩgakuona gũkũ ngui ciakwa nĩ ciagĩa gĩtoero Sikenothia Ngeithĩria Toni wa Padas Thĩka ona Karanja wa Ndũng'ũ Knox Villa Kĩrwara ũrĩa niĩ ndute nĩguo ndombore ngũrũra mũrigo kanduagwo biribiri na tũmaburi tũkũhurũkwo nĩgũtumunya tiritĩnji ndathondekaga takwa yũkĩkaiga nduka ndũkanakĩre andũ tũtĩnja mahurũkage nĩtũthũkĩtie mawĩra maingĩ nĩtũitarĩrwo cia atumia mahate mĩciĩ oi kĩmakara ĩkĩmakara kuma wĩinũke na mbia ciaku nĩ ndaigania oi kĩmakara ĩkĩmakara nĩngĩgakuona gũkũ ngui ciakwa nĩ ciagĩa gĩtoero Ndamenya ikoma no andũ nĩndatuire itua nĩndĩhũthagĩra hakiri na inyuĩ arata akwa ĩmũka kũgũra tigagai mĩario mĩingĩ na nyina wa ciana ũyũ no atũme ũte makamburu ndũngĩre magundi kabwere ndũngĩmũrega oi kĩmakara ĩkĩmakara kuma wĩinũke na mbia ciaku nĩ ndaigania oi kĩmakara ĩkĩmakara nĩngĩgakuona gũkũ ngui ciakwa nĩ ciagĩa gĩtoero Njeri wa Ndiriri Jeff Lane Ngeithĩria Jem na Mazeras Wakanĩa Mambo White Fashion Sticker Luku ni ya Bubu Eka ukamuna maki Ndani ya Afro Studios. Oh yes, kĩoe makara, kĩoe makara, kĩoe makara. Rwĩmbo rũthaka mũno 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 mũno. Rũinĩtwo nĩ Joshua Kamũthamaki. Na rwĩmbo rũu nĩ rwega biũ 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 biũ. Nĩ rũthaka chonjo kabisa na iko kabisa, eh? Athikĩrĩria kĩndũ ũkaigua wega ũkaigua. By the way, no imagine wigĩte katuka. Ũreciria mũtumia nĩwe ũrakĩruta wĩra abu ũgacoka ũgagĩkora rĩu maũndũ maya, eh? He mũndũ ũkaga gũikarĩra hau atĩ nĩ makara aragũra na nĩ bure. Anyway, kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Murang'a County kwĩna ngucanio irathiĩ na mbere cia Murang'a County sports tournament cia wadi ya kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Ruchu ward, ũmũthĩ tarĩki 5 kũrĩa Gĩthumo ground. Kwambĩrĩria thaa 8 kuma na Gĩthumo FC magĩcemania na imwana cia Lakers FC. Thaa 10 imwana cia Daniels FC ciacemania na Youngster FC. Gĩtũrũ Grounds kana Gĩturo Grounds, thaa 2 Tetema FC mauma na Gĩturu Youths, nacio thaa 4 Gĩturu Junior mauma na Kĩangarĩ FC. Gacarage Grounds, thaa 10 Mũng'aria FC macemania na imwana cia Black Stars. Ngucanio icio nĩ irathiĩ na mbere ũmũthĩ. Rũciũ rĩ, thaa 8 Lakers FC magakorwo magĩcemania na imwana cia Daniels FC, na Youngster FC thaa 10 macemania na imwana cia Gĩthumo FC. Gacarage Grounds, Rwathe FC nĩo makambĩrĩria thaa 8 mena imwana cia Black Star FC, na Ruchu FC macemania na Kangoi Rangers thaa 10. Mukuru Grounds, Mukuria FC macemania na Mutheru FC, na thaa 10 Mukuru FC macemania na Legends. Ici nĩ ngucanio ndatũmĩrwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Steve Touch cia kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Murang'a County Sports Tournament. Asante sana, thank you very much. Nĩ hega hau mũndũ wothe ũranjikĩria ngucanio icio cia kũrĩa matũũra-inĩ, thengio mũno. Nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ tũgĩciroraga o kahora o ũrĩa tũrathiĩ tũthiĩte. Nĩ ngwĩrire ndakwĩra ithaa rĩrĩ rĩngĩ tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wa gũkũria mũbira wa kũrĩa ground. Ndĩna timu ĩmwe ĩthakaga kũrĩa Nyandarua, na timu ĩno ĩtagwo Aberdare Hardnuts. Aya makoretwo magĩthaka mũno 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 kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Ndaragwa, no nĩ makoretwo makĩnyita itemi thĩinĩ wa ngucanio itiganĩte cia kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Nyandarua county yothe. Megũtwĩra magĩthakaga mathakaga ligi ĩrĩkũ, kana nĩ county league, kana mathakaga thĩinĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo sub county league. Icio ciothe nĩ tũgũkorwo tũkĩng'etia wega nĩgetha tũmenye. Ona ningĩ we, by the way, no ũkorwo wĩna timu yaku ĩkoragwo ĩ hau, wanyita, no ĩkorwo wĩna timu yaku ĩkoragwo ĩ hau, na rĩngĩ ona ndũkoragwo ũgĩgĩtwĩra. No wega ũtigĩrĩre nĩ wakĩnjĩra, no ũnyandĩkĩre harĩa ha 22989 nĩgetha maũndũ makorwo me sawa sawa. Hena ngucanio ingĩ ndĩratũmĩrwo cia kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Kĩgumo, Gĩtune FC kũrĩa Gĩthima Grounds. Gĩtune FC mũthenya wa rũciũ me thĩinĩ wa pool A magakorwo magĩcemania na imwana cia Kahitho FC thaa 8. Gĩthima FC macemanie na Mathare-inĩ FC thaa 10. Nakuo Kaharĩro thaa 10 rĩ, Kaharĩro Grounds, Turu Turu FC magakorwo magĩcemania na Kariainĩ FC. Na thĩinĩ wa pool B, Gĩtoho FC marĩ kĩharo na imwana cia Kerere FC thaa 8 rũciũ thĩinĩ wa pool B, na Marumi FC macemanie na Veterans FC thaa 10. Kũrĩa Karega Secondary, Kĩiria Ngoro magakorwo magĩcemania na Kĩhoko FC. Icio nĩ ngucanio igakorwo igĩthakwo rũciũ, nĩ ngucanio cia kũrĩa mwena wa kũndũ gũgwĩtwo Kĩgumo Ward. Asante sana. Icio ndatũmĩrwo nĩ mũthuri ũgwĩtwo Joe Jeraine. Asante, Mr Joe Jeraine. Ici ciothe ngucanio korwo ũkĩnjikĩria akorwo kwĩna ngucanio irathiĩ na mbere kũrĩa kwanyu, nĩ wega tũgatambũra na tũgagĩtambũra nginya ngiraundi ũrĩa gĩikaire, ũrĩa andũ aku kwanyu maragĩthiĩ na mbere na gũkorwo magĩka atĩa, magĩtwarithia mathako na mbere nĩgetha tũgĩkũrie mathako ma ngiraundi, Nĩgetha ona anake na airĩtu rĩ, mũndũ aigua nĩ kwandũka akakorwo akĩmenya wega nĩ ngiraundi, nĩ kũrora ngiraundi na maũndũ ũrĩa magĩikaire, ũgakorwo onawe nĩ ũrakĩmenya maũndũ nĩ maikaru na njĩra njega. Itigĩtie rĩu ndagĩka 3, ndagĩka ici 3 no wega ngorwo ngĩkũririkania wĩingĩre kũrĩa gwa star 272 star 1 hash. Kũu ndĩragũtũma nĩ kware mbeca maica. Thiĩ ũgũre tigiti waku, na wona wagũra tigiti waku maũndũ nĩ maingĩ mũno mũno me mbere. Yes, kwĩna mbia nyingĩ, imanjikano njega. We wĩna mweke wa gũkorwo ũkĩhotanĩra wikare wega na wikare ona njĩra o ĩrĩa ũngĩrirĩria gũkorwo ũgĩikara. Star 272 star 1 hash. Weka ũguo maũndũ megũkorwo me sawasawa, megũkorwo me chonjo. Thaa 11 rĩu itigarĩtie ndagĩka 3. Gũkũ ti kũngĩ, nĩ kwa Inoro, nĩ kwandũka tũrandũka. Ciĩranĩro cia Jehova nĩ ingaga na ningĩ nĩ cia kwĩhokwo. Gũtirĩ kiugo kĩa Jehova ona kĩmwanaria gĩkamũcokerera tũhũ. Ikaraga ciĩranĩro-inĩ, tira wĩtĩkio waku wega wone akĩhingia marĩa erĩire arata ake. Nĩnduĩrĩtie ngamenya marĩa njereire ndĩ muoyo na ningĩ ndakua. Ndirĩ mũgeni ciĩranĩro-inĩ cia Ngai, mũgambo wake nĩndĩũĩ. Gũtirĩ ng'ondu ĩtoĩ mwene, nĩnjũĩ akĩnjĩrĩra na nĩnjũĩ akĩingia, ndĩmwĩtaga kuga na gwĩka. Gĩthomaga kiugo kĩa Jehova ũkĩmenye wega ũrĩa Ngai waku akwĩrĩire. Mũndũ ũtoĩ mũndũ wĩna thirĩ wake angĩkĩmũrandũra atĩa? Thoma ũtaũkwo wega, ciĩranĩro ciĩranĩrwo ituĩkaga thirĩ, randũra Ngai thirĩ waku. Nĩnduĩrĩtie ngamenya marĩa njereire ndĩ muoyo na ningĩ ndakua. Ndirĩ mũgeni ciĩranĩro-inĩ cia Ngai, mũgambo wake nĩndĩũĩ. Gũtirĩ ng'ondu ĩtoĩ mwene, nĩnjũĩ akĩnjĩrĩra na nĩnjũĩ akĩingia, ndĩmwĩtaga kuga na gwĩka. Ũkĩmũririkanagia ũrĩa oigĩte kũringana na kiugo gĩake. Ta ngombo ĩrĩa yarokaga kũririkania mwathi wayo gathirĩ kayo. Wenderigithagia mũndũ ũrĩa oigĩte igũrũ rĩaku, korwo amenya ngoro yaku no ĩthererũke. Nĩnduĩrĩtie ngamenya marĩa njereire ndĩ muoyo na ningĩ ndakua. Ndirĩ mũgeni ciĩranĩro-inĩ cia Ngai, mũgambo wake nĩndĩũĩ. Gũtirĩ ng'ondu ĩtoĩ mwene, nĩnjũĩ akĩnjĩrĩra na nĩnjũĩ akĩingia, ndĩmwĩtaga kuga na gwĩka. Ngoro yakwa wĩhokage Ngai waku, mũtwe irahĩro rĩaku. Nawe kanua gakwa ndũkanariganĩrwo nĩ kũraha mawega make. Anakwĩrĩra na akahingia uma matukũ-inĩ marĩa monini waku nginyagia gũkinyĩte. Nĩnduĩrĩtie ngamenya marĩa njereire ndĩ muoyo na ningĩ ndakua. Ndirĩ mũgeni ciĩranĩro-inĩ cia Ngai, mũgambo wake nĩndĩũĩ. Gũtirĩ ng'ondu ĩtoĩ mwene, nĩnjũĩ akĩnjĩrĩra na nĩnjũĩ akĩingia, ndĩmwĩtaga kuga na gwĩka. Oh yeah, so tũmwĩtaga Samiro rwĩmbo rwĩtagwo ikara ciĩranĩro-inĩ, wikare iciĩranĩro-inĩ cia Ngai, etagwo kuga na gwĩka. Rwĩmbo rũthaka mũno mũno mũno, rũu rũratũkinyĩria wega thaa 11 ina ndagĩka 1, na nĩ ithaa rĩega rĩa gũkorwo tũgĩkĩrania ũguo nginya kwĩ Jeff Mũnga wa Waithera tũtemere marĩa aratũharĩrĩria, tũgĩcokererie twĩna ageni thĩinĩ wa studio. Kwa hivyo kaa pale twambe twamũkĩre matemo na njĩra nguhĩ na Jeff Munga wa Waithera. Mugeni motare 98 gaturumo kenda Inoro FM. Inoro hwaĩ-inĩ. Nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM, matemo ma mohoro. Kambuni ya Royal Media Services nĩ ĩtugĩtwo ta kambuni ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhunjia ũhoro wĩgiĩ ũmenyereri barabara-inĩ na njĩra nene gũkũ bũrũri-inĩ. Na ngũa icio iraheanirwo hwaĩ hĩndĩ ya igongona rĩrĩa rĩratabanĩtio nĩ kambuni ya AA gũkũ mũciĩ wa Nairobi. Over the years, we have collected a lot of data and information on road safety. We have been engaged in a number of discussions with various peoples. We've discovered that there is so much that is happening, and we wanted to recognize this, and more important, to learn from each other. We needed to know what is it that we are doing in our various corporates, in our various areas, and how can we learn from each other. Na akĩaria hĩndĩ ya igongona rĩu, mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya mathako na mbeũ njĩthĩ bũrũri-inĩ Elijah Mwangi nĩ orĩtie Akenya mekĩrĩre gũthingata ũmenyereri barabara-inĩ. Road safety is not an abstract notion, it is our daily lived reality. It is a sum total of our collective individual discipline, our compliance with existing traffic laws, and our total adherence to basic tenets of safe driving. This is why today's event calls for a retrospective moment for us to scrutinize our contributions, either directly or indirectly, to enhance road safety anywhere, anytime. Ihinda-inĩ rĩu nake mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa gũthingatithia ũmenyereri barabara-inĩ NTSA George Njau augĩte nĩ marecũrania gũcokia mũtambo wa gũthima ikĩro cia ũrĩu kũrĩ matereba hamwe na kũgathĩka kamera barabara-inĩ nene nĩguo kũhotomia ũtwarithia wa ngari ũtarĩ na kĩharĩro. Fatalities are between 18 years and 35 years old. We can be able to pass a road safety message with the partnership that we have across the players in this room towards road safety. Aikari a taũni ya Injinia mwena wa Kinangofu kaunti-inĩ ya Nyandarua marokire gũtũngwo nĩ kĩmako thutha wa gũkora mũndũrũme ũmwe wa ũkũrũ wa gatagatĩ-inĩ arĩ na ndihangio njũru cia gũtemangwo ũthiũ na agacoka agatiganĩrio kĩara-inĩ kĩa Injinia. Na nĩ ngero ĩrekwĩrwo gũtabanio hwaĩ aikari makĩorota maabitha borithi mwena ũcio nĩ ũndũ wa kwaga kũguthũkia mũndũrũme ũcio thibitarĩ ona thengia ya gũkorwo harĩa egũtetwo nĩ mita nini kuma ceceni-inĩ ya borithi ya Injinia. Na macũngĩrĩra mũndũrũme ũcio nĩ acokire oywo nĩ maabitha borithi na mamũguthũkia thibitarĩ ya Engineer level 4 arĩ hatĩka-inĩ aikari makĩhinyĩrĩria ũthuthuria mbara nginya ũtabanio nĩguo kũmenya arĩa maramũgerire ngero ĩyo. Nĩ ahũrĩtwo ũthiũ akaimba na agakinyangwo gũkũ tondũ nĩ arageria gũkĩra mwana ũyũ nĩ ta araire haha ena heho rĩu ũkarigwo haki ya mwana wa kahĩĩ nĩ ĩrĩkũ. Angĩkorwo mũndũ no ahũrwo anine mathaa ta 5 akomete handũ na twĩna thirikari ĩrĩa ĩbatiĩ gũtũteithia nĩ marakĩgwatia Land Cruiser yao nĩ yagũire na nĩ hokire mũthigari na ndanahota kũhudumia mũndũ ũyũ. Ithuĩ tũkoria twĩ raia nĩ ithuĩ tũrĩkoraga mũndũ ageretwo ngero tũkamuoya tũkahota kũmũtwara thibitarĩ na wamũtwara ĩyo nĩ police case. Thirikari nĩ ĩkoragwo so concern na raia. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũmarĩhaga magoti na kwĩna ngari cia DCI, kwĩna ngari ya AP ciuma around na nĩ kuma na ambulance no matirĩ so concern. No nakorwo nĩ mũici ũkũnyitĩtwo ngari icio cingĩahĩta area yothe hĩndĩ ĩyo nĩ ĩngĩonekana. Atongoria a mwahũ wa thirikari no mathiĩte na mbere na icera rĩao mwena wa gĩcũa-inĩ kũrĩa marahũrĩra ndebe thirikari makĩũragia mũingĩ ũgathura President William Ruto itĩna rĩa kerĩ. Na makĩaria mwena wa Likoni kaunti-inĩ ya Mombasa, atongoria acio matongoretio nĩ mũnini wa President Kithure Kindiki nĩ mateteire mũbango wa ũrigitani wa SHA makiuga nĩ ũraruta wĩra. Mwandĩki witũ Francis Mandi nĩ aratarĩria. Atongoria a mwahũ wa thirikari magomanĩte thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Likoni kũrĩa marathiĩ na mbere na kambĩini ya kwendekithia itĩna rĩa kerĩ rĩa mũtongoria wa bũrũri nĩwe William Ruto. Matongoretio nĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri nĩwe Kithure Kindiki nĩ athiĩte na mbere na kũgathĩrĩria thirikari akiuga na mũbango wa SHA nĩ ũraruta wĩra wega. Tumekuja na mfumo mpya wa afya ambaye unalenga kusajilisha kila mwananchi akuwe na kadi ya kupata matibabu akiwa mgonjwa, na wavulia kofia viongozi wa Mombasa na wananchi wa Mombasa kwa sababu katika idadi ile imejisajilisha Kenya, Mombasa County ndio number 1 katika taifa letu la Kenya kwa wale wananchi ambao wamejisajilisha kwa bima ya afya ya SHA. Mwinene wake mũtongoria wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ nĩwe Kimani wa Ichung'wa nake nĩ athiĩte na mbere na kũmenereria ũrĩa warĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri nĩwe Rigathĩ wa Gachagua akiuga wĩra wake no kũhunjia ukabila. Yule mkabila wa chuki, mkabila wa uchochezi, mkabila yule wa siasa ya migawanyiko, ashindwe asishindwe, ili ikifika uchaguzi, jameni, ndugu zangu, tusije kupewa maneno matupu ya chuki, ya ukabila, ya migawanyiko. Kila kiongozi aje atuonyeshe kazi yenye amefanya, ila tam amepewa. Sisi hatuulizi tam mbili za William Ruto za maneno, tunauliza tam mbili za kazi bila breaks. Oho atongoria nao nĩ mathiĩte na mbere na gũthing'ĩrĩria thayũ makĩũria aikari a gĩcigo gĩkĩ mathiĩ na mbere na kũhunjia thayũ. Na kwa vijana wetu nawaomba kwa heshima, tusikubali wale ambao wanatudanganya tufanye vurugu, wale wanataka tusumbue viongozi wetu, wale wanataka nchi ya Kenya watu wapigane. Shetani ashi kutoka kwetu kule mlima kwa Kenya tunakuita Murang'a, hadi hapa pwani tunasema Kenya ni moja. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaũntĩ ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Matamo mangĩ nona ciahanda thinacera cia hwaĩ-inĩ. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM, njĩtagwo Jeff Mũnga wa Waithĩra. Inooro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ĩno nĩ tabarĩra ĩrĩa ĩkũheaga ndeto ciothe kĩhinyio cia mathako, naruo rwĩmbo rũtindaga ithako nĩ kwagĩra, na no hĩndĩ tũrambĩrĩria. Wĩharĩrie biũ nginya meciria-inĩ maku tondũ nĩ ihinda rĩa kwandũka na Cohi wa Ithabethi o haha thĩinĩ wa ceceni ya Inooro FM. Gwa Zenka nĩ tũrakũhe ngombo cia naihenya ihinda rĩrĩa ũngĩcibatara mwaka ũyũ wa 2025. Nĩ ngombo ithondeketwo nĩguo gũteithĩrĩria arĩa mabataraga ngombo cia naihenya kũgerera nenda cia kĩrĩu. Tũrakũhe ngombo cia kuma ciringi 500 nginyagia ciringi 200,000 na ndũbataraga kũihũria maratathi. Kĩrĩa tũrabatara no thimũ yaku kĩũmbe. Nĩ tũrakũhe top ups o maita marĩa ũngĩbatara, bata nĩ ũkorwo na limit na nĩ ũrĩhaga ũrĩa gũbatiĩ. Ũndũ mwega nĩ atĩ we nĩwe ũracagũra ihinda rĩrĩa ũkũrĩha narĩo ngombo yaku na mũigana wa mbeca iria ũkũrĩha. Tũtikũhũragĩra thimũ kana gũkwandĩkĩra ndũmĩrĩri itarĩ na kĩharĩro, amu nĩ tũtũgĩrĩtie thayũ waku ta customer witũ. App ya Zenka ĩ thĩinĩ wa Google Play Store na iOS. Twarĩrie kũgerera email support@zenka.co.ke kana ũhũre 0207650589. Paybill number nĩ 979988. Kwamũkĩra rwĩmbo nĩ harĩ kĩndũ rwa mĩrĩ wa ngeci thimũ-inĩ yaku ta Skiza tune. Hũra star 860 star 280 hash. Nĩ kũrĩ kĩndũ njetagĩrĩra Ngai twarĩkanĩire ndakae mũndũ nĩ gĩakwa, ndũkae kuona njikarĩte ũguo ũmene okĩte gũka na tinawe nĩ ũkũmenya, tondũ ĩkũnjoya nyume ũrandigire anjige igũrũ handũ mũndũ wothe kuona, tondũ ĩkũnjoya nyume ũrandigire anjige igũrũ handũ mũndũ wothe kuona. Kwamũkĩra rwĩmbo nĩ harĩ kĩndũ rwa mĩrĩ wa ngeci thimũ-inĩ yaku ta Skiza tune. Hũra star 860 star 280 hash. Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ĩna campaign ya kũheana njanjo ya typhoid na ya gĩthũkũ thĩinĩ wa kaunti ciothe 47 kuma tarĩki 5 nginya tarĩki 14 mweri wa 7 mwaka ũyũ. Ciana ciothe cia ũkũrũ wa mĩeri 9 nginya mĩaka 14 nĩ ikaheo njanjo ya typhoid, nayo njanjo ya gĩthũkũ ĩkaheo ciana cia kuma mĩeri 9 nginya mĩaka 5. Njanjo nĩ njagĩrĩru, nĩ ĩrutaga wĩra na ĩraheanwo hatarĩ marĩhi thĩinĩ wa ceceni ciothe cia ũrigitani, macukuru-inĩ, thoko-inĩ na kũndũ kwa ihoero kũrĩa gũgũkuhĩrĩirie. Typhoid nĩ mũrimũ ũgwati ũtheremaga kũgerera irio na maĩ mena gĩko. Ona thutha wa kũheo njanjo ya typhoid, thingata ũtheru wa maĩ na irio. Mũrimũ wa gĩthũkũ naguo nĩ ũtheremaga na ihenya ũkarehe mogwati ona kana gĩkuũ. Njanjo nĩyo njĩra njega ya kũrigĩrĩria gĩthũkũ. Rekei tũrigĩrĩrie ciana citũ kumana na typhoid na gĩthũkũ. Ndũmĩrĩri ĩno wareherwo nĩ Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ manyitanĩire na UNICEF na WHO. Ĩwatongoririe Musa na ĩtuĩkia mwaki No haha kanitha-inĩ wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro ona ithuĩ tũgũtũra tũtongoretio nĩ mwathani, ona toguo ningĩ tũririkanĩtwo, tuonekanĩirwo na tũrũmbũĩtio, ona ningĩ tũkarathimwo. Kubarikiwa nayo. Mundu mũrathime, mundu mũrathime, ndangĩrumĩka. Nĩ o mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ nginya thaa 4 cia rũcinĩ kanitha-inĩ gĩa Thires, Mũhothires, Gĩcunjĩres, Mehiares na Irathimobu wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro, na niĩ bwana wa Inoro, ndungata ya Ngai, mũturi wa mũirũ, na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra nĩ tũgomane hatarĩ gũcererwo. Mapema ndio best. Kwamũkĩra rwĩmbo Jehova nĩwe mũrĩithi wakwa rwa motivator thimũ-inĩ yaku ta skiza tune, hũra star 860 star 414 hash. Kwamũkĩra rwĩmbo Jehova nĩwe mũrĩithi wakwa rwa motivator thimũ-inĩ yaku ta skiza tune, hũra star 860 star 414 hash. Aikari a Gatũra nginya Gĩtũra, Gathangari o nginya Mũthangari, othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro. Ceceni hakuhĩ nawe. Ngai Nĩnogete nĩgweterera na ngoja ngoja humiza matumbo, wendo nĩ mũhiũ akagwatĩra, caria mũthenya ũke nguonie wendo, caria mũthenya ũke nguonie wendo, thiĩ ũke gwakwa nguonie thiko ya mbaũ, thitima yakwa nĩerũhagia mũndũ, gĩtanda gĩakwa nĩ kĩa ngoroba, caria mũthenya ũke nguonie wendo, caria mũthenya ũke nguonie wendo. Gwĩtaga switi ũkamboeka, ndakwĩra I love you ndwendaga gũcokia, ũherithagia na wendo nĩkĩ, caria mũthenya ũke nguonie wendo, caria mũthenya ũke nguonie wendo, thiĩ ũke gwakwa nguonie thiko ya mbaũ, thitima yakwa nĩerũhagia mũndũ, gĩtanda gĩakwa nĩ kĩa ngoroba, caria mũthenya ũke nguonie wendo, caria mũthenya ũke nguonie wendo. Gatosh salimiana chaka niĩ nĩngwendete na ndwĩtĩkagia, twaira ngwĩraga na ngakwania na ciĩko, cenjia meciria ũhe kamweke, caria mũthenya ũke nguonie wendo, caria mũthenya ũke nguonie wendo, thiĩ ũke gwakwa nguonie thiko ya mbaũ, thitima yakwa nĩerũhagia mũndũ, gĩtanda gĩakwa nĩ kĩa ngoroba, caria mũthenya ũke nguonie wendo, caria mũthenya ũke nguonie wendo. Wajiko wa Sunset ndũtheithie ũyũ, niĩ ndirĩ mũũru ndũgetigĩre, ndĩ wa kanitha na nĩ nyinaga kwaya, ndingĩenda kwĩhia Ngai arakare, caria mũthenya ũke nguonie wendo, Caria mũthenya ũke nguonie wendo. Yũke gwakwa nguonie njiko ya mbaũ. Thitima yakwa nĩerũhagia mũndũ. Gĩtanda gĩakwa nĩ kĩa ngoroba. Caria mũthenya ũke nguonie wendo. Caria mũthenya ũke nguonie wendo. Caria mũthenya, caria mũthenya, yũke gwakwa nĩ wa kanitha. Nĩ wa Ngai. Oh yes, njamba ĩno ĩtagwo wa Ngai, rwĩmbo rwĩtagwo caria mũthenya ũke nguonie wendo, rwĩmbo rwega biũ, rwĩmbo rwega kabisa. Nĩruo rwatwambĩrĩria wega ithaa rĩrĩ rĩa kerĩ rĩa gĩthaa gĩa kwandũka na tũgathiĩ na mbere wega twĩ hamwe. Njĩtagwo General Cohi wa Ithebethi, ngĩkũnyita ũgeni rĩu ithaa-inĩ rĩrĩ rĩngĩ rĩa kerĩ. Nĩ ngwĩrire tũgũkorwo twĩna ageni, na nĩma twĩna ageni a kuma kũrĩa Nyandarũa, twĩna mbeũ njĩthĩ. Ndirona mũndũ ingiuga nĩ mũkũrũ mũno harĩ andũ aya othe. Nĩ andũ we wakĩrora nĩ ũrona nĩ mara nĩ mara represent county ĩyo ya Nyandarũa. Mũrĩega, reke ndikwambĩrĩria. Mũrĩega inyuothe? Ĩĩ, tũrĩega mũno. Mũko chonjo ngwĩciria tũkwambĩrĩria mũthuri ũyũ guoko gwakwa kwa ũrĩo, nĩgetha agĩtwĩre etagwo atĩa na umĩte kũ. Karibu sana. Asante sana. Yes. Cohi wa Ithebethi. Ĩĩ. Amarĩtwo njĩtagwo Erastus Mwenda wa Mũrĩithi. Aha. Nyumĩte itũra rĩa Ziwani, Aha. Mahiroinya sub-location, Ĩĩ. Mahiroinya location, Ĩĩ. Kĩrĩita ward, Ĩĩ. Ndaragwa constituency, Ĩĩ. Nyandarua county. Ah, good. Erastus Mwenda akoragwo arĩ deacon wa PCA Church Mahiroinya, Manguo Parish, na nĩwe finance director wa kĩrabu gĩkĩ kĩa Aberdare Hardnuts, Ĩĩ. na nĩwe team chaplain wa kĩrabu gĩkĩ kĩa Aberdare Hardnuts, Ĩĩ. na nĩwe assistant coach Ĩĩ. wa kĩrabu gĩkĩ kĩa Aberdare Hardnuts. Wĩna portfolio ĩyo, ĩyo nĩ portfolio njega biũ biũ biũ. Asante sana, karibu sana mũthuri mũrasta. Karibu sana. Amarĩtwa njĩtagwo Ndirango. Ndirango Wilson. Ehe. Nĩ niĩ na nyumĩte Kĩrĩita, ndĩ mũthaki wa Aberdare Hardnut na niĩ captain. Oh, we niwe captain. Ĩĩ, nĩ captain. Ah, karibu sana, karibu sana. Vie mũthuri ũyũ mũkeni take ũyũ mũthuri nĩ mũkeni piũ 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 piũ. Karibu sana. Thank you, thank you mũno. Yes. Cohi. Ĩĩ. Niĩ manjĩtaga Joel Mũkũmũ. Aha. Na wathi social media makanjĩtaga Master Plana. Ĩĩ. Na kũrĩa gĩcagi-inĩ manjĩtaga Socioni mũno. Ndiũĩ nĩkĩ mona hana Socioni, no nĩ kũmatetera. Na nĩma nĩũragweta rĩu nĩrĩo ndo. Ĩĩ. Na ngoragwo ndĩrĩ o mũkeni ũguo tondũ bũrũri ũyũ no gwĩkenera. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ tũgatiga. Hatirĩ ũndũ ũngĩ. Nyumĩte kũrĩa Mairũ-inya, Kĩrĩita, harĩa Bari, nĩho ndĩhurũkagĩra o kahora, ngĩonagia anake a gũthaka. Niĩ ngoragwo ndĩ team manager wa kĩrabu kĩu Aberdare Hardnut. Nĩ ngoragwo ndĩ team manager kana CEO tondũ nĩ ndakĩambĩrĩirie twĩna mũthuri wĩho wĩtagwo Ruben Kai tene mũno, twakĩambĩrĩirie kuma 2017. Koguo nĩ niĩ ngoragwo ndĩ ta CEO kana team manager. Ah, good. Ĩĩ. Rĩu tondũ nĩwe ndaigua wĩna ũhoro rĩ, kĩndũ gĩgwĩtwo kwambĩrĩria harĩa mwambĩrĩirie, nĩ irabu cianathondekwo nĩ ũndũ wa itũmi nyingĩ. Harĩ gĩthondekagwo nĩgetha kĩrute anake kuma njohi-inĩ na ũnyui wa ndawa. Harĩ kĩngĩ gĩthondekagwo nĩgetha andũ marere taranda, makiuge ĩ gũkũ tũrenda o taranda. Harĩ angĩ mathondekaga nĩ tondũ ateti nĩ maroka, nĩ tũrenda tũngane tũrogote ici cia ateti tũrĩe indo. Gĩkĩ kĩrabu mwathondekire kĩambĩrĩirie atĩa? Purpose yarĩ ĩrĩkũ? Okay, thank you. Cohi, kĩambĩrĩirie kĩrabu gĩkĩ kĩambĩrĩirie ndakoragwo ndĩ manager wa kĩrabu kĩo kĩa wazee gĩtagwo Mairũ United, gĩtongoragio nĩ mũthuri wĩtagwo Paulo Kanyua. Nĩho twambĩrĩirie tondũ ndarĩ team manager ĩyo, ngĩona gĩkĩ nĩ gĩkũrire, nĩ gĩakũra, nĩ kĩna athuri akũrũ na mũbira ndũgĩkũra na tũngĩtinda ũguo. Nĩguo twambĩrĩirie kĩrabu kĩnini kĩa andũ anini, kĩa andũ 17. Twambĩrĩirie ũguo tũgĩenda gwetha Chapadiba, tondũ Chapadiba yakagwo atĩ nĩ andũ a mĩaka kuma 19 gũcoka na thĩ. Koguo nĩho twambĩrĩirie kĩrabu gĩkĩ. Kuma 2017 no twakĩ establishire hĩndĩ ĩrĩa rĩrĩ 2018 nĩguo twagĩtuire rĩu kĩrabu biũ na tũgĩthondeka nginya rogo itũ na kĩ no harĩa twakĩambĩrĩirie harĩa nĩgetha tũthondeke kĩrĩa nĩ 2017 gĩkorwo na tũmwana tũtũ tũnini na twakĩambĩrĩirie ũguo nĩkĩ nĩ kuona tuonire atĩrĩrĩ kwĩ ndawa cia kũrũ anake aya rĩ thaa ici na bũrũri ũrĩa ũrathiĩ rĩ nĩ maranyua ndawa kĩrĩa ngĩona Maironya taũni ya Maironya na Rĩcaũ nĩ njohi nĩ cingĩhire mũno na ciana ici nĩ ikũrĩra mũno na ndawa cia kũrebia tũkĩonana na mũthuri ũcio tũgĩikara thĩ tũkiuga tũgwĩka atĩa no tũthondekire kĩrabu kĩrĩkũ rĩu hau nĩho twambĩrĩirie nĩ kuona tũnine twageririe imwana ici tũmarute thĩinĩ wa kĩ wa njohi-inĩ na ndawa cia kũrebia na nĩtuonire ta twahotire gwĩka ũguo. So far no uge ũrĩa mwatanyaga gũkorwo mũgĩka nĩ mũrathiĩ. Ĩĩ nĩ tũthiĩte na nĩ tũgeretie biũ at least tũtihotete kũgeria 100% no at least nĩ ndĩrona ta tũkinyĩte 75% because harĩa nginya tũrĩ gũkinya kĩrabu gĩkĩ ta hau regional rĩ nĩwona nĩ kĩrabu kĩreka atĩ gĩgĩkinyĩte ũkĩgeretie tondũ anake aya rĩ nĩtũgeretie ona kũrĩ anake mathiĩte na nja by the way. Nĩ kũrĩ anake ta rĩu hena mwanake ũmwe wĩtagwo arĩa mambĩrĩirie kĩrabu gĩkĩ arĩa mambĩrĩirie na twambĩrĩirie handũ hetagwo Shepherdini niho twacemanirie na anake acio tukiuga tũkwambĩrĩria kĩrabu kĩu harĩ mwanake ũmwe wĩtagwo Kamotho Waina Kamotho wĩ harĩa Rĩcaũ eka tile thaa ici ĩĩ thaa ici eka tile thaa ici eka tile mena mwanake ũngĩ ũrathakĩra kĩrĩa haha Gĩthũngũri wĩtagwo Rona mwanake mwega mũno division 1 koguo nĩ tũgeretie na tũkona ta tũra achieve. Okay. Good. Rĩu thaa ici wĩna athaki igana thaa ici in total ndaigua wambĩrĩirie na 17 athaki ma under 17 no rĩu thaa ici rĩ athaki arĩa twĩnao twĩna athaki 24 arĩa rĩu me kĩrabu-inĩ gitũ twĩna athaki 24 tondũ marĩnjĩcagwo na kandi rĩu kandi iria twĩnacio nĩ 24. Mwĩna kandi 24 cia athaki aitũ. Aya. No nĩwaigua rĩu thĩna rĩ no athaki mokaga mũthaki nĩ wagũka nĩwaigua nĩ athaki anini koguo athaki anini rĩngĩ mũndũ arĩkia form 4 rĩ nĩegũthiĩ kĩrĩa agathiĩ rĩngĩ shughuli ciake mũndũ nĩonire kawĩra na kũu nja nĩathire nona rĩu agĩũka agoka nĩguo agoka twĩke atĩa koguo rĩu rĩmwe tũtigagwo tũrĩ andũ kuma 18 angĩũka matirĩ kuo angĩ magacoka ũguo nĩguo tũthiaga. Kĩũria kĩrĩa kĩnene na ngũria captain nĩgetha tũthiĩ he mũthuri ũyũ rĩ mũthaka rigi ĩrĩkũ nĩ ngwĩrĩte andũ haha by the way ona ndĩramaka mũno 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 ngũmerĩte mũthakaga either sub county kana county league mũrathaka rigi ĩrĩkũ thaa ici? Kwa kahinda gaka tũrathaka rigi ya regional mwena wa Lower Rift Rift Valley hau mwĩ mbere hau rĩ hau mwĩ mbere na njĩra ĩmwe nene mwakinyire hau atĩa? Nĩ twathakire sub county season ya mbere tũgĩcoka tũgĩthaka rĩngĩ ũrĩa twa emerge tũgĩ qualify gũthiĩ county league. County league tũgĩũka namba ĩmwe Nyandarua county nĩho twa promotirwo gũthaka region Lower Rift. Yani Nyandarua ng'ima mũtandukĩte irabu ciothe mũgakorwo rĩu mwambata home and away gũcikanda gũcikanda na by kuga atĩ tũraria ũhoro wa timu ciothe rĩ nĩ wambĩrĩria Ndaragwa mũico ũrĩa nginya Kĩnangobu mũico ũyũ ũngĩ wanjia ward level gũthiĩ nginya county gũthiĩ kũrĩkia Kĩnangobu mũico ciothe mũgathiĩ na nĩ ũkũnjĩraga nĩ mwathakĩte ĩrĩa ĩngĩ tournament ĩno ĩngĩ yarĩ ya Kĩaria Bandirisha tournament Governors Cup first edition gwathire atĩa mwamĩtwarire atĩa nyamũ ĩyo? Nĩ twamĩtwarire wega nginya tũgĩkinya final kũrĩa twagĩire injuries kũrĩ some key players aitũ makiumia gĩkorwo tũtiarĩ na first 11 ĩrĩa yarĩ yo no nĩ twakĩgeire tuokire namba 2. Nĩ inyuĩ mwarĩ first runners up? Na hau twathire rĩrĩ penalty ndĩmwĩre ti kũhũrwo twathire penalty ti kũhũrwo twahũrirwo ũguo nĩ penalty nĩ a mamũhũrire nĩ kĩbĩbĩri tondũ nĩ ĩkoragwo na thigari mũno rĩ na nĩ yani athaki a mathakaga rĩ mena experience gũtũkĩra by the way twarie ma mena merĩ igũrũ gũtũkĩra na experience koguo nĩ athaki mathakĩte na kũu nja rĩu nĩkĩo twakinyire hau koguo na twamatwarĩte tũtingiuga atĩ tweka atĩ rĩngĩ hau na gavana nĩageririe tondũ nĩ twahotire kwamũkĩra kĩheo kĩa 300,000 anake nĩ kwamũkĩra moinũkire na indo njega 300,000 nĩ mainũkire na kanyamũ kega na kĩaya na tũgĩkena by the way tondũ namba ĩmwe inũka na 500,000. Mũigi kĩgĩna tondũ nĩwe njiguire nĩwe manager Niwe chief, njiguire tarĩ we mũigua wa mathabu. Finance director. Finance director, ĩ. Andũ aya anga nĩ mararĩa wega, nĩ ũramarora wega. Reke Ngwĩciria. njuge atĩrĩrĩ, hena maũndũ matanagũtarĩria wega. Ta Governors Cup ĩyo rĩ, ndĩathakagwo nĩ kĩrabu, yathakagwo nĩ wards. Timu yume ward. Rĩu rĩ, tondũ timu itiebangĩte wega rĩ, rĩu yathiaga ward, ward nĩcio ciacindanaga. Rĩu ward ĩrĩa ĩna composition njega ya timu rĩ, nĩyo ĩracinda. Ta rĩu ũguo werwo kĩbĩbĩri rĩ, nĩ ward ĩyo yarĩ na athaki ega mũno. Rĩu ward rĩ, ĩga comprise athaki arĩa ega. Collection yanyu ya ward ya athaki rĩ, yakorwo ĩ njega rĩ, rĩu nĩ mũgũhota gũbambana na ward iria ingĩ. Rĩu ward ya Kĩrĩita rĩ, nĩ kuo Aberdare Hardnuts ĩrĩ. So athaki a Aberdare Hardnuts nĩo mathakagĩra Kĩrĩita ward. So yathiaga ũguo. So twakinya harĩa ũguo ha gũthaka final rĩ, timu iria ciĩ Kĩrĩita ciothe, tondũ tũkoragwo na team 14 rĩ, timu icio nĩcio ciamũkagĩra kĩheo kĩu, ti Aberdare Hardnuts. Oh, ti Aberdare Hardnuts. So Aberdare Hardnuts rĩ, yapokeire kiwango kĩnene gũkĩra timu iria ingĩ, Nĩ tondũ tondũ yarĩ na nĩyo athaki. ĩna athaki arĩa aingĩ kũringana na shares cia ũrĩa athaki marĩ aingĩ timu-inĩ. Ũguo nĩguo maheagwo kĩheo, nĩgetha timu ciothe ciigue ciĩ nĩ cia participatire na ci receive some amount kuma kĩ Governors Tournament. Koguo no njuge atĩrĩrĩ, athaki akwa nĩ mateithĩkire, tondũ we were majoring on athaki. Athaki nĩo mabenefitaga, mbeca ciauma ciagayanagĩrio athaki. Alafu technical bench nĩyo ĩkagaĩrwo tũbeca twao, tondũ no marutire wĩra. So directly no njuge kĩrabu gĩakwa nĩ kĩa benefitire, tondũ mbeca icio nĩ ciahotire kũma motivate, tondũ kĩrĩa gĩkoragwo kĩna bata he mũthaki nĩ kũmũ motivate athiĩ na mbere na gũkũria taranda ĩno yake, ndakamĩeherere, ndakamĩtiganĩrie, ndagathiĩ macohi-inĩ, ndagathiĩ mĩang'o-inĩ ĩngĩ, athiĩ na mbere na kũmĩkũria. So mbeca icio nĩ ciatũteithirie. No rĩu problem ĩrĩa ĩkoragwo ĩho, bwana Shoi, nĩ sustainability ya kũmotivate mũthaki ũyũ. So at club level, rĩu hau nĩyo rĩu tũrĩ rĩu ithuĩ ta Aberdare Hardnuts tũrageria ta board of management kũrĩ foundation na mikakati ya gũteithĩria kĩrabu gĩkĩ kĩhote gũkorwo na sustainability. Sustainability no yonekane wakorwo nĩ tũgũhota gũkorwo na assurance ya atĩ timu ĩno ndĩkaga transport, timu ĩno ndĩkaga mbeca cia kũrĩa referee, timu ĩno ndĩkaga mbeca cia refreshment cia players, na timu ĩno nĩ ĩgũhota kũmanage athaki aya na ĩhote gũkorwo na a recruitment schedule ya athaki o ũrĩa tũrathiĩ, nĩgetha future yao ĩkorwo ĩ guaranteed. Ta rĩu ta thaa ici rĩ, mwĩkaga atĩa? Nĩ mũrĩ hihi handũ mũrutaga mbia? Tondũ mũndũ no ecirie rĩrĩa nĩ mũkũnjĩra nĩ mũthiaga nginya mũgũtio, mũthiaga nginya nĩ kũ kũraihu? Marigat, Marigat. Marigat, nginya Eldama Ravine. Eldama Ravine, kũndũ kũu nĩ kũraihu umĩte Nginya Ndaragwa. Bomet, nginya Bomet. Samburu na kũrĩa ũguo. Thaa ici mbia cia gũ transport ĩyo yothe mũrutaga kũ? Niĩ Na niĩ kũrĩa na ndaingĩrire kũrĩa ndaingĩrire mwathiĩ. kĩrabu-inĩ gĩkĩ kĩa Aberdare Hardnuts through kũrecruitwo nĩ mũthuri ũyũ eta CEO. Niĩ ndaingĩra kĩrabu-inĩ rĩ, okire akĩndua treasurer. Ndiũĩ nĩkĩ onire harĩ niĩ, ndiũĩ nĩkĩ onire akĩndua treasurer. Rĩu no nginya ingĩecirie tũgwĩka atĩa nĩgetha kĩrabu gĩkĩ kĩ remain afloat, tũhote gũthaka mũbira throughout. Ndaingĩra kĩrabu-inĩ rĩ, through the assistance ya team manager na head coach ũrĩa rĩu thaa ici nĩ current FKF chairman wa Nyandarua, nĩ twahotire gwĩciria nĩ atĩa tũngĩteithia timu ĩno ĩhote gũtuĩka sustainable. Tũkiuga rĩu kĩrĩa tũgwĩka nĩ tuongerere board of members, board members a kĩrabu. Tũgĩthiĩ na mbere na kũ-recruit. Right now twĩna board members 21 arĩa me kĩrabu-inĩ thaa ici. Tuongereire patrons erĩ, arĩa nao nĩ mũmbunge wa Ndaragwa, Mheshimiwa George Gachagua, na MCA wa Kĩrĩita, Mheshimiwa Honorable Milka Wanjiru, nigetha twakorwo twĩna upungufu wakorwo nĩ transport, tukahota kwĩ mobilize among the board members. Nao board members acio rĩ, nao maka reach out to the community nigetha tuhote kũ raise the amount ĩrĩa ĩrendekana na tuhote gwĩbanga, nigetha tukoragwo twĩ guaranteed atĩ timu ĩno ndĩkaga transport, timu ĩno ndĩkaga officiation fees, ndĩkaga refreshments, na ndĩkaga mbeca cia mahitaji mao marĩa basics, tondũ basics nĩcio cibatarĩkaga nĩgetha timu ĩhote kũ run concurrently, ĩhote gũthiĩ na mbere throughout. So au nĩho tũrĩ thaa ici. So na njĩra nguhĩ rĩ, mũra Mũrabandwo nĩ andũ a wendi mwega. The community. The community. Call it the community. Gĩkĩ nĩ kĩrabu gĩa community, tondũ ithuĩ twĩgarũraga ũguo tũkeyũria nũ ũrĩkũ mũrata witũ, nũ wendete mũbira, nũ wendete kĩrabu, nũ ũhotete gũtũ follow na hena ngoro ĩyo ya gũtũteithia. So ona thaa ici tũgĩka goat eating na fundraiser rĩ, nĩ community twathiaga kũmahunjĩria ũhoro wa kĩrabu gĩkĩ, nĩgetha mahote gũkĩ own na nĩgetha mahote gũgĩ sustain, nĩgetha gĩhote gũthaka na gĩthiĩ na mbere na kũrise, tondũ vision itũ nĩ tũthake FKF one day. Nĩgetha tũthake FKF, no nginya community ĩtũteithĩrĩrie. Yũke. Yũke ĩtũteithĩrĩrie. Part of the community rĩ, nĩ corporates iria ciĩ within the community. Corporates nĩ SACCOs, nĩ societies iria ciĩ kuo, iria irekũria kũu matũra-inĩ, nĩ maduka marĩa me kũu ũguo, ahũri a biacara ta rĩu Mairo-inĩ municipality, tondũ rĩu we are a municipality, tũrathiĩ na mbere na kũmarĩria mũno nĩgetha manyite kĩrabu gĩkĩ mbaru, tũkoragwo twĩna agreements cia gũtũteithagia gũ sustain kĩrabu, tũkorwo na resources. Na tweka ũguo rĩ, vision itũ ya mbere na one of the major project iria twĩ nayo next nĩ gũkorwo twĩna a team bus, tũkoragwo twĩ guaranteed atĩ tũtigecirie transport rĩngĩ. No maguta mũrĩkĩraga. Nĩ maguta tũrĩkagĩra, na mbathi ĩno rĩ, nĩ twethagĩra mbeca, na nĩkĩo twĩcirĩtie twĩna itanya rĩa gwĩka a big harambee ya kũgũra mbathi, nĩgetha rĩu rĩ, community ĩteithĩke through basi ĩno, na bado ona athaki aya mateithĩke. Na nĩ tũrenda bado gũkorwo twĩna kĩgĩna gĩa kũmotivate athaki, tondũ nĩgetha kĩrabu kĩranu wega, no nginya ũkorwo na kagĩna ga kũmotivate athaki, tondũ mũthaki ũyũ arauma agoka kĩharo ndarĩ na any other source of livelihood. No nginya ũmenye ũrĩa ũrĩhota kũmũ sustain. Twĩna kambĩ right now harĩa tũthakagĩra mũbira, no nĩ tũra struggle kũmĩ sustain, nĩ tũra struggle gũkorwo na athaki in training all through. Rĩu nĩ tũrenda tũkorwo na kĩgĩna gĩa gũtũteithia, nĩgetha athaki magakorwo in a residential camp, nĩgetha performance yao ĩhote kũ rise, nĩgetha tũtigakorwo tũrahang'a mbia no timu nayo ndĩra perform, nĩgetha tũtwarane. Rĩu board members aya rĩ, nĩo maratũteithĩrĩria nĩgetha tũhote gũkinyanĩria kĩoneki kĩu. Good. Na ũndũ ũngĩ mũndũ angĩyũria rĩ, coaches rĩ, we tondũ nĩ ũkoretwo kũu na ndaigua nginya warĩ na wazee kũrĩa ũguo rĩ, rĩu thaa ici wĩna imwana na nĩ icio icio mũthiĩte gũthiĩ rĩ, kwĩna iheo? Tondũ kĩu nĩkĩo kĩũria kĩrĩa andũ meyũragia kĩingĩ mũno. Kũrĩa Kĩrita, kũrĩa Nyandarua, Ndaragwa, kwĩna iheo? Coĩ ithuĩ kũringana ũngĩona twĩkĩte ũguo nĩ iheo tũrona, tondũ andũ acio othe marathaka kĩrabu kĩa Aberdare nĩ akũu, nĩ aroko, nĩ aroko, na nĩ hoerwo nĩ treasurer ũyũ witũ, director treasurer wa kĩrabu kĩa Aberdare, athaki arĩa mekuo tiga tũhe matoka Suez wega, nĩ tondũ wa rĩrĩ, nĩ kwaga kĩgĩa, nĩ tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ maruta, nĩ marenda kĩmũbuto mekũruta kũ, no nginya mathiĩ magathiĩ mageke atĩ kĩrĩa makahũre kĩbarũa na hau magacererwo gũka Suez. No rĩ, twĩna iheo njega mũno biũ ciĩ kũrĩa gwitũ Ndaragwa, especially Ndaragwa. Na kono ũririkane hĩndĩ ĩrĩa macukuru marĩ kuo, macukuru rĩ, Lakers, timu yetagwo Lakers yathiaga nginya East Africa gũthaka yumĩte Ndaragwa, yumĩte Ndaragwa gwitũ. Na nĩkĩo wonire twa establish kĩrabu gĩkĩ kĩa Aberdare, tũkĩrutire kuma harĩa grassroot, harĩa thĩ. Iheo icio nĩ ciana cia gwitũ, nĩ iheo ciaku itũra rĩu kwanja kĩharo kĩu, kĩharo kĩ hau round, nĩ ciana ciaku. Koguo kwĩna iheo nyingĩ mũno, tiga nĩ ũguo wauga kĩndũ kĩagaga rĩrĩ, twagaga finance ya gwa Mbia, sustain mbia, mbeca, twagaga mbeca cia gũteithia anake acio atĩ moka mũbira hwaĩ-inĩ, mwanake ũcio nĩarĩinũka na aitha 500 akagũre kĩndũ, akagũre cati. Nĩwona rĩu, tũngĩkorwo na ũndũ ũcio na tũngĩona andũ mangĩ sponsor kĩrabu kĩu, iheo twĩ nacio grassroot. Na nĩkĩo ũraiguire thaa ici ndagĩka ĩno rĩ, kũrarehwo kĩndũ gĩtagwo CBC. Nĩkĩ? Nĩgetha mwana rĩ, akoragwo areka ũrĩa areka atĩa arenda. Rĩu ciana icio ciana icio twahoya mũndũ, nĩkĩo twahoya mũno mũmbunge, tondũ nĩma nĩmehereirio mbeca cia kĩrĩa cia sport, nĩmehereirio. Koguo nĩtũrahoya mũmbunge nginya witũ, tũkamwĩra George Gachagua angĩthi kũrĩa auge atware motion ĩyo ya kuga mbeca cia sport icoke, no iteithie ciana nyingĩ mũno. Na nĩkĩo ũrona nginya maandamano ma Gen Z, cohi. Tũrona nĩkĩ? Nĩ tondũ wa rĩrĩ, me indo maraikara indo, no mĩbira rĩ, mĩbira mangĩkorwo andũ acio nĩ makona kĩndũ rĩ, marĩũka mũbira nginya thaa 7 caweci, tondũ Sunday makona kĩ kanyamũ mangĩikia mũhuko na mangĩgũra gĩcati, nona nĩ megũkorwo magĩkena. No tũngĩaga, na nĩkĩo ũrona twĩna mathĩna maingĩ for now nginya gĩ sport, na nĩkĩo kĩheo kĩrorĩra, nĩ gĩkũrĩra. Nĩkĩ? Tondũ mwana ũyũ rĩ, athiĩ rũ ndegũthiĩ zoezi icio, no nginya athimũ kĩrĩa rĩ, nginya Saturday rĩ, Sunday nĩ akahota gũka gũthaka? Ndangĩhota gũka gũthaka. Na ithuĩ tũtikũmũgiria athiĩ, tondũ tũtiramũhe kĩ, tũtiramũhe kĩndũ, tondũ tũtirĩ na kĩndũ gĩa kũmũhe. Ndoguo werwo nĩ director kĩrĩa nĩ mũigi kĩgĩna. Ta rĩu hĩndĩ ĩrĩa tũthiĩte na kũu, andũ aya nĩ ũkũigua nginya nĩ marahũta, tondũ mũndũ tũmarutire kĩrĩa O mũndũ tũtiũĩ mũmwĩre. Kũrĩa araire, tũtiũĩ ũrĩa araire, kana korwo nĩ marĩte kana nĩ manyuĩte, nĩ wanyita. No tuoka twamũhe indathi na cai, nĩ aingĩra kĩharo. Cio ũrenda kũnjĩra mwana ũcio gũthaka atĩa na nĩ mũndũ mũnini? Na mwathiĩ gũcemania na angĩ Na twacemania na mũndũ ũngĩ rĩrĩ, ta rĩu rĩ, irabu nyingĩ rĩ, iria tũrathaka nacio rĩ, hau ngwĩre rĩ, nĩ nyingĩ nĩ cia mahũa, nĩ cia mahũa nyingĩ. Ta rĩu iria nĩ gũtũratara tũkona cia mahũa rĩ, nĩ irabu ta kĩndũ ta 11 harĩ Iria kati ya cithakaga 13. Rĩu kũrĩa. Iria tũrathaka nacio ciracibũthwo nĩ mahũa. Ta rĩu ingĩ harĩa Naivasha ĩtagwo Andũ Fire, ĩracibũthwo nĩ andũ a mahũa. No gitũ rĩ, nĩ taguo tũga nĩ mũingĩ, mũingĩ ndũngĩhota gũcacaini andũ aya. Nĩwona ũrĩa nĩ arĩhĩirwo maũndũ mothe, arutaga wĩra kũu, nĩwona? Koguo aheagwo rũtha kuma thaa 7, aheo thaa 7 agathiĩ agethamba, agathiĩ kĩharo. No ũyũ wakwa rĩ, ona matiracemania marĩ othe coeci-inĩ. Coach nĩ akorwo na thĩna mũingĩ mũno, matiracemania marĩ othe. Koguo tũngĩona kana tũngĩhota iheo twĩ nacio, iheo twĩ nacio cohi thĩinĩ kũrĩa. Ta rĩu twathiũrũka cukuru, nyambe ngwĩre, tondũ ĩgũtirĩ na mathako ma cukuru, ma manathako ma secondary, ithuĩ gũtirĩ handũ tũtathiĩte cukuru, macukuru magĩthakwo, tũkĩona iheo na tũkona kwĩna iheo njega mũno, ona tũngĩthaka nginya tũthi. Ta ithuĩ target itũ nĩ NSL na nĩ Mwĩna bata biũ na kũingĩra thĩinĩ twĩna wa bata. NSL. Ta rĩu regional thaa ici rĩ, tũrĩ position namba 5, tuge twĩ position namba 5, no mako anake aya meka training kuma Monday. Mwĩ namba 5 harĩ timu cigana? Harĩ Thĩinĩ timu 13. Timu 13. 13. Ona twarĩ ithatũ, bado twarĩ ithatũ, no nĩ ũndũ wa tũndũ rĩu ta tũ project icio nini rĩ, nĩkĩo rĩu twĩ namba 5, na twĩna hope nĩ tũgũka namba kĩ, either 1 kana 2 harĩ game iria tũtigĩtie. Twĩna hope nene mũno, tondũ game iria tũtigĩtie nĩ wĩ already mũciĩ andũ nĩ makoragwo na advantage, nĩcio tũtigĩtie cia mũciĩ nyingĩ. Koguo twĩna mwĩhoko mũnene tũgũka namba kĩ, 1 kana 2, tondũ na twacokeria ngatho nginya arĩa matũsposaga ta George Gacau ageri nĩ ageragia, MC ũcio nĩ ageragia biũ. Ona harĩ ũngĩ wĩtagwo MC wa Shapodo wĩtagwo Gathũngũ, onake no ageragia, tondũ nĩ atũheaga. Ona andũ a wendi mwega ta Gwandaru, andũ ta Gwandaru nĩ matũteithagia mũno. Ta ũcio ũraigua manager wa municipality, onake nĩ ageragia, tondũ nĩ arageria gwĩka atĩa kuona kĩrabu gĩkĩ gĩkĩ atĩa. Ta rĩu ũguo ndĩrakũ andũ acio ta ũcio mũheshimiwa rĩ, MCA rĩ, the ngũti ya ngũti itingi ya mbere rĩ, nĩ watũbangĩire na tũgĩkora COS wĩtagwo Peter Thiari, nĩwe ta PA wa governor. Tukĩmũkora nginya gwake, tukĩmwĩra rĩu rĩ, kĩrabu no nginya gĩthake, tondũ mũrĩ akĩona nĩ inyuĩ nawe warĩ mũthaki, arĩ mũthaki namba 5. Peter Thiari mũthaki namba 5, ũkĩmwona no nginya gĩthake, na agĩtwĩra mbũri ĩyo ya mbere no ũgwĩka atĩa, ũgũtũbuta, na agĩtũhe 10,000 nĩgetha twambĩrĩrie goat eating, nĩgetha kĩrabu gĩtha, tondũ ko matiatũnyitire na twĩke goat eating macio tũtingĩathakire. Tũgĩta rĩrĩ, tũgĩta community, ũguo werwo nĩ mwenda nĩ Erastus, tũgĩta community magĩũka, tũgetha kĩgĩna kĩnini na tũkĩingĩra rigi-inĩ ĩyo. No korwo tũtiekire ũguo, macio tũtingĩaingĩrire kĩ. Mũtingĩaingĩrire. Ĩ, thĩna witũ nĩgetha tũnas talent ĩrĩa ĩ harĩa thĩ, no finance, no mbeca tu, mbeca. Kĩũria ona kĩrĩa na ndĩrenda kũria captain haha, captain, nĩ njũĩ nĩ ũthakĩte ici ciothe ũraria ũhoro wacio, nĩ ũthakĩte thĩinĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo ĩtagwo atĩa, sub county, thiĩte county, branch. Icio ciothe nĩ ũthakĩte. Competition ihana atĩa thĩinĩ wa regional? Kwaria ma, Ũraigua anake aku makiuga atĩa? Competition ĩyo nĩ ĩho, ĩ igũrũ mũno, tondũ ona wathiĩ nginya kũu kũngĩ, timu iria tũcemanagia nacio, ndũngiuga nĩ timu atĩ hũthũ, nĩ timu nditũ mũno mostly, tondũ nĩ wakora timu ta icio ũraigua cia kwa mahũa nĩ andũ a tribes kũndũ na kũndũ handũ hothe haruma bũrũri, amwe maumĩte Nyanza, angĩ Kisii, yani nĩ matukanĩte to. tribes ta rĩu no ũkore ta rĩu timu itũ nĩ ĩra consist Agĩkũyũ aingĩ, rĩngĩ okorwo nĩ ta timu-inĩ nona rĩu kũrĩa nĩ mahota gũcemania andũ mena hinya mũingĩ mũno. Ona ithuĩ bado nĩ tũragerania no competition ĩ igũrũ mũno. Challenge ĩmwe ũngiuga mũracemania nayo kana mũcemanĩtie nayo hihi mũtararĩ nayo harĩa mbere mũgĩthaka county na sub county nĩ ĩrĩkũ? Kĩrĩa twĩkĩte nĩ twamenyete gũthaka na athaki ta arĩa tũyaine, as in tumĩte county ĩmwe. Oh, nĩ ũramenyaga ũyũ nĩ Njoroge kana ĩno ĩthakagĩra na haha. Rĩu nĩ wathiĩ kũrĩa okorwo rĩngĩ nĩ mũcito ũngĩthaka defense, ndĩramenya striker ũrĩa ũthumbũraga ũndũ fulani, ndĩramũmenya nĩ ng'ania wagathanjĩ nĩ waha na ngamũtuĩra tuĩrio ũguo mũno. No rĩu arĩa tũracemania nĩ mũndũ ũtarĩ wona, mũndũ fresh, ndũĩ style yake ya gũthaka, na ĩgakorwo ũngĩkoka kũmũthoma by game time 90 minutes akwaga gũikarĩire mũno, agũthumbũrĩte wega ta wega. Onokorwo rĩu nĩ ta kũhota kũu nĩ extra work kwĩrutĩra biũ. Ta rĩu nĩ kĩrabu kĩrĩkũ ũiguaga mũracemania ũkaigua gũthithina na lighter note, nĩ kĩrĩkũ kĩu kĩragũthiginia mũno kũrĩa? Mostly onokorwo nĩ twakĩmahũrire home and away, nĩ timu ĩtagwo Majinipa. Majinipa nĩ yakũ ĩyo? Nĩ ya harĩa ũguo St John's, harĩa ũguo cabin ya NYS harĩa. Oh, Girigiri. Naivasha. Hau kĩanda hanini. Ĩyo timu ĩra comprise andũ a all tribes, andũ mena hinya wega, mena hinya, alafu nĩ mahotete kwĩ maintain, mena mĩaka ĩ igũrũ mũno, rĩu ũgakora mena hinya mũingĩ ũgĩkompea na andũ aitũ amwe nĩ a mĩaka 20 na ũra face ta rĩu nĩ ndoraga kĩrĩa kandi icio ciao, ũgakora mũndũ wĩna mĩaka 38 strength nĩ maratũkĩra, no hakiri ũgakora rĩngĩ nĩ twageria na twamahũra, nĩ tũmahũrĩte home and away hau no twĩhũrĩre. Nĩ maratongoria thaa ici coach thĩinĩ wa regional arĩa matongoretie kwa puru itũ, tondũ nĩ puru thĩinĩ kwĩna puru kĩndũ inya itũ, arĩa matongoretie rĩ nĩ Stawicha, ĩretwo Stawicha Academy, ĩkoragwo harĩa Naikuru, nĩ academy Stawicha ĩyo nĩ ĩtongoretie. Gacoko nĩ ĩngĩ kũrĩa Samburu, kũrĩa kũnene mũno kuma ta gwitũ nĩ kĩndũ 240 kilometers, na noguo tũgathiĩ na no twende tũgathiĩ tondũ tũtithiĩte kuo. Nĩo matongoretie acio, nĩcio timu. No ici ingĩ rĩu twĩ hakuhĩ nao biũ, onao matirĩ kũnene tondũ tũtiganĩte na point kuma ithatũ ũguo, ithatũ inya, rĩu tũtiganĩte kũnene. Haya, we mũndũ ũgwĩtwo treasurer rĩ, kĩũria kĩrĩa mũndũ angĩkorwo akĩyũria ndagĩka ĩno na eyũrie thaa ici rĩ, county government nĩ ĩramũrora iharo andũ aya wiguaga magĩkwĩra atĩa rĩrĩa ona mwakorwo mwĩna timu ng'eni ciroka kuma kũrĩa ta rĩu icio cia Thamburu na icio Stawisha na iria ingĩ, rĩrĩa maroka kũmũcerera iharo cia kũrĩa kwanyu Nyandarũa rĩ, nĩ mũrona hihi ta governor ekĩte kaũndũ kana ona ta thirikari ĩkĩte kaũndũ hihi mũngĩtĩra? Sure, reke njuge atĩrĩrĩ, kwĩna challenges no kwĩna effort ĩragerio kũmĩkwo nĩ county government ya Nyandarũa. Toguo atarĩrio nĩ team manager harĩa, sports is a devolved function ya county government, na nĩkĩo CDF yehereirio vote head ya mbeca cia sports gĩ CDF, na county government nĩ ĩrageria. Tũtirarĩ na kĩharo mbere ta Aberdare Hardnuts kĩrĩa twĩtaga home ground, no nĩ twahotire kũgĩa na kĩharo tondũ wa efforts icio cia county government. Nĩ mageririe magĩthondeka kĩharo kĩu gĩtagwo Mũtanga harĩa Kĩrĩita, no tũtingiuga nĩ gĩkinyĩte level ĩrĩa tũngĩenda, tondũ o ũrĩa tũrathiĩ tũgĩthakaga mũbira wa igũrũ noguo level ya kĩharo kĩrĩa kĩagĩrĩire gũthakĩrwo kĩagĩrĩire gũkorwo gĩ kĩega. Nĩ twĩrĩrĩtwo gũthondekerwo kĩharo kĩu nĩgetha gĩkorwo nginya gĩ gĩa carpet ya green, no rĩu twetereire tuone kana kĩranĩro kĩu nĩ gĩgũkinyanĩra. Njuge county government nĩ ĩteithĩtie tondũ nĩ ĩranyitanĩra na FKF. FKF nĩyo ĩkoragwo ĩkĩgovern mũbira the whole country, na ta rĩu ũguo twakwĩra coach witũ wa Aberdare Hardnuts, head coach, nĩwe FKF chairman wa Nyandarua county, na nĩ ahotete kũiguithania gũkorwo na goodwill na county government, nĩ marahota kũrutithania wĩra. Nĩ tũĩ wega thirikari na county na FKF matirakoragwo na relation njega rĩrĩa mararutithania wĩra. No nĩ ndĩracokeria Ngai ngatho tondũ governor wa county ya Nyandarua na FKF chairman wa Nyandarua nĩ mararutithania wĩra. Njuge Timu ciothe cia Nyandarua iria irathaka either in division 2, either in division 1, either in regional, either in county branch league, either in sub county branch league, county ya Nyandarua nĩ ihotete kũmarĩhĩra affiliation fees. Rĩrĩa marathaka in FKF, nĩ gũkoragwo na fees ciĩtagio affiliation fees, nĩ ũra affiliate na FKF, participation fees, nĩ ũrahota nĩ ũrĩhĩrĩtwo participation fees. County government ya Nyandarua nĩ ihotete kũrĩhĩra timu ciothe. Koguo in other words, njuge county government ya Nyandarua nĩ tũteithĩtie na njĩra nene, tondũ ta rĩu timu yakwa rĩ, twarĩhĩte ũguo watario nĩ team manager ngiri 25 nĩgetha tũhote gwĩtĩkĩrio gũthaka regional. Nĩ twa qualify na nĩ twa promote, no nginya tũrĩhe 25,000. Mũthenya ũcio wa goat eating, chief officer Edu Kigo, Edward Kigo, nĩ atũreheire mbeca icio in cash, na nĩ icokete gũtũteithia mũno, tondũ rĩu rĩ, timu iria tũrathiĩ gũthaka nacio, at least twĩna tũbeca twa gũthiĩ natuo through ũteithio ũcio wa county government. Njuge relation ĩyo rĩ, nĩ ĩgũthiĩ na mbere, tondũ ona iharo ici rĩ, maratwĩrĩra rĩ, twetereire tuone ũrĩa magwĩka, na tondũ nĩ marona effort ĩrĩa tũramĩki ta team rĩ, nĩ makũgeria gũtũthondekera, tondũ onao matingĩenda gũcamba. So nĩ tũrathiĩ na mbere na kũrutithania wĩra wega na county government ya Nyandarua, o tũkwĩhũpaga nĩ magũthiĩ na mbere na gwĩkĩrĩra priority sports, tondũ kaingĩ rĩ, Nyandarua ĩna priorities kũrĩa matwaraga mbeca ciao cioka. No rĩu nĩ tũrenda mũno mũno ĩno ĩtuĩke an industry, atĩ nĩ marerahĩra atĩ industry ĩno nĩ ĩrateithia mbeũ njĩthĩ, tondũ kĩharo ta rĩu, for example, rĩrĩa twĩ kĩharo-inĩ tũgĩthaka, nyonaga nginya nĩ ground ya biacara. Andũ arĩa Kwĩna makoragwo andũ andũ arĩa nĩ mokaga. Makoragwo makĩinũkia gĩa kũrĩa tondũ wa mũbira ũcio tũthakaga harĩa mũtanga nĩ andũ aingĩ mũno. So county government ĩngĩkĩrĩra manani sports na ĩkĩrĩre manani football, tondũ nĩyo ĩhotaga gũ pull crowds, no mateithie nginya community iria cira ciĩ within the area ĩrĩa tũrathakĩra mũbira, na macoke ningĩ athaki aitũ matuĩke motivated, tondũ ũrĩa tũrathaka, o ũrĩa marona basic needs cia kũhota gũ sustain kĩharo, noguo tũgũkũra. Na ũrĩa tũgũkũra ta kĩrabu Aberdare Hardnuts, twakũra, ũmenye nginya social amenities, tuge wakorwo nĩ ma hospitality industry, tuge wakorwo nĩ mahoteli, andũ nĩ magũhota gwaka nĩgetha timu iria iroka gũthaka kũu ũguo ikonaga gwa gũthiĩ kũrĩa, ikonaga gwa gũthiĩ gũkoma, tondũ rĩrĩa timu itũ ĩgathiĩ gũthaka NSL, tũrĩthakaga na timu cia kũraihu. Rĩrĩa timu itũ ĩgathaka Kenya Premier League, tũrĩthakaga na timu cia kũraihu. And in the whole Aberdare region, turenda gũkorwo nĩ ithuĩ timu ĩrĩa ĩkahota gũthaka in FKF in the near future. So nĩ tũrarĩ ground nĩgetha tũtigakorwo tũtiraiguithania na county government, tũtiraiguithania na national government, tũkorwo twĩna ũiguithanio wĩ igũrũ mũno nĩgetha tũhote gũ achieve growth. Nĩgetha tũ achieve growth ĩyo rĩ, timu itũ nĩkĩo ũraigua tũkiuga atĩrĩrĩ, nĩ tũrenda mũno mũno community ĩtũteithie. O tũgĩteithĩkio nĩ community rĩ, o hau no county government ĩgũtũteithĩria, hau no national government ĩgũtũteithĩria. Na nĩ ndĩracokeria mheshimiwa George Gachagua ngatho, tondũ nĩ ahotete gũkorwo ena kĩoneki twamũtarĩria ũrĩa tũrenda na ũrĩa tũngĩenda gũkorwo. Affordable housing ici irakwo, nĩ atwĩrire one of the component ya affordable housing nĩ CSR project. CSR project ĩyo rĩ, augire no a prioritize Mutanga Stadium ĩyo tũthakagĩra ĩthondekwo wega nĩgetha ĩkorwo ĩrĩ kivutio, nginya ĩkorwo ĩrĩ free playground njega. Aya, tondũ nĩ kũrĩkia tũrarĩkia rĩ, coaches, Yes. tondũ rĩu nĩ kũrĩkia tũrarĩkia rĩ, nĩkĩ ũngiũria ũngĩ tuge kũrĩ nĩ njiguire ũkiuga nginya andũ a mairo inya, ahũri biacara, ũngĩmera atĩa? Nĩ atĩa ũngĩmera? Nĩ atĩa ũngĩenda mamũnyitĩrĩre? Okay, thank you, Shohi. Niĩ ingĩra andũ acio othe atĩrĩrĩ, maũni kĩrabu gĩkĩ tarĩ kĩao, ithuĩ nĩ kwambĩrĩria twambĩrĩirie o ũrĩa mũndũ ambagĩrĩria gakioski harĩa thĩ. Maũni kĩrabu gĩkĩ tarĩ kĩao, magĩteithia arĩ kĩo, ithuĩ nĩ tũkĩrekereirie kĩrĩa ithuĩ no kũnya o harĩa ũngĩmenya no nginya hagĩe na leader ũrĩa tongoragia kaũndũ. Ithuĩ nĩ taguo muoroto ũcio. No andũ ta business community, aikari othe a mairo inya, aikari othe a Ndaragwa, Kĩrĩita, Nyandarua yothe, ĩũ nĩ kĩrabu gĩkĩ tarĩ kĩao, tondũ thĩinĩ wa Nyandarua twĩna irabu ci region inya, inya tu no iguo nĩ inya tu. Ndaragwa tũtirĩ twagĩa rĩngĩ kuma rĩrĩa Ndaragwa yombirwo, tũtirĩ twagĩa kĩrabu gĩngĩ tiga Aberdare Hardnuts gĩthiĩte nginya hau gĩkinyĩte. Koguo mangĩũni kĩrabu gĩkĩ no gĩthiĩ hau tũrenda, mangĩũni tarĩ kĩa ũrĩa maragĩteithia, tondũ tũmacokeirie ngatho. By the way, community ya yothe ya Kenya nĩ tũmĩcokeirie ngatho, tondũ nĩyo ĩnyitĩrĩire kĩ nĩ ĩnyitĩrĩire. Na tũcokerie MCA ngatho. Patron etagwo Milika Wanjiru tondu ona kiharo kiu waugire atiriri nigetha kihote guthakikira tondu tikio tungirathakira tungirahoya cukuru no ni augire githondeko at least kihote guthakikira no wahotire gwika atia ku engage county government nigetha oke nakio Honorable Milika Wanjiru. Koguo no ndimucokerie ngatho muno cia mwanya tondu ni agerie tondu tingire na kiharo nake kirabu giki uraigua giki Abadi Hadnat uria watuheire idea icio ni George Gachagua uguo urauga akiuga nake ri tungika atia ona ndendaga kurugama hindi ona mubunge naigua 2017 na ndendaga nginya kurugama akionia nake tumucokerie ngatho tuonia tuteithie. Anyway tugithie game away game ni atweyaga 10,000 game yothe niguo uge a promise na niguo ndaria atirio na muthenya ona umwe ni atwete koguo no ni matuteithitie nake augire kirabu ti giake ni gia commune tondu riri we no athie kana no ehere giguteithio no ni community kiu niguo ndera community makiuni marikia marita kirabu kiao uguo noguo ingienda ungienda makiuni wega makiuni makinyite kirabu giku niki ni ta kana kao matire kana murihagia guka kuona game tu no korwo ni mareciria matiũ angi matiũ maraiguira umuthi haha. Okay uguo waigua tutirihagia tondu riri kiwanja kiu tikirige wega tikirige wega cohi kirigitwo na wameshi na wameshi hari marima mekuo no na riu tutingihota kurihia tutie twarihia community nio uguo wirirwo community nio iruta cia maribari cia kuruta no tugithie nja uguo uguo tukahothania uyu akaruta ngiri yake uria matano ciana ici cikahota guthie no tutihotaga kurihia kiharo tondu mĩingĩrĩre ni hingo ni nyingĩ hingo ni nyingĩ koguo tutihotaga kurihia mundu no guka yonere na nikio waigua wona nginya andu a kwendia na moka maka benefitira hau moka andu aingi muno kwendia tondu gikorwo kihurite ki handu kando no gikorwo kihurite andu kuma hindi twambĩrĩrie guthaka region. Game ĩrĩa yanyu next year oka nĩ ĩrĩkũ? Ĩretwo Bawa versus Abadi Hadnat. Bawa kuma Samburu. Aya niyo murauga ya kuma kuria tiga iyo iyo kwina timu igiri cia kuu riu iretwo Bawa kuria ni atuhurire no guku ni tumietereire wega muno ndingituhura tondu atuhurire ndagika cia twaumite ĩmwe ĩmwe ndagika cia mũico mũbira ũgĩthira nĩguo yatuhurire kangĩ no riu guku ni tumietereire on rucio kwanja ni rucio ni rucio rucio kiri guthate ni rucio na turera macambiki maitu magoka ndukimetere game ĩyo moke rucio turera macambiki na turi macambiki Zugu ta Naomi Eunice Jiri Agnes Ajiai Agwadar othe turameta Akaropita othe turameta rucio maiguo moke biothe agitahi ni kiharo kiriku mundu wi mairo inya by the way ndari akinya hau ndoi ni kigithiaga na mbere ni kiharo kiriku ni kiharo kia Mutanga Stadium haria Ricau utanakinya Ricau kurigania na Ricau Boys hau ki hau ni kioneka mundu erami kihau kioneka kirami hau ni turametera othe magoka ina gacero othe nginya wa Brian othe twamaira magoka ni magekinyia hau. Aya kiuria giki nigetha tuthie turikitie ri tumuhe ihinda rigana atia guthaka regional nigetha nui ithuĩ twendaga gukorwo akorwo mutikahane Arsenal mutigũtũtũra mũtwĩra next season mũtwĩre nĩ tũraingĩrire ndaigua tarĩ kĩmera kĩanyu kĩa mbere gũthaka regional nĩguo tumuhe imera cigana regional nigetha tumuigue nĩ mwathiĩ division 1 kwa kahinda gaka nĩ tũragerania biũ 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 tondũ thaa ici mathabu maitũ ũrĩa tũrameka rĩ ona no tũrĩkie nginya position 1 ũguo kĩoneki gitũ tũngĩhotithio nĩ Ngai no ndĩrona nĩtũkũhota tondũ mazoezi nĩtũreka ũrĩa kwagĩrĩire by season ĩno no to make ukore twathie tuthiite direct division 1 muthie ĩmwe kwa ĩmwe moja kwa moja ĩmwe ũngĩaga rĩa kerĩ tũtingĩhĩtia kwendaga rĩu hau nĩgetha ngamwĩta hĩndĩ ĩyo ĩngĩ mwambie kũhe excuses cia Arsenal tũkamũiga oro haha twambe tũmũtanduke na ngwĩciria hihi ũguo nĩguo anake aku marakwĩra mena interest ĩyo biũ ya gũthaka thĩinĩ wa hau hangĩ. Mazoezi nĩ mĩkĩre-inĩ ya maũndũ gwĩkĩrĩtĩra time nĩgetha tuone mathaa ma zoezi nĩ maranjia very on time nĩgetha tũhote gũpush hau tũrĩ table-inĩ gũthiĩ ũguo ona twarĩ mbere mũno nĩ tũrutĩirwo point ta ithathatũ tondũ rĩu point ithathatũ ũngĩongerera iria wĩnacio nĩwona twĩ hau namba hakuhĩ namba ĩmwe nĩ harĩ timu irahanire ta ira step ira side nĩ ngwĩciria nĩ mathĩna ma resources nĩkĩo ĩ-affectĩte standing itũ harĩ table twĩ hau igũrũ biũ. No rĩu nĩngũ promise nginya macambĩki na athaki nĩ mood yao nĩ ĩronania thĩinĩ wa camp Game icio itigarĩte kũraga mũndũ. Nyendaga ũguo nĩgetha mũngĩgoka ningĩ haha mwambĩrĩria kũnjĩra anga gwathire tũtiarĩte nĩ mũkona. Rĩu tũkĩrĩkia rĩu na treasurer rĩ, nĩgetha tũtũme ngeithi ndagĩka ĩmwe rĩ, treasurer, we nĩwe wĩigaga mathabu, we nĩwe ũĩ kĩrĩa mwĩnakĩo na ndikũria mwĩna kĩ bengi kana mwĩna kĩ mũhuko. Ũngĩenda kwĩra mũndũ ũcio ũngĩenda kũmũ-sponsor, ũcio ũngĩenda kũmũrũgamĩra, ũngĩenda kũmwĩra atĩ? Kĩndũ kĩa mbere ingĩenda kũmwĩra nĩ atĩ kĩrabu gĩkĩ kĩna kĩoneki na kĩrabu gĩkĩ nĩ kĩrahota gũthiĩ an expansive area, na angĩkorwo hena sponsor wĩho no ende kũmarket gũtuĩka marketed, kĩrabu gĩkĩ no gĩhote kũmwendia wega na nĩ akuona value for his money angĩũka gũtũ sponsor. Na njuge no nyende mũno corporate entities iria cia itũra ritũ rĩa Ndaragwa na Nyandarua, hotel industries iria ciĩkuo cihote gũka kũnyitanĩra na timu ĩno nĩgetha o ũrĩa tũrakũra nao mahote gũkũra, tondũ sustainability ya kĩrabu yũkaga as a result of ya corporates iria iramĩteithĩrĩria. Na I can assure them accountability for every money. Tondũ for the last 8 years I have been the treasurer, gutikoretwo kwina any mishap ya mbeca kana ki, athaki ni makoretwo makiheo kila marabatara kuheo, na going by the agreements that we will have ni njui wega kirabu giki na corporates ira ikunyitanira na ithuĩ ni iku get value for their money. Ni turamahoya moke matuteithĩrĩrie na ni tukumahe value for their money. Thank you muno muno. Riu ri ndenda twina ndagĩka ĩmwe, ndenda ũtũme ngeithi nĩ njũĩ he andũ wĩrire maboni wathi kwa Inooro magũthikĩrĩirie ũguo wage kũmageithia awa andũ erĩ kana atatũ. Thank you muno. Kindu kia mbere ni mutumia wakwa, ni ndi turathi first year anniversary na ira arari na birthday. Ndenda kũmũ wish happy birthday Wangeshi Mwenda arĩ o kũrĩa Mairo-inĩ Ziwani. Nĩ ndĩrenda kũgeithia board members a Aberdare Hardnuts, ndĩrenda kũgeithia PCA Mairo-inĩ Church, Siloam District, mamũkĩre ngeithi ciakwa cia mwanya. Yes. Na macio wa DK nĩ akũndũmĩte anjĩra ndoka ngũgeithie na njoke ngwĩre ũtũhũrĩre rwĩmbo rũrũ rwake mũceranĩri. Rwĩmbo rũu nĩ rũgũtũteithia tondũ nĩ rũrathiĩ na kĩoneki kĩa Aberdare Hardnuts. Asante sana. Thank you so much. Thank you very much. Tuthiĩ gwĩ captain. Ehe. Gwa kahinda gaka no ngeithie family itũ yothe, ndagũriganĩrwo nĩ my wife Christine, ndamũgeithia mũno, na mafans na team yothe ndamũgeithia mũno. Rũciũ cemanie rũciũ. Tucemanie rũciũ. Tũkĩmathĩnja. Haya, sawa sawa. Ehe. Thank you mũno Cohi. Niĩ na nĩkwenda kũgeithia wambere kwambĩrĩria na my wife Elizabeth Wacuka na kairĩtu gakwa Vivi Wambui Kerĩ Murugaos na Anbero Muthoni Grace kũrĩa Maryland. Na njoke ngeithie mamia kũrĩa Dairy na jeshi yothe ya Dairy ya Mairo inya na macambĩki mothe ma Aberdare, na ngeithie harĩ mũndũ ũkũnjĩrĩte ndikae kũmũgeithia wĩtagwo Nahashon. Nahashon nĩ ndereba wa Gathũngũ, ũcio ndikwaga kũmũgeithia, anjirie ndoka gũkũ ndĩmũgeithie. Thank you mũno, na rũciũ moke biũ, nĩ tũmakaribicĩte mũno moke merorera Aberdare Hardnuts timu ĩrĩa marasupport Martau. Good. Nĩ twakena mũno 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 mũno. Rĩu na ithuĩ no tũmũtũmire ngeithi kũu na mũgĩthiĩ rũciũ mũgakĩandĩkithia ũhotani. By the way, no nginya ngakũhũrĩra ngũrie mwathiĩ atĩa. Wambĩrĩria kũhe karũgano. Rũciũ no nginya tũkũrie. Rũciũ ũtwĩtĩte ningĩ. Mũtingĩthiĩ gũkĩgũithia ningĩ. So asanteni sana, nĩtwakena mũno. No ngene mũno mũno ingĩkamũnyita ũgeni haha twĩna mũgũre hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, na nĩ anjĩra ndĩmũgeithie. Tũkona mũirĩtu wa kũrĩa kwanyu wĩtagwo Mũgũre wa Karũirũ elivu no atũthikĩrĩrie nyĩre anjĩra ndĩmwĩre muzidi hivo hivo tu. Rĩu ndauga atĩrĩrĩ, nĩ ngakena mũno ingĩmwĩta haha mwĩ division 1 kana mwambatĩte NSL, no njigue ngenete mũno. Nyandarua nĩ ĩrĩ kĩrabu gĩthakaga thĩinĩ wa NSL? Thaa ici ndĩrĩ, no mũtuĩke nĩ inyuĩ mũgũkorwo mũrĩ a mbere. Asanteni sana, mũthiĩ wega, twakena Ngai amwĩke wega Na mũgĩthiĩ na njĩra ĩmwe njega biũ. Tunawapenda sana, mũgĩteithanie kũrĩa kwanyu Ndaragwa. Itihega hau kabisa. Mũthikĩrĩria, ĩyo timu yuma ya kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Nyandarua County, acio nĩo tuma nao mũthenya wa ũmũthĩ, na ngũgĩciria nĩ wakorwo ũkĩigua andũ acio ũrĩa maragĩkorwo magĩcira, ũrĩa maũndũ makĩhana, na ũrĩa magĩthiĩte na mbere na gũkorwo magĩtwarithia gabira wega kũrĩa Nyandarua. Koguo no tũgũthiĩ tũkĩmabuatagĩrĩra nĩgetha tũkĩmenye nĩ namna gani. Thaa ici nĩ thinacara na ina ndagĩka ĩmwe gũkũ kũngĩ nĩ kwa Inoro. Ndĩrenda twambe tũkinye kwĩ Jeff Munga wa Waithera. Wona twarĩkania na Jeff Munga wa Waithera, tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na kwandũka. Njĩtagwo General Shohi wa Ithefethi, thinacara na ndagĩka ĩmwe. Mugeni motare 98 gaturumo kenda Inoro FM. Inoro hwaĩ-inĩ. Nĩ thinacara cia hwaĩ-inĩ, matemo ma mohoro. Akenya no mathiĩte na mbere na kuorota ambunge nĩ ũndũ wa kwaga kwarĩrĩria thĩna ũrĩa ũkoretwo ũgũmĩire mbeũ njĩthĩ gũkũ bũrũri-inĩ na gũcũngĩrĩra mĩrũrũngano ya mahinda kwa mahinda, na ithenya-inĩ rĩu makoretwo makĩorotana na gũkanĩrĩra gĩikaro-inĩ kĩa mbunge. Marĩtie ũhoro rĩrĩ ngero cia mbeũ njĩthĩ kũragwo na angĩ kũnyitwo mĩgwate nĩ maabitha a borithi ithiĩte na mbere na kuongerereka na gĩkĩro kĩnene, ĩndĩ ambunge matirĩ maiguĩkana gũkomithia ngero icio na kayũ kamwe. Mwandĩki witũ Werũ wa Mwangi nĩwe ũrĩ na riboti ĩyo. Akenya rĩu nĩ mathiĩte na mbere na kũruta mawoni ngũrani megiĩ ũrĩa mbunge ya bũrũri ĩronekana ĩkĩarĩrĩria maũndũ marĩa marathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ, amwe makiuga atĩ mbunge ndĩronania ũtongoria ũrĩa ũbatiĩ mahinda-inĩ maya bũrũri ũiyũirwo nĩ gĩthagathago. Woni wakwa kũrĩa mbunge, maũndũ marĩa marathiĩ gwĩka mbunge timo twamatũmire ithuĩ mathi mageke, na ndĩ ta mũyuthi ndĩ mũndũ ũmwe wa andũ arĩa arakaru mũno, tondũ handũ ha marore situation ũrĩa ya bũrũri ũrĩa ĩhana, mathi makarĩrĩrie maũndũ marĩa mara affect bũrũri thaa ici. Marathi kũbicana nũ ũrekire ona nũ ũrekire ona, na nĩkĩo ona marakara magagĩthiĩ na mbere ona kwĩhĩrĩra, na hau nĩho ũrona ayuthi makiuga andũ aya no nginya magakĩinũka. Ambunge merĩkanĩte makoretwo makĩegemera mwahũ ũrĩa mũndũ arĩrĩrĩ ciĩko cia mbeũ njĩthĩ kũragwo na kũnyitwo mĩgwate cithiĩte na mbere na kuongerereka. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũrania tũngĩteithania atĩa, tondũ the mess is there, nĩ yonekana gũtirĩ mũndũ ũtaramĩona, na onakorwo gwaku ti directly affected, it is indirectly affected, tondũ Kenya nĩ ĩmwe. Koguo niĩ ingiuga atĩrĩ, matiabatiĩ gũikanĩria mĩario, mabatiĩ gũikara thĩ marore atĩrĩrĩ, onokorwo kuo nĩkuo kwarĩ much affected rĩ, tũngĩmũteithĩrĩria atĩa manyitane matuĩke kĩndũ kĩmwe na nĩgetha mahote gũthondeka ũndũ ũgũteithia bũrũri ũyũ. Maya mokĩte rĩrĩ mũingĩ na ahũri a biacara magwatĩtwo nĩ guoya mũnene nĩ ũndũ wa mĩrũrũngano ĩrĩa ĩrarĩrĩirio mũthĩ wa Jumatatũ kiumia gĩũkĩte mũthĩ wa Sabasaba nĩ ũndũ wa hathara ĩrĩa makoretwo magĩtũngio. Na ti atĩ ambunge makirĩte nĩ gũkorwo matiramenya ũrĩa mareka. One thing, ũngĩona mwana nĩ atuĩka mũrĩmi mũno nĩ kwĩrorera eroragĩrwo. Andũ othe matihũragwo na kũgĩrio kana kũhũrwo na makobi, amwe nĩ kwĩrorerwo meroragĩrwo wone ũrĩa marenda gwĩka. Meanwhile, tũtingiuga atĩ leaders aitũ matirĩ competent, they are very they are very much competent and they know what they are doing, no gũikia ndia mamenye harĩa rũrikĩire. Ceceni hakuhĩ nayo Inoro FM kuma Gatũndũ kaunti-inĩ ya Kiambu, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Feri ya Mtongwe mwena wa Mombasa rĩu nĩ ĩgũcokereria motungata mayo kũrĩ mũingĩ wa gĩcũa-inĩ thutha wa gũkorwo ĩtekũhũthĩka kwa ihinda rĩa mĩaka 6. Mũnini wa President Kithure Kindiki nĩwe ũheanĩte ũhoro ũcio, kũrĩa ningĩ eranĩire wĩheani wa thirikari harĩ kũgacĩrithia rũhonge rwa ũtegi wa thamaki mwena wa gĩcũa-inĩ. Mwandĩki witũ Francis Mandi arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Matongoretio nĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Kithure Kindiki, atongoria aya moigĩte ũtungata wa feri ya Mtongwe rĩu nĩ ũgũcokereria oro hamwe na waki wa barabara ya Dongo Kundu. Ile feri ya Mtongwe rais amesema irudi ili wananchi wapate kivukio. Kithure nĩ athiĩte na mbere kuga atĩ thirikari nĩ ĩgũtigĩrĩra rũhonge rwa ategi a thamaki gũkũ gĩcũa-inĩ onaruo nĩ rwarũmbũiyo na njĩra ĩgwete. Zile boti za engine kubwa atafutie wavuvi wetu ndio waweze kuendea samaki baharini kule mbali, waende siku 7 siku 10, wakuja na samaki wazuri, samaki wakubwa. samaki wa dhamana. Hiyo boat Joe ako hapa atawaambia tumeagiza, na hivi karibuni zitakuwa kupeanwa hapa. Ona kũrĩ o ũguo Kindiki ndanaga kũmenereria mũng'ethanĩro akiuga ũteti wao nĩ wa ũkabira na ndũrĩ na baida o yothe kũrĩ Akenya. Na wale watu nasikia wanaimba one term huko washindwe, kwa sababu ajenda yao na manifesto, wakiulizwa watafanyia wananchi nini wakipata, wanasema one term. Wakiulizwa ajenda yao ni nini, wanasema Ruto must go. Wakiulizwa wako na programu gani ya mambo ya uvuvi, wanasema Kasongo. Waende wasiende? Mwena-inĩ wake mũnene wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ nĩwe Kimani wa Ichung'wa onake nĩamenereirie mũng'ethanĩro akiuga matirĩ na agenda kũrĩ bũrũri. Atongoria aya mekwaragia gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Likoni kũrĩa macokire kũrora mwena wa Jomvu mũbango-inĩ wa gũteithia ikundi cia atumia gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Mtu mmoja nchi hii asije akakosanisha jamii yote na Wakenya wengine. Ule mtu ambaye ako na shida kabisa, si ni ule jamaa mnamjua, ule mtu sura mbaya alikuja hapa sasa anajaribu kuambia nyinyi ni cousins, lakini wakati alikuwa kwa ofisi hakuwataka nyinyi, alisema nyinyi hamna shares. Ndio wangapi anasema akae huko, sisi tuko na William Ruto. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaũntĩ ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Mandi. Mohoro mana mangĩ na njĩra gũitherana wega rĩu ũkũmamũkĩra wona ciahanda thaa ĩmwe ya hwaĩ-inĩ. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM, njĩtagwo Jeff Mũnga wa Waithera. Inoro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ĩno nĩ tabarĩra ĩrĩa ĩkũheaga ndeto ciothe kĩhinyio cia mathako naruo rwĩmbo rũtindaga ithako nĩ kwagĩra na no hĩndĩ tũrambĩrĩria. Wĩharĩrie biũ nginya meciria-inĩ maku tondũ nĩ ihinda rĩa kwandũka na Cohi wa Ithabethi o haha thĩinĩ wa ceceni ya Inooro FM. Wenda gĩtharĩ kĩega, mũcamo mwega, Royco Mchuzi Mix nĩyo ndawa yaku. Ĩthondeketwo na indo cia gwĩkĩra mwĩrĩ hinya na irio ciaku ikagĩa na thubu mwega. Royco Mchuzi Mix, pika kama wewe. Nĩ twendete mũciĩ mũnene wa Nairobi na nĩ twendete marathon ya gũkũngũĩra mũciĩ ũyũ mũnene wa Nairobi. Nairobi City Marathon rĩu nĩ ĩcokereirie, ĩ nene na ĩ njega makĩria. Nĩ mũthenya wa kiumia tarĩki 6 mweri wa 7 mwaka ũyũ rĩrĩa ũgateng'erera barabara-inĩ nene ya Nairobi Expressway wĩ hamwe na ateng'eri njorua a gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri ũkĩroragĩra ũthaka wa mũciĩ mũnene wa Nairobi. Nĩ ũgoka ũteng'ere full marathon ya kilomita 42, half marathon ya kilomita 21, ihenya rĩa kilomita 10 ũgĩteng'erera expressway kana ihenya rĩa kilomita 4 rĩa gwĩkenia, na nĩguo hakorwo na iheo mama cia kwĩhotanĩra. Rehe bamĩrĩ yaku ona kana arata aku kũrĩa Uhuru Park tũkũngũĩre I Love Nairobi edition ya mwaka ũyũ. Wĩyandĩkithie o rĩu kũgerera www.nairobicitymarathon.com kana ũcerere ceceni citũ cia wĩyandĩkithia, na ningĩ no ũtũrũmĩrĩre nenda-inĩ cia ũkinyanĩria nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria. Nairobi City Marathon ĩrehetwo nyitanĩri-inĩ na Inooro FM. Kwamũkĩra rwĩmbo ihinda rĩa kũrũa maguta thimũ-inĩ yaku ta Skiza tune. Hũra star 812 star 789 hash. Nĩkũrĩ na rĩkinyagio nĩ Ngai, ihinda rĩa kwaga gwetha andũ magũteithie, ihinda rĩa kwaga gũkombakombaga andũ, ĩrogũkinyĩrwo nawe ũmenye gũkena. Nĩ ihinda rĩaku njetagĩrĩra, nĩ icera rĩaku rĩeragia maithori. Kwamũkĩra rwĩmbo ihinda rĩa kũrũa maguta thimũ-inĩ yaku ta Skiza tune. Hũra star 812 star 789 hash. Gwa Zenka nĩ tũrakũhe ngombo cia naihenya ihinda rĩrĩa ũngĩcibatara mwaka ũyũ wa 2025. Nĩ ngombo ithondeketwo nĩguo gũteithĩrĩria arĩa mabataraga ngombo cia naihenya kũgerera nenda cia kĩrĩu. Tũrakũhe ngombo cia kuma ciringi 500 nginyagia ciringi 200,000 na ndũbataraga kũihũria maratathi. Kĩrĩa tũrabatara no thimũ yaku kĩũmbe. Nĩ tũrakũhe top ups o maita marĩa ũngĩbatara, bata nĩ ũkorwo na limit na nĩ ũrĩhaga ũrĩa gũbatiĩ. Ũndũ mwega nĩ atĩ We nĩwe ũracagũra ihinda rĩrĩa ũkũrĩha narĩo ngombo yaku na mũigana wa mbeca iria ũkũrĩha. Tũtikũhũragĩra thimũ kana gũkwandĩkĩra ndũmĩrĩri itarĩ na kĩharĩro, amu nĩ tũtũgĩrĩtie thayũ waku ta customer witũ. App ya Zenka ĩ thĩinĩ wa Google Play Store na iOS. Twarĩrie kũgerera email support@zenka.co.ke kana ũhũre 0207650589. Paybill number nĩ 979988. Kwamũkĩra rwĩmbo makagio nĩ Ngai rwa Father Mbuyu thimũ-inĩ yaku ta skiza tune, hũra star 860 star 282 hash. Makagio nĩ Ngai no ti mũndũ wa thĩ, mũndũ akũmakagia nĩ kũraga mwĩrĩ, takĩmakio nĩ Ngai oragaga mwĩrĩ, agacoka kawoya kawoigie jehanamu, takĩmakio nĩ Ngai. Kwamũkĩra rwĩmbo makagio nĩ Ngai rwa Father Mbuyu thimũ-inĩ yaku ta skiza tune, hũra star 860 star 282 hash. Ĩwatongoririe Musa no haha kanitha-inĩ wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro, ona ithuĩ tũgũtũra tũtongoretio nĩ Mwathani. Ona toguo ningĩ tũririkanĩtwo, tuonekanĩirwo na tũrũmbũĩtio, ona ningĩ tũkarathimwo. Kubarikiwa nayo. Mundu mũrathime, mundu mũrathime ndangĩrumĩka. Nĩ o mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ nginya thaa 4 cia rũcinĩ, kanitha-inĩ gĩa Thires, Mũhothires, Gĩcunjĩres, Mehiares na Irathimo bu wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro. Na niĩ bwana wa Inoro, ndungata ya Ngai, mũturi wa mũirũ, na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra nĩ tũgomane hatarĩ gũcererwo. Mapema ndio best. Inoro. Aikaria gakeu nginya mukeu, gakindu mukindu o nginya gikindu, othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro. Ceceni hakuhĩ nawe. Njĩtie mũno koraga Ngai akĩnduĩria Kũmũiganania nake Kũmũiganania nake Ngai ũyũ wa magegania Athĩndũ kana na igũrũ Nĩndaga gĩa kũiganania. Oh yes, etagwo mother and son, rwĩmbo rwĩtagwo ngũmũiganania nakĩ. Ũngĩiganania Ngai ũmũigananie nakĩ kweri? Ũngĩmũiganania ũmũigananie nakĩ? Oh yes, hatirĩ ũndũ ta nganja nĩ thinacara. Rĩu ĩna ndagĩka 16. Gũkũ nĩ kwa Inooro. Good evening. Njĩtagwo General Cohi wa Ithebethi. Nĩ ithaa rĩega rĩa kwandũka. Tũrathiĩ na mbere na kwandũka wega. Na nĩ wega biũ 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 nĩ ũndũ wa gũkorwo cagũrĩte Inooro FM. Thank you very much. We ũrathiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria harĩa hothe ũrĩ. We ũrathiĩ na mbere na gũkorwo ũgĩtwamũkĩra harĩa ũrĩ. Asante sana. Asante sana mũndũ ũgwĩtwo Recho Njenga. Recho Njenga ekũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Iraq Baghdad, arauga rũu nĩ rwamũririkania kũraihu mũno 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 mũno. Rwĩmbo rũu nĩ rwamũririkania back in the days, nĩ rwĩmbo rwega biũ na nĩ rwakĩmũtwara o kũnene. Thengio mũno mũno mũno. Ona nĩ rwakenia mũndũ ũgwĩtwo, ona nĩ rwakenia Mary Michael arĩ o kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Rwai, mĩtambo-inĩ mũno mũno, arauga hiyo imeni nice, iko fiti kabisa. Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you. Tũrathiĩ wega mũno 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 mũno. Hena andũ makenio nĩ andũ a kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Nyandarua na njĩra nene mũno. Na ndika by the way nĩ wanũti atĩ iheo no irathiĩ igĩyũkagĩrĩria kũrĩa ground. Iheo iria ciĩ kũrĩa ground nĩ nyingĩ mũno, na koguo nĩ wega tũgerie na njĩra ciothe gũkorwo tũgĩsupport iheo iria cirĩ kũrĩa ground. Tugerie tũgĩsupport ciothe nĩgetha o mũndũ akorwo arĩ na kanya kau ga gũkorwo agĩkũra. Ndiũĩ kana nĩ mũranyita, angĩkorwo kĩu nĩ kĩrabu gĩtagwo Hard Nuts na nĩ gĩthakaga thĩinĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo Regional League. Reke ngũcorere ũrĩa gũkoragwo gũikaire. Wambagĩrĩria sub county league. Sub county nĩ ya ligi ya constituency yanyu, ũkauma hau. Sub county nĩ ya area ya nĩ karibu na nĩ sub county cia county, so ũkambĩrĩria hau. Wahotana ĩyo ũkaingĩra kĩndũ gĩgwĩtwo county league. Wahotana county league ũkaingĩra kĩndũ gĩtagwo regional league. Warĩkia regional league, tene tũraingagĩra division 2, o rĩu nĩ ĩreheririo nĩ FKF, rĩu ũrĩthiaga nginya division 1, ũgathiĩ ũgathaka mũbira rĩu wa division 1. Warĩkia division 1, kĩrabu kĩanyu kĩahotana thĩinĩ wa division 1, mũkaingĩra thĩinĩ wa kĩrabu wa ligi ĩtagwo National Super League. Mwarĩkia kũhotana National Super League, rĩu hau nĩho mũingĩraga Kenya Premier League. Koguo waigua anake nĩ marathaka kĩndũ gĩgwĩtwo Regional League, ũgakĩmenya andũ acio nĩ andũ a bata. Ũkamenya andũ acio ti atĩ nĩ o andũ oro ũguo, nĩ andũ makĩrĩkĩtie gũkorwo gũkorwo marĩ kĩrĩa marĩ makĩmenya nĩ atĩa. Nderwo ngeithie timu cia Tisa Boys. Tisa Boys ĩthakagĩra harĩa Ahero mairo 9. Matongoragio nĩ manager wao wĩtagwo Njoroge Vitabu na mũndũ ũgwĩtwo kana kĩrabu gĩtagwo Florenza. Florenza nĩ kĩrabu gĩa kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo kwa Mahũa, na nĩ harĩ kĩrabu kĩngĩ gĩtagwo Black Stars gĩa kũrĩa Wanyororo, na nĩ harĩ kanda ingĩ cia harĩa Winchester cithakaga kũrĩa Bahati na Ikuru. Icio nderwo nĩ mheshimiwa ũgwĩtwo Mwenje. Mwenje nĩ mheshimiwa wa kũrĩa, nĩwe ũrakĩnjĩra ndĩmarore atĩ onao wako na tournament. Ndũnakĩnyandĩkĩra wega tournament ĩyo ya kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Bahati Ward iko namna gani. Mheshimiwa Muigai, korwo ũkĩnengereria wega, nengereria wega nĩgetha maũndũ magĩkorwo me sawa. Oh yes, rĩu rĩ hena ingĩ by the way ndakorwo ningĩ ndatũmĩrwo, hena ngucanio cia kũndũ kũngĩ ndakorwo ndatũmĩrwo, nĩ ndatũmĩrwo nĩ ũyũ wandũmĩra, hena mwanake wandũmĩra cia kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Murang'a County Tournament, nĩ cia rũciũ kũrĩa Kinyona Green Stadium. Ndũgamano FC magakorwo me kĩharo na imwana cia Gacharage FC, igathakĩrwo kũrĩa Gacharage Community Grounds. Ĩyo nĩ arũme. Ĩyo nĩ thaa 9 cia hwaĩ-inĩ rũciũ. Thaa 7 Kamũkabi FC magakorwo me kĩharo magĩcemania na imwana cia Matu FC. Nacio thaa 9 rĩ, Gatumbi Women makorwo magĩcemania na Green Eagles. Ĩyo ĩgakorwo thaa 9 kũrĩa Gatumbi Primary Grounds. Unicorn Juniors magakorwo magĩcemania na Shooting Stars. Ĩno nĩ ngucanio ya airĩtu. Joy Starlets nao makorwo magĩcemania na Green Eagles Queens. Ĩyo no ya ahiki kũrĩa Matu Grounds. Ona ĩyo nĩ ndakĩmenya. Matu FC nao makorwo magĩcemania na Mũnunga FC. Nakuo kũrĩa Kinyona Green Stadium, ngucanio cia airĩtu Karinga Queens magakorwo me kĩharo magĩcemania na Gacharage Strikers. Koguo icio nĩ mbĩtĩka ndakorwo ngĩtũmĩrwo, nĩ mbĩtĩka cia Honorable Lizzy Mbũgua, cia kũrĩa mwena wa Murang'a County Tournament kũrĩa mwena wa Kinyona, nĩcio ndakorwo ngĩtũmĩrwo. Ndatũmĩrwo nĩ mwanake wĩtagwo Mwangi Francis. Mwangi Francis, asante sana, ndakuona. Nĩ ngũtũmĩirwo ingĩ, he ũngĩ ũkũnjikĩirie ciake oro haha, tareke ngorwo ngĩkwĩra. Yes, nĩ ndakorwo ngĩcio, nĩ irĩkũ icio? Nĩ ngũkoretwo ndaciona oro haha, nĩ ngũkorwo ngĩcirora. Ona mũndũ ũgwĩtwo Joe Arap Mundia ekũrĩa Ruiru nĩ ekũnjĩraga kwĩna ngucanio ciuma kuo. Tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na gũkorwo tũgĩcirora wega nĩgetha o mũndũ akĩigue e sawasawa. Mũndũ ũgwĩtwo ndagĩtarĩ Kamau wa Lanet, nĩ ndakuona kũrĩa Lanet nĩ kũrĩ ngucanio kana gũkoragwo gũgĩthiĩ namna gani? Kũrĩa kwanyu gũthiaga namna gani? Mũndũ ũgwĩtwo mwarimũ Njagoni wa Kagira Kandara, nĩ ndakuona. Mũthuri Njoroge Trakadera, asante sana, nimekuona sana. Ona hena mũndũ ũgwĩtwo mzee Mwangi Njogo arĩ o kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Tetu, ndamuona mĩtambo-inĩ mũno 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 mũno. Dr. Paul Mwangi wa Gĩbico, nimekuona, asante sana nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na gũkorwo ũgĩtwarithania na ithuĩ o wega. Thaa nĩ thinacara na rĩu thaa ici tũraria nawe ĩna ndagĩka 23, thinacara ĩna ndagĩka 23, tũtwaranĩte nawe wega biũ. Nĩ tũgũkorwo tũkĩrora ũhoro wĩgiĩ kĩrabu kĩgiĩ Gor Mahia, tũgũkorwo tũkĩng'etia Gor Mahia, tũgũkorwo tũkĩng'etia kĩrabu gĩtagwo AFC Leopards, na nĩ tũgũkorwo tũkĩrora squad ĩrĩa ĩrakorirwo ĩkĩrekererio ya Harambee Stars nĩ ũndũ wa ngucanio cia CECAFA. Tũgũkorwo tũgĩcirora nĩgetha tũmenye wega atĩrĩrĩ, nĩ athaki arĩkũ acio marakorirwo magĩka atĩa, makĩ include kana magĩtwo thĩiniĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo ngucanio ici ciroka CECAFA, kana ngucanio ici cikoragwo cigĩkuruhania athaki arĩa matathakagĩra irabu cia nja wa bũrũri. So nĩ athaki arĩkũ acio marakorirwo magĩtwo nĩ coach ũgwĩtwo Ben McCarthy? No nau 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 ũcio ũretirwo nĩ Ben McCarthy, nĩ tũgũkorwo tũkĩrora ndeto ĩyo. Koguo wĩtĩkĩre tu gũikarania naniĩ hau nĩgetha tũkorwo tũgĩtwarithania wega twĩ nawe, ũkĩnyandĩkagĩra message kũrĩa gwa 22989. Wona wanyandĩkĩra hau nĩ ngũigua ngenete. No ningĩ ngĩkũririkanie, ũngĩhota na nĩ wega ũkorwo ũgĩkĩingĩra kũrĩa, ũthiĩ harĩa ha star 272 star 1 hash, star 272 star 1 hash, wĩingĩre hau ũgũre tigiti waku kũrĩa kwa Rembesha Maisha. Nĩ ũgũkorwo ũgĩikara maica mega mũno mũno mũno, ũgũkorwo wĩ mũndũ wĩ sawa na ũgũkorwo wĩna tũindo twaku wega. Star 272 star 1 hash, thiĩ ũgũre tigiti waku hau, thiĩ wĩrorere maũndũ ũrĩa megũikara. No ciringi 100 na mbia nĩ irathiĩ na ikehotanĩrwo nĩ andũ, wĩ ũmwe wa arĩa magũkorwo makĩhotanĩra. Star 272 star 1 hash. Ngĩrora mathaa nĩ thinacara na ina ndagĩka 25, gũkũ ti kũngĩ nĩ kwa Inooro, mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Mathaa ũramenyithio nĩ Inooro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩehanda nĩguo tũkũmenyithie marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inooro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena ũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inooro FM. Ũcio Kairũ injinia na Flash Reke Mageme ndani ya Wisdom Studios. Wanyina. Nĩkĩ ũndegagĩra niĩ na ndikĩrĩ njomi kaweriro gwitũ tũrĩ arogi kana tũrĩ oragani nĩ arĩa mamenyaga ndeto nginya iria igũthĩnagia ũtukũ matitumagia ya ndeto ciene imahĩkaga tothuri. Nĩnderirwo kũnyua thĩna wakĩtie mwaki ta wakwa ngomo nakĩoro mũthiaga mũgũnda ngũkũ ikona gĩa kũrĩa na igua mũngĩmenya kũhika kwanyu no ta kũnyua thumu andũ hathĩ na tũciana nĩ kaba kũrĩo nĩ ngitĩ. Nĩtwaciarirwo tũrĩ njaga na gũtirĩ mũnini mũkĩa ndũkamenere wagiĩ ningĩ indo irio moko. Nĩ Gĩkũyũ ndahĩtĩtie kwaga mbũri nĩ kwaga mũka ndikuona ũrĩa tũngĩenda naĩ warĩtie tarĩ kĩndũ. Gũciarwo gwa thĩni kana gwa itonga nĩ wendi wa Ngai korwo nĩ kũrĩ ona ningĩacagũrire njiarwo gwa itonga gũtirĩ mũndũ ũciaragwo anyitĩte thabu na guoko tĩri ũrĩa ũhandagwo biribiri noguo ũhandagwo kĩgwa. Thĩna wakwa nyunĩte kĩrumi kana wa kũroterwo ona itarĩ mũrathi kuona ũtonga wa kũrĩa ũkũraya ningĩ ti kuga tondũ wĩ mũthĩni no nginya ũgatonga kĩrĩa gĩ guoko nĩ kĩega gũkĩra kĩrĩa ũranjĩrĩra. Nĩtwaciarirwo tũrĩ njaga na gũtirĩ mũnini mũkĩa ndũkamenere wagiĩ ningĩ indo irio moko. Nĩ Gĩkũyũ ndahĩtĩtie kwaga mbũri nĩ kwaga mũka ndikuona ũrĩa tũngĩenda naĩ warĩtie tarĩ kĩndũ. Raila wa Tugros, Aurelia Shuma, Chapa kazi. Nĩndĩrerirwo nĩ mũronirwo na kĩmwana gĩa cibũ nĩkĩo ngũgũkundia ũkĩ ũkauga ũhana thiki kũrũra no nĩ kaba ũrĩa kĩenyũ kĩa ngima ngoro ĩrĩ na gĩkeno gũkĩra ũrĩa kiro ya nyama na ngoro no mĩtangĩko. Ĩndĩ mũgima nĩnjũĩ ngũrani ya mũrĩo na cama ndingĩtiga ngũnja gũtũ njoke ngarie mĩanga mĩgacu ndingĩtĩra nguma mathiko atĩ njoke macakaya maĩ maratherera nĩ mega gũkĩra magĩthima. Nĩtwaciarirwo tũrĩ njaga na gũtirĩ mũnini mũkĩa ndũkamenere wagiĩ ningĩ indo irio moko. Nĩ Gĩkũyũ ndahĩtĩtie kwaga mbũri nĩ kwaga mũka ndikuona ũrĩa tũngĩenda naĩ warĩtie tarĩ kĩndũ. Wawerũ wa Kanea ĩtia gĩbũthũ wa mũthama we UK. Gũtirĩ ũndũ kuga ngoya Ngai wa Isiraeli ũcio wonire ciana ciake ikĩnyarirĩka Misiri andũmĩre wa igego rĩakwa ũngĩninĩra thĩna ũyũ ndĩnaguo ngũrĩrio nĩ wagi woni ũndongorie. Thabarĩ njega ya mũtũrĩre noyo ngũkwendithĩria ningĩ bũrũri ũyũ nĩ mũnene na ndũigana ta rũhĩ nĩo ũguo kĩgeragia mũnyaka wa yako na rũbaru no niĩ kũhikio nĩ mũthĩni tawe ndoiga nĩ baeba. Nĩtwaciarirwo tũrĩ njaga na gũtirĩ mũnini mũkĩa ndũkamenere wagiĩ ningĩ indo irio moko. Nĩ Gĩkũyũ ndahĩtĩtie kwaga mbũri nĩ kwaga mũka ndikuona ũrĩa tũngĩenda naĩ warĩtie tarĩ kĩndũ. Zakim Investor, salimia Muyaka Kismat, wana irutia poli, twende. Beijenga, salimia Team Floshi, Muria Fata. Lonis Beauty Parlor, Zambezi, Ikola, Ikola, Ikola. Oh yes, rå rwĩtagwo ndegagĩra nĩ rwa mũthuri ũgwĩtwo engineer Kaigo mainĩta na Froshi ngwĩtĩtuyo nĩ mũthuri wĩtagwo Wawerũ wa Kanea. Yes, Wawerũ wa Kanea akoragwo kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo iria iria cia Thika Road kũrĩa Kimbo nĩguo kũnjĩrĩte chezea mimi hiyo moja ciarĩa akoretwo akĩregwo mũno ciarĩa akoretwo akĩregwo na njĩra ĩtarĩ njega anyway. Ũngeithĩrie mũthuri ũgwĩtwo Kaigwa kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Wilq. Salimike sana, salimike zaidi na mũndũ ũgwĩtwo Joshua Kamũthamaki na kanda ĩtagwo Jeff Rains. Ndiũĩ morĩire kwa athuri acio othe, wasalimike zaidi, mageithĩke mũno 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 mũno. Oh yes, 22989 22989. Thank you mũno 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 nĩ gũcagũra Inoro nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria. Watũthikĩrĩria wega wĩ kũrĩa guothe ũrĩ. Asante sana. Nĩ thinacara na ĩna ndagĩka 31, thinacara na ndagĩka 31. Ndĩrenda gũkorwo ngĩkũmenyithia mũndũ ũgwĩtwo coach wĩtagwo Ben McCarthy. Ben McCarthy nĩ coach wa Harambee Stars. Nĩ arakorirwo akĩrekereria kĩndũ gĩgwĩtwo timu yake kana ĩrĩa twĩtaga provisional squad ya gũkorwo ĩgĩthaka thĩinĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo CECAFA, Senior Challenge nĩ ya kĩrĩa nĩ timu ĩrĩa ĩrabatara gũkorwo ĩgĩthiĩ kana ĩkĩnyita itemi thĩinĩ wa mbĩtĩka ici, na amwe a athaki arĩa marakorirwo magĩtwo thĩinĩ wa timu ĩyo nĩyo ndĩrenda tũkorwo tũkĩrora mũthenya wa ũmũthĩ. Amwe a athaki arĩa rĩu megũkorwo me thĩinĩ wa timu ĩno nĩ athaki arĩa mathakagĩra timu ya timu kana irabu cia gũkũ bũrũri-inĩ. Irabu cia gũkũ bũrũri-inĩ nĩ kwaria ũhoro wa timu ta Gor Mahia, icio iria ithakagĩra thĩinĩ wa rigi ya gũkũ bũrũri-inĩ. Wa mawatho ma kĩndũ gĩgwĩtwo CECAFA matiĩtĩkĩrĩtie ũkorwo ũgĩcaria athaki kuma nja wa bũrũri. Amwe a athaki arĩa marakorirwo magĩtwo goalkeepers, hena goalkeeper ũĩkaine mũno wĩtagwo Brian Bwira, hena kanda ĩtagwo Faruk Shikalo na mũndũ ũgwĩtwo Sepstiano Wekesa. Madefender hena Brian Mandela, Alphonse Ominja na mũndũ ũgwĩtwo Sylvester Owino, Siraj Mohamed, Abdul Omar, Daniel Sakari, Swale Pamba na Lewis Bandi. Midfielder twĩna Brian Musa, hena mũndũ ũgwĩtwo Alpha Onyango, hena kanda ĩgwĩtwo Austin Odhiambo ũcio nĩ wa kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Gor Mahia, hena Ben Stanley Omondi, hena Boniface Mushiri, Mohamed Bajabel ũcio nĩ wa kĩrabu gĩa Police, hena William Lenkupai, na mũndũ ũgwĩtwo Adam Wilson. Aya nĩ athaki arĩa marathaka rĩu marĩ harĩa mbere. Hena mũndũ ũgwĩtwo James Kinyanjui na David Sakwa. Na forwards kana ma striker, aya nĩ arĩa mathiaga gũcaria bao. Hena Benja Nyamwai, hena mũndũ ũgwĩtwo Moses Shuma, hena Emmanuel Osoro. Na timu ĩno nĩ ĩbangĩirwo gũkorwo ĩgĩthaka thĩinĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo friendlies cigana ũna. Na timu ĩno ĩgũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere na gũkorwo ĩkĩharĩria mbere ya gũkorwo ĩgĩkorwo hihi ĩgĩthaka thĩinĩ wa ngucanio ici. Nĩ squad ya gũthiĩ thĩinĩ wa ngucanio cia CHAN, ti CECAFA, nĩ CHAN. Na ngucanio ici ikoragwo ikĩrehe hamwe timu iria kana athaki arĩa marathaka thĩinĩ wa timu iria kana irabu iria ikoragwo ciĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Ti mũthaki atĩ wiguage ta mũthaki ũthakagĩra thĩinĩ wa Ngeretha kana kũrĩa kũngĩ akorwo akĩ-include haha. Ici nĩ ngucanio cia athaki arĩa makoragwo magĩthaka thĩinĩ wa mabũrũri mao, yes, local clubs. Koguo makoragwo marĩ yani nĩ ngucanio itararehe athaki a nja wa bũrũri, na ngucanio ici gũkorwo ikĩrehe hamwe timu cia timu ya gũkũ Kenya, timu ya Tanzania na timu ya Uganda, na cikambĩrĩria Agasti tarĩki 2. Koguo we ũkorwo wĩharĩirie wega mũno mũno. Kenya nĩ ĩmwe ya timu iria igũkorwo cikĩho Kenya, Uganda na Tanzania nĩo megũkorwo makĩhost ngucanio ici. Kenya, Uganda na Tanzania. Na nĩkĩo ũronire kĩharo kĩa Kasarani rĩu nĩ kũrerĩkana nĩ kĩrĩkĩtie gũkorwo gĩkĩharĩrĩirio wega nĩgetha gĩkorwo gĩkĩnyita ngucanio ici kana gĩkorwo gĩkĩhost ngucanio ici. Na nĩ ngucanio cirarehe timu we kĩhĩri gũkũ Africa. Actually nĩ mabũrũri almost mothe marĩa megũkorwo makĩnyita kĩndũ gĩgwĩtwo magĩkorwo qualified gũkorwo magĩthaka, na Timu ya Kenya nĩ ĩkoretwo nginya ĩgĩka meharĩrĩria kũrĩa bũrũri-inĩ wa Morocco. Nĩ ũkũririkana nĩ merĩga gũkorwo magĩthaka na timu ya Chad, nĩ merĩga gũkorwo magĩthaka ngucanio cigana ũna cia kĩũrata. Koguo ici nĩ ngucanio twetereire mũno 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 mũno, nĩgetha tũkorwo tũkĩona ũrĩa timu ĩno ya Harambee Stars ĩgũkorwo ĩgĩka. Timu ĩno ya Harambee Stars ĩtongoragio nĩ coach wĩtagwo Ben McCarthy, na nĩ akoretwo nao rĩu kwa ihinda, na nĩ tũragĩeterera tũkorwo tũkĩona ũrĩa megũkorwo magĩka thĩinĩ wa ngucanio ici. Koguo hihi woni waku no ũkorwo ũgĩtwĩra wega, ũreciria timu ĩno ĩgũkorwo ĩgĩka atĩa, ũreciria ĩgũkorwo ĩgĩka atĩa. Ngucanio yao ya mbere ĩgakorwo ĩgĩthakĩrwo gũkũ kũndũ gũgwĩtwo mũciĩ wa Nairobi, kũrĩa Kasarani, tarĩki 3 nĩo magakorwo magĩthaka na imwana cia DR Congo. Ngucanio ĩno nĩ ngucanio ĩratanywo gũkorwo ĩrĩ nditũ kidogo, so tweterere tuone ũrĩa maũndũ magagĩkorwo mahana. No ningĩ no nyende mũno mũno kũmenya woni waku ũngĩkorwo arĩ ũrĩkũ. Nĩ ũrona hihi ta Kenya tũgũkorwo tũgĩka kaũndũ kahana o wega, kana ũreciria tũgũkorwo tũgĩka atĩa hihi thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ tũgĩcemania na DR Congo? DR Congo ti timu hũthũ, nĩ timu ĩkoretwo nayo ĩgĩka o maũndũ mayo. Ũreciria gũkorwo, kana ũreciria tũgũkorwo tũgĩka atĩa thĩinĩ wa ngucanio ici? We nĩ woni waku. Nĩ ngũkorwo, by the way, ngĩoya thimũ yaku harĩa tũkiuga nĩ kũrĩkĩrĩria, nĩgetha njigue kana hihi wĩna mwĩhoko na kĩndũ gĩgwĩtwo timu ĩno ya Harambee Stars, kana hihi timu ĩno ũramĩona namna gani. Hena arĩa njũĩ makoragwo always mareganĩte, na makoragwo kaingĩ na kaingĩ makĩgeria mũno kũhũrana na kĩndũ gĩgwĩtwo timu ya Harambee Stars. Nĩ ũthiaga ũgakora mũndũ ũrauga, "Ai, acio ĩhĩ anga yathire ĩgĩikara anga atĩa, anga atĩa." Koguo nĩ wega tũkorwo tũkĩrora Kenya ĩ thĩinĩ wa ngurubu ĩmwe na DR Congo, ĩ nĩ hamwe na timu ya Angola, Morocco, Zambia, na nĩ ngucanio ĩgũkorwo, yani nĩ ngucanio igũkorwo cigĩtuonia wega andũ aya mahana atĩa. Amwe a athaki acio ndagĩkorwo ngĩkwĩra ta mũthaki ũĩkaine ta Moses Shuma, nĩwe ũrarĩ top scorer, Top scorer thĩinĩ wa ligi ya Kenya Premier League agĩthakĩra kĩrabu gĩa Kakamega Homeboys. Hena mũthaki wĩtagwo ta Emmanuel Osoro, athakagĩra kĩrabu gĩa kũrĩa FC Talanta, na Ryan Ogam, onake nĩ wa kĩrabu gĩa kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Tusker FC. Mũthuri ũgwĩtwo Edward Omondi nĩ arakorirwo agĩtwo harĩ squad ĩyo ĩrĩa nĩ ya tũngĩkiuga nĩ provisional, tondũ nĩ athaki thata, ĩkiuga nĩ kũrĩkia gũtinangio yahota gũtigara athaki 24. Amwe nĩ arĩa marakorirwo magĩtwo hau nĩyo ndakwĩra, hena kanda ĩyo ya Edward Omondi ya kũrĩa kĩrabu-inĩ gĩa Sofapaka, na ona no ũgũthiĩ ũgagĩkora nginya athaki a kĩrabu kĩrĩa kĩrakorirwo gĩkĩoya ligi Kenya, kĩrabu gĩa Kenya Police, nĩ ũgũkora mũthaki ta Mohamed Bajabel. Nĩ ũkũririkana Bajabel nĩ erĩga gwĩtwo thĩinĩ wa timu ĩrĩa ĩngĩ ĩrĩga gũkorwo ĩgĩthaka thĩinĩ wa ngucanio cia gũkorwo tũgĩcaria tigiti wa gũthaka Africa Cup of Nation, no tũgĩkĩaga gũkorwo tũgĩ succeed, na agĩbunga bao ĩmwe yarĩ thaka mũno mũno mũno. Hena kanda ĩngĩ ya kĩrabu kĩũĩkaine ta Shabana FC, yũĩkaine ta Keith Imbali, o ũndũ ũmwe na kanda ĩtagwo Yakin Muteheli na Stanford Odhiambo. Aya nĩ athaki arĩa mathakagĩra kĩrabu kĩa Ulinzi Stars, na ici nĩ timu iria nĩ athaki amwe arĩa hihi tũgũgĩkorwo tũkĩrora wega mũno mũno mũno. Kũrĩ na athaki nginya a kĩrabu aingĩ we a kĩrabu gĩa Kenya Police. Ũmenye Kenya Police nĩo marakorirwo makĩandĩkithia ũhotani wa gũkua gĩkombe kĩa ligi ya gũkũ bũrũri-inĩ. Koguo nĩ kũrĩ na athaki we tũngĩkiuga wega tũratanya gũkorwo tũkĩona ũrĩa megwĩka ici irĩ ngucanio ciao cia mbere. Na no gũkiuga nĩ ndakũririkania wega, timu ĩno ya Kenya ĩgakorwo ĩkĩgwa kĩharo tarĩki cigana? Tarĩki 3, date 3, nĩrĩo tũgakorwo tũgĩthaka ngucanio itũ ya mbere tũgĩcemania na imwana cia DR Congo. Ĩgakorwo kũrĩa kĩharo-inĩ gĩa Kasarani Stadium, na nĩ kĩharo rĩu gĩkĩrĩkĩtie gwakwo na njĩra ĩmwe thaka mũno. Angĩkorwo ndũrĩ wakĩona, kĩharo gĩkĩ nĩ kĩrũmbũĩtio na gĩgakwo wega biũ biũ biũ. Koguo reke tuone ũrĩa maũndũ megũkorwo magĩtariĩ. Ũndũ ũngĩ hihi ũrabatara gũkorwo ũkĩmenya nĩ atĩ Ũrĩa warĩ mũthaki wa tene wa kĩrabu kĩa AFC Leopards o ũndũ ũmwe na timu ya bũrũri, arĩ striker kanda yetagwo Boniface Ambani, aratũire arĩ coach kana ona anakorwo arĩ youth team coach wa kĩrabu kĩa AFC Leopards. Etagwo mũndũ ũgwĩtwo Boniface Ngaira Ambani, nĩ arakorirwo agĩcagũrwo ta chairman mwerũ wa kĩrabu kĩa AFC Leopards, na rĩu egũkorwo akĩoya matamu macio kuma harĩ mũndũ ũgwĩtwo Dan Shikanda. Dan Shikanda nĩ atongoria kĩrabu gĩkĩ o makĩria ma mĩaka 4 akorwo ndirahĩtia, na Ambani arakorirwo akĩoya ũhotani ũyũ thutha wa gũkorwo akĩgĩa na kura 1101, na ici arakorirwo akĩhota mũng'ethanĩri wake wa hakuhĩ wĩtagwo Mutoka, ũrĩa arakorirwo akĩgĩa kura 682, na andũ aya kana mũndũ ũgwĩtwo Ambani agĩgĩkorwo rĩu we nĩwe wagĩkorwo agĩgĩtuĩka chairman wa kĩrabu gĩkĩ. Gĩkĩ nĩ kĩrabu kĩarĩ na uge mũnene mũno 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 hau mbere. Yes, AFC Leopards, he hĩndĩ AFC Leopards wagwetaga ũguo, na kĩndũ kĩrĩa tu ũngĩagwetire nĩgetha ciganane no ũgwetire Gor Mahia tondũ nĩ ciiganainie hinya. No rĩu kĩrabu gĩkĩ over time gĩkoretwo gĩgĩthiĩ gĩikũrũkĩte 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 gĩikũrũkĩte. Nĩ ngũririkana mũthaki kana mũndũ ũgwĩtwo chairman, former chairman ũgwĩtwo Dan Shikanda akĩcaria wagĩrĩru wa gũkorwo agĩtongoria kĩrabu gĩkĩ, nĩ aheanaga nginya ũrĩa marĩ na agakĩaria akauga ũrĩa nginya ena mwĩhoko nĩ megũkorwo magĩaka kĩharo, nĩ megwĩka maũndũ maingĩ mũno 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 mũno, no ndahotire, ndigwĩciria nĩ akorwo akĩhota gũkinyanĩria. Rĩu mũndũ ũgwĩtwo Boniface Ambani nĩ oka nĩ oya, nake arakoretwo akĩranĩra ciĩranĩro nyingĩ mũno mũno, ũrĩa arenda gũkorwo agĩtigĩrĩra ngumo ya tene ya kĩrabu gĩkĩ nĩ yacokerera, ũrĩa ena kĩndũ gĩgwĩtwo mwĩhoko nĩ megũkorwo magĩaka kĩharo kĩao, you know, maũndũ macio mothe, gũkorwo makĩrĩha athaki, gũkorwo magĩcaria mbia na sponsors na kĩ. No rĩu rĩ, maũndũ maya rĩu marĩa ararorererwo nĩmo maingĩ. Kwĩna andũ aingĩ mũno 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 maramũrora nĩgetha makorwo makĩona kana nĩ egũkorwo agĩkinyanĩria, tondũ o ũrĩa ũreranĩra ciĩranĩro, yo ũrĩa ũrathiĩ ũkĩranĩra ciĩranĩro nyingĩ o ũguo noguo nĩguo mweke waku wa gũkorwo ũgĩka wega naguo ũragĩthiĩ ũkunderete. Haya, icio nĩ cia AFC Leopards. Reke rĩu tũng'ethere cia imwana ici cia Gor Mahia. Gor Mahia Gor Mahia thikũ igĩrĩ thiru nĩ ĩrakorirwo ĩgĩbuta entire technical bench. Technical bench yothe ĩrakorwo ĩkĩigwo thĩ. Nĩkĩ? Nĩ tondũ wa ũrĩa makoretwo mategwĩka wega. Kĩrabu gĩkĩ kĩa Gor Mahia ingĩgũcokia thutha o hanini, ngĩhotete gĩkombe kĩa Kenya Premier League maita 21, no kĩmera gĩkĩ nĩ kĩamaikarĩra wega mũno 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 mũno. Andũ megwĩtwo Gor Mahia gĩkombe kĩa this time marakorirwo makĩrĩkia marĩ a kerĩ thĩinĩ wa FKF Cup. FKF Cup nĩ makorirwo makĩhũrwo, na thĩinĩ wa Kenya Premier League nĩ makorirwo makĩrĩkia me namba 2, na gĩturwa kĩa namba 1 gĩgĩthiĩ gwĩ Kenya Police. Rĩu kĩrabu gĩkĩ rĩ, gĩakorirwo gĩkĩhũrwo na mbaũ 2-1 nĩ Nairobi United thĩinĩ wa mbĩtĩka cia FKF Cup. FKF Cup nĩ mbĩtĩka ta iria kũrĩa Ngeretha tũngiuga nĩ kĩndũ ta FA, gĩkombe kĩa FA. Arĩa mekũhota haha nĩo mathakaga thĩinĩ wa CAF Confederation Cup. So Nairobi United, ũmenye Nairobi United nĩ kĩrabu kĩa National Super League, kĩrabu kĩrathakaga hau kĩanda, ti kĩrabu kĩrarĩ atĩ thĩinĩ wa ligi nene ya bũrũri, nĩ kĩrabu kĩrathakaga thĩinĩ wa ligi ya kerĩ, na no nĩ kĩrakĩambatire. Makĩhũra Gor Mahia na mbaũ 2-1, na magĩtuĩka rĩu ona nĩo makakĩrũgamĩrĩra bũrũri thĩinĩ wa mbĩtĩka cia CAF Confederation Cup. Na kĩrabu gĩkĩ kĩa Gor Mahia gĩgĩkorwo gĩtinoya nginya gĩkombe. Rĩu ngwĩciria ũtongoria wa kĩrabu gĩkĩ ũrakĩrakara thutha wa gũkorwo maikarĩte ũguo, marauga atĩrĩrĩ, nĩ tũrenda kũmenyithia macambĩki mothe na anyiti mbaru kĩrabu gĩkĩ ona mũingĩ wothe wa bũrũri atĩ nĩ twaiguithanĩria Gũkorwo tũkĩ we mutually agreed with the entire technical bench nginya members of the team security to part ways kwambĩrĩria 2nd July 2025. Ũguo nĩ kuga nĩ tũiguithanĩria othe wakule nyumbani waende. Amwe a arĩa mara kĩrabu gĩkĩ kĩranyitagĩrĩrwo nĩ interim coach kana ũrĩa ũrarĩ coach mũteithĩrĩria wĩtagwo Zedekia kana Ziko Otieno, na he thĩinĩ wa mbĩtĩka yao na Nairobi United macambĩki nĩ mokĩrĩire Ziko mũno mũno, nginya kũndũ atwarirwo kana ainũkirio, atwarirwo ũguo nĩ security tondũ mendaga kũhũra Ziko, na kũragĩtuĩka rĩu nĩ marathiĩ wega kana kĩrabu gĩkĩ kĩa Gor Mahia kĩrĩ mĩtaratara-inĩ ya gũkorwo gĩgĩcaria coach mwerũ na gĩcarie a new technical bench nĩgetha makorwo magĩũka na makĩheo kandarathi. Nĩ kĩrabu hihi kĩrakĩgerera maũndũ matiganĩte, no nĩ tũgũkĩona ũrĩa maũndũ magĩikaire. Koguo icio nĩcio irainia gũtũ gũkũ bũrũri-inĩ, na no tũgũthiĩ tũkĩciroraga iyo kahora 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 kahora, tũthiĩ tũgĩciroraga nĩgetha onawe mwenyewe ũgakorwo ũkĩnjĩra nĩ atĩa woni waku, woni waku ũrathiĩ namna gani kana ũrawona atĩa. Gor Mahia nĩ mangĩraingatire andũ acio othe kana marabatiĩ gwĩka atĩa kana marabatiĩ gũkorwo magĩka namna gani. Ndeto icio nĩ tũgũkorwo tũgĩcirora oro wega oro haha. Rĩu thaa ici ndĩrona thaa ĩmwe ĩtigarĩtie ndagĩka cigana? Thaa ĩmwe ĩtigarĩtie ndagĩka 13. Thaa ĩmwe ĩtigĩtie ndagĩka 13, na ĩkiuga nĩ kwĩhanda mũndũ ũgwĩtwo Jeff Muga wa Waithera nĩ egũkorwo arĩ haha. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro, ũkĩreherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Na ĩkiuga nĩ kwĩhanda thaa ĩmwe nĩ ũkũigua atĩ atongoria a mũng'ethanĩro nĩ mamenereirie ikinya rĩa president rĩa gwaka kanitha thingira-inĩ wa Iregi. Nĩ ũkũigua atĩ thirikari nĩ yũrĩtio ĩtheme kũhũthĩra ũru maabitha a honge cia ũgitĩri, na nĩ ũkũigua atĩ njũragano iria cikoretwo igĩtũngio mbeũ njĩthĩ nĩ maabitha a borithi no ithiĩte na mbere na gũkũmithio. Maya na mangĩ maingĩ nĩ ikĩhanda thaa ĩmwe na Jeff Muga wa Waithera. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro, wareherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Cooperative Bank nĩ makũreheire business credit card ĩrĩa nĩ kandi ũngĩhũthĩra kũrĩhĩra stoko na indo ciaku cia nduka na thirĩ handũ ha kũhũthĩra mbeca ciaku. Ũndũ mwega nĩ atĩ ndũrarĩhio ona kĩ ũkĩrĩhĩra na kandi ĩno ya biacara, na no ũmĩhũthĩre gũkũ nja wa bũrũri ona online. Na ũngĩbatara mbeca baribari no ũrute kuma kandi-inĩ ĩno ATM-inĩ ya Cooperative Bank ona kana ATM-inĩ ĩngĩ ĩrĩa ĩna rũri rwa Visa na marĩhi manini tu. Cerera rũhonge o ruothe rwa bengi ya Cooperative Bank o apply. Cooperative Bank, we are you. Kwamũkĩra rwĩmbo makagio nĩ Ngai rwa Father Mbuyu thimũ-inĩ yaku ta skiza tune, hũra star 860 star 282 hash. Makagio nĩ Ngai no ti mũndũ wa thĩ, mũndũ akũmakagia nĩ kũraga mwĩrĩ, takĩmakio nĩ Ngai oragaga mwĩrĩ, agacoka kawoya kawoikia jehanamu, takĩmakio nĩ Ngai. Kwamũkĩra rwĩmbo makagio nĩ Ngai rwa Father Mbuyu thimũ-inĩ yaku ta skiza tune, hũra star 860 star 282 hash. Ĩwatongoririe Musa na ĩtuĩkia mwaki ĩrĩima Misiri. No haha kanitha-inĩ wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro ona ithuĩ tũgũtũra tũtongoretio nĩ Mwathani, ona toguo ningĩ tũririkanĩtwo, tuonekanĩirwo na tũrũmbũĩtio, ona ningĩ tũkarathimwo. Kubarikiwa nayo. Mundu mũrathime Mũndũ mũrathime ndangĩrumĩka. Nĩ o mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ nginya thaa 4 cia rũcinĩ kanitha-inĩ gĩa Thires, Mũhothires, Gĩcunjĩres, Mehiares na Irathimobu wa kĩmũrĩ kĩa Inoro, na niĩ bwana wa Inoro, ndungata ya Ngai, mũturi wa mũirũ, na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra nĩ tũgomane hatarĩ gũcererwo. Mapema ndio best. Inoro. Aikaria gakeu nginya mukeu, gakindu mukindu o nginya gikindu, othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro. Ceceni hakuhĩ nawe. Oh yeah, so cietagwo mũndũ ũgwĩtwo Martin Janet, rwĩmbo rũgĩtũkinyĩria wega rĩu thaa ici itigarĩtie ndagĩka 4 nĩgetha ĩhande thaa 1 na Jeff Mũnga wa Waithera nĩ eharĩirie wega thaa 1 kiuga nĩ kwĩhanda, eharĩirie wega biũ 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 nĩgetha atigĩrĩre nĩ atũmenyithia maũndũ mahana atĩa. Thengiũ mũno mũno John Muthoga wa kuma Kĩamatheri ranjĩre mĩtambo-inĩ mũno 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 mũno, tuko ndani mũraithisha maguka digital akĩmũtwĩra ekĩrĩ nyaga, thengio mũno ona mũndũ ũgwĩtwo Kanyoro wa Timboro, thank you very much John Muthoga kuma Kĩamatheri. Ndona request yaku nimeiona sana, ndamĩona mũno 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 mũno. Haya, thengio mũno ithe wa Wanjĩrũ, vipi? Mimi niko sawa, niko salama kabisa, ndiĩ na kaũru, ndĩ chonjo na ngacokia ngatho. Aya, Ciro wa Makoyo, thengio mũno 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 mũno. Aya, ndakuona Philip wa itũra rĩa Njogo, onake ndamũikia ritho aranjĩra maũndũ nĩ mega biũ biũ kũrĩa Elementaita. Asante. Kũrĩa mwena wa Mau Summit, ndagũthikĩrĩria ndĩ Kĩambogo mwena wa Gĩtambuci, njĩtagwo Kennedy Mũngai, Ithe Kacohi, Jeremia wa Eldoret, asante sana. Njoroge Mtetezi, thank you. Mũndũ ũgwĩtwo Lilian Ibasha wa kũrĩa Zimmerman, asante. Ona Gĩthĩnji wa Mũthũa-inĩ, thank you mũno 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 andũ acio ndamona. Mũndũ ndĩramuona wega mũno, mũndũ ũgwĩtwo Dr. Catherine wa Njũgũna, thank you very much. Hena mũthuri ũngĩ ũgwĩtwo Apostle Thumbe, onake ndĩramuona mĩtambo-inĩ mũno mũno mũno, ona njĩra nĩ aratũthikĩrĩria. Apostle, asante sana. Na mũndũ ũgwĩtwo Nancy Mbũgua, Nancy Mbũgua arĩ kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Melbourne, Australia, onake aranjĩra mĩtambo-inĩ mũno mũno, ndĩmũgeithanĩrie kũrĩa kwao kũndũ gũgwĩtwo Warubaga kũrĩa Nyakĩambi Warubaga kũrĩa kũrĩa mwena wa Moro, mĩtambo-inĩ mũno mũno, arauga mambo iko sawa Elbagon, tuko chonjo kabisa, thank you. Geithĩkai biũ biũ biũ, geithĩkai mũno na ngacokia ngatho. Nĩ nguonete nginya mũndũ ũgwĩtwo Jose Muigai, thengio mũno mũno mũno. Nĩ nguonete nginya mũndũ ũgwĩtwo atĩa, hena rĩrĩ, hena mũndũ ũgwĩtwo Mbũgua wa Kamanja kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Njororoko, onake nĩ ngũmuonete mĩtambo-inĩ, nĩ ngũmũikĩtie ritho. Na Joel Mwaniki coaches, hata yeye nilikuwa nimemuona vizuri kabisa. Maũndũ nĩ mega, thank you very much. Tũrathiĩ wega, tũthiĩte wega biũ biũ. Rĩu thaa 1 nĩ gũkinya ĩrakinya. Jeff Mũnga wa Waithera nĩ egũkorwo agĩtũnengereria marĩa atinda agĩtũhang'ĩra. Nĩ egũtũnengereria marĩa mekuo, marĩa matinda magĩthiĩ na mbere bũrũri-inĩ, nĩ egũkorwo agĩtũtambũrũkĩria wega, nĩ amu thaa 1 nĩ gũkinya ĩrakinya. No ningĩ tũgĩthiaga na mbere, no wega ngũririkanie kũingĩra kũrĩa gwa star 272 star 1 hash, star 272 star 1 hash. Koguo ũngĩthiĩ ũgũre tigiti waku kũrĩa nĩ ũgũikara wega, nĩ amu kũrĩa kwarembesha maisha, mbia nĩ nyingĩ, no ithiĩte na mbere na gũkorwo cikĩnengeranwo, mweke waku wa kũhotana naguo ũgathiĩ na mbere na kuongerereka. Ndakwĩra nĩ star 272 star 1 hash. Thiĩ ũgũre tigiti waku, thiĩ ũikare ũrĩa ũkwenda, wone maũndũ ũrĩa megũkorwo me sawasawa. Ndĩrenda gũkũnengera na kũrĩa kwĩ Jeff Mũnga wa Waithera, nĩ tondũ thaa 1 nĩ arĩkia kwĩhanda, arĩkia gũtũtambũrũkĩria mohoro ũrĩa maikarĩte. Niĩ nĩ ngũka nĩgetha tũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria ithaa rĩa kwandũka. Nĩ thaa 1 ĩhandĩte wega. Mũgeni mũtare 98.9 Inooro FM. Anoyo ceceni ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ nawe. Inooro, ĩ nĩ Inooro, mũciĩ wothe ũrĩ Inooro, ndũtuagia tũhiũ. Nĩkuo kũratigia nginya mũhurũka irĩte. Inooro, ĩ nĩ Inooro, mũciĩ wothe ũrĩ Inooro, ndũtuagia tũhiũ. Inooro hwaĩ-inĩ. Atongoria mũng'ethanĩro kũmenereria ikinya rĩa president rĩa gwaka kanitha thingira-inĩ wa Iregi. Thirikari nĩ yũrĩtio ĩtheme kũhũthĩra ũru maabitha a honge cia ũgitĩri na njũragano iria ikoretwo igĩtũngio mbeũ njĩthĩ nĩ maabitha a borithi no ithiĩte na mbere na gũkomithio. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũrania tũngĩteithania atĩa tondũ the mess is there, na ona korwo gwaku ti directly affected, it is indirectly affected tondũ Kenya nĩ ĩmwe. Thirikari ĩkĩikara thĩ ĩkĩaranĩria nao, ona nginya aciari nao maikare onao maranĩrie nao, ona nginya makanitha maikare maranĩrie nao. Wewe ukijenga kanisa pale State House, je, wale Waislamu utawajengea nini? Je, wale Mabuddhist utawajengea nini? And in the two cases, the magistrates ruled there is nothing. There is no reason for them to be held. Moja akaachiliwa on free board, mwingine kwa cash bail ya 200,000. State officers magĩrĩirwo gũkorwo me neutral, magĩrĩirwo gũkorwo matakwegemea mwena ĩnĩ gĩsiasa. Jeff Muga wa Waithira. Amũkĩra ngeithi ciakwa hwainĩ ũyũ na gĩtĩo kĩnene ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ na Inooro FM. Mohoro ma Inooro thaa 1 cia hwainĩ na njĩra ĩthiranĩte. Atongoria mũng'ethanĩro matongoretio nĩ ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathĩ wa Gachagua, Kalonzo Musyoka, Martha Karua, Justin Muturi na angĩ nĩ makomithĩtie mwathanĩre wa President William Ruto makiuga akoretwo akĩagarara gatiba ya bũrũri. Makiaria kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, atongoria acio maugĩte ikinya rĩa Ruto rĩa gwaka kanitha thingira-inĩ wa Iregi nĩ mũgarũ na watho, kuona kũringana na gatiba ya bũrũri, bũrũri ũyũ ndũtongoragio nĩ ndini orona ĩmwe, na ũguo ndini ciothe cibatiĩ kũigananio. Theuri wa Mbogo arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Makiaria hĩndĩ ya igongona rĩa mathiko ma Gladys Gathoni ũrĩa nĩ tata wa Rigathĩ Gachagua mwena wa Mathĩra kaunti ya Nyĩrĩ, atongoria aya maugĩte nĩ ũhoro wa kĩeha kuona President William Ruto akiuga nĩ agwaka kanitha thingira-inĩ wa Iregi, makiuga marona ta arenda kũregera wathani-inĩ amu thingira wa Iregi ti mũgũnda wa mũndũ kĩũmbe. Sasa tunauliza Mheshimiwa Rais, wewe ukijenga kanisa pale State House, kanisa ni vizuri kujenga, hata mimi ningependa kujenga kanisa. Je, wale Waislamu utawajengea nini? Je, wale Mabuddhist utawajengea nini? Ile ardhi pahali ikulu iko, hiyo ni mali ya umma. Ukitaka kufanya kitu chochote pale lazima kiidhinishwe kupitia njia ya umma. How many years would it take ukitumia mshahara wako, assuming you are using all of it, kujenga kanisa kwa ikulu? So we must call this out. If you act in a manner, that's why I called it impeachable, because you cannot, without public participation, arrogate to yourself the responsibility of building a church inside State House without asking the Kenyan population. Je, maonaji? So this very tragic drama. Abunge arĩa mauma gĩikaro-inĩ gĩkĩ makĩnyita mbaru ũhoro ũyũ gũkũ ningĩ makiuga nĩ maracakaya nĩ ũrĩa mbeũ njĩthĩ ĩtarĩ na ũcuke ĩranyitwo mĩgwate na kũherithio ona thengia wa kũrekererio nĩ igoti. Mawakiri arĩa marĩ thĩinĩ wa kambĩ ĩno matongoretio nĩ Kalonzo Musyoka na Martha Karua makĩũrio gũgathiĩ kũrũgamĩrĩra mbeũ njĩthĩ arĩa maraigĩrĩrwo macira ma gũtabania ciĩko cia ũtoi. Tell William Ruto, we are made in the image and likeness of God. Watoto wakishikwa, wakiuawa, there are a lot of them. They are reducing these charges. You know, it used to be pettiness and that kind of thing. Wale wameshikwa, hata wengine wameshikwa huko Maanzo, alienda kuwatoa Machakos, 67 of them. And in the two cases, the magistrates ruled there is nothing. There is no reason for them to be held. Moja akaachiliwa on free board, mwingine kwa cash bail ya 200,000. Huyu MP wa Kikuyu akatafuta William Ruto na akamwambia hiyo watoto wasiwachiliwe, lazima wafungwe. Mwena ũguo atongoria aya nĩ mahete mũingĩ wa bũrũri mwĩhoko na kũmera gũtirĩ rĩaraga na rĩtĩkie kuona ũtheri nĩ muoneku na thirikari ya Kenya Kwanza na President William Ruto nĩ kĩbarĩ ĩrakũnja mwaka-inĩ wa 2027. Moja akatuangaisha 24 years, alienda hakuenda, sasa yake imebaki mbili. Is what is 2 years compared to 24? Tutavumilia tu na tutaendelea. Vile mmeshikana na Martha Karua, mmeshikana na Jana JB, tafuta kina Kalonzo, kina Eugene, kina Matiang'i na hao wengine wote, sisi tuko nyuma yenu. Justin Muturi hapa wakiungana namna hii watuongoze kama jamii kutupatia mwelekeo, na sisi tuko tayari kufuata. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma kaunti ya Nyĩrĩ, Njĩta Theuri wa Mbogo. Thirikari ĩkoretwo ĩkĩhũthĩra watho wa kũng'ethanĩra na ngero cia wĩkinaĩ wa itoi kũhenia magoti nĩguo mathiĩ na mbere na kũhingĩra atongoria arĩa maramĩruta mahĩtia. Na atongoria mũng'ethanĩro nĩo maheanĩte ũhoro ũcio makiuga rĩu thirikari ĩreka ũrĩa wothe ĩngĩhota gũtigĩrĩra nĩ yahahama ihoto cia andũ arĩa maramĩruta mahĩtia. Na ta ũrĩa Joel Kimani wa Njũgũna aratarĩria, rĩu atongoria acio nĩ morĩtie magoti maharaganie njama ĩyo ya thirikari. Rĩrĩ ciĩko cia ũnyitani mĩgwate ciĩhĩrĩirie gũkũ bũrũri-inĩ, makĩria arĩa makoretwo makĩruta thirikari mahĩtia magĩkora hatĩka-inĩ ya kũnyitwo mĩgwate. Atongoria a mũng'ethanĩro nĩmokĩrĩire thirikari nĩ ũndũ wa njĩra ĩrĩa ĩrahũthĩra kũguoyohia amĩng'etheri, makĩũria rũhonge rwa igoti kũigĩrĩrĩka. Ũyũ arĩ mũmbunge mũtumia wa kaũntĩ ya Kirinyaga Njeri Maina. Yani, even as an advocate yesterday, it was so overwhelming to see the nature and the kind of injustice that this government is committing against children. And I want to ask the president, yani hivi watoto wadogo hivi utawaogopa vipi? Wamekukosea nini watoto? Ũrĩa warĩ speaker wa bunge ya bũrũri na oho minister Justin Muturi augĩte thirikari nĩ yambĩrĩirie kũhũthĩra watho wa kũng'ethanĩra na itoi kũrĩ mũingĩ, harĩa ang'etheri a thirikari marathitangwo na mahĩtia ma gwĩkuruhania na ũtoi. Ĩno arĩ njĩra ya kũmaima kĩhoto gĩa kũheo bodi nĩ igoti rĩrĩa maikio ngono. Kwa sababu anasema yeye ni profesa, akisema sasa hawa watu tutakuwa tukiwashtaki na makosa under the Terrorism Act. Reason being ndio tuendelee kuwaweka katika remand, tuwanyime bail and bond. It's not because anybody has committed any crime under the Terrorism Act. Ũũ nĩ kumana na mbeũ njĩthĩ erĩ kuma kaũntĩ-inĩ ya Kiambu gũikio ngono mũthenya wa ira nĩ maabitha a kũng'ethanĩra na ũtoi ndagĩka nini tu thutha wao kũrekererio nĩ igoti na bodi. Ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathĩ Gachagua akiuga ĩno nĩ njĩra ya gũkiria ang'etheri a thirikari. There is a girl called Wanjiko Thiga and Peter Kawanjiru. The MP for Kikuyu ordered the DCI to have the two arrested. So police wakasema the only way, because now the courts have released them, there is no other way. They should be rearrested and charged with offenses under the Terrorism Act. We have been told that they are being tortured and forced to give false testimony against leaders. Out of the more than 400 people who have been arrested, 92% are people from this region. On trumped up charges, no evidence, nothing. Atongoria aya a mũng'ethanĩro mehĩtĩte na kuga nĩ megũtigĩrĩra nĩ mahũthĩra watho nĩguo kũnina ciĩko ici cia wagarari wa gatiba iria ikoretwo igĩtwarithio na mbere nĩ thirikari. Wako na haja na viongozi wa upinzani, wakishatabisha watoto wetu wanataka wanyamazishe wa Kenya, lakini tumemwambia William Ruto, you will not be able to abrogate the constitution, you will not be able to establish any government in Kenya contrary to the constitution of Kenya 2010. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM, niĩ njetagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Ihinda-inĩ rĩu nayo kamĩtĩ ya kwandĩka acirithania bũrũri-inĩ JSC nĩ ĩkũmithĩtie ũhũthĩri wa hinya mũkĩrũku ũrĩa ũronanirio nĩ maabithaa a kũng'ethanĩra na ngero cia wĩkinaĩ wa itoi igoti-inĩ rĩa Ruiru kaũntĩ-inĩ ya Kiambu mũthenya wa ira hĩndĩ ĩrĩa maraikagia ngono mũndũ ũrakoretwo arekererio nĩ igoti na bodi. JSC yugĩte mwĩkũĩro ũcio ararekereirio thutha wa igoti gũthikĩrĩria thitango iria iramũgũmĩire, ĩndĩ maabithaa acio marahithũkĩra igoti rĩu na maramũikia ngono o rĩngĩ kũrĩa ningĩ mararathũkirie rithathi rĩera-inĩ ona thengia gũkorwo gũtirarĩ na ũgwati oro wothe ũramang'etheire, ũndũ ũrĩa JSC yugĩte nĩ kwagarara kana nĩ kwagĩra igoti gĩtĩo. Gwĩtia kĩhoto ti gĩtũmi kĩiganu gĩa gũtũraga na matingĩhota gũ kana kũnina maũndũ maya na gũtũnina, no matũthikĩrĩirie. Ithuĩ tũtiragũra guoya, maũndũ mau mothe marenda gwĩka rĩ, ithuĩ tũtirenda kũigua na tũtiragũra guoya tondũ nĩ tũĩ nĩ maũndũ mabangĩte nĩ ũndũ wa kũnyamaria yuthi. Hizi ni kuua tu, inaua watoto. Sasa kama huyu kijana ni mtu wa miaka 29 alikuwa na future yake ndio hiyo. Akarigwo na kĩndũ kĩritũ thakame ĩkamata, akarigwo na kĩndũ kĩngĩ haha thakame ĩkamata, akarigwo na thutha thakame ĩkamata. Rithathi yahĩtũkĩire nyama-inĩ ĩno ũguo guoko-inĩ kwa right, kĩhĩtũkĩra gĩthũri-inĩ kiumĩrĩra haha ũguo, harĩ na fracture ya bones mwena wa mbaru. Akenya no mathiĩte na mbere na kuorota mbunge nĩ ũndũ wa kwaga kwarĩrĩria thĩna ũrĩa ũkoretwo ũgũmĩire mbeũ njĩthĩ gũkũ bũrũri-inĩ na gũcũngĩrĩra mĩrũrũngano ya mahinda kwa mahinda, na ithenya-inĩ rĩu ambunge makoretwo makĩorotana na gũkanĩrĩra gĩikaro-inĩ kĩa mbunge. Marĩtie ũhoro rĩrĩ ngero cia mbeũ njĩthĩ kũragwo na angĩ kũnyitwo mĩgwate nĩ maabitha a borithi ithiĩte na mbere na kwĩhĩrĩria, ĩndĩ ambunge matirĩ maiguĩka magĩkũmithia ngero icio na kayũ kamwe ta ũrĩa mekaga ndereti ingĩ iria cingĩmaguna. Mwandĩki witũ Werũ wa Mwangi nĩwe ũrĩ na riboti ĩyo. Akenya rĩu nĩ mathiĩte na mbere na kũruta mawoni ngũrani megiĩ ũrĩa mbunge ya bũrũri ĩronekana ĩkĩarĩrĩria maũndũ marĩa marathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ, amwe makiuga atĩ mbunge ndĩronania ũtongoria ũrĩa ũbatiĩ mahinda-inĩ maya bũrũri ũiyũirwo nĩ gĩthagathago. Woni wakwa kũrĩa mbunge, maũndũ marĩa marathiĩ gwĩka mbunge timo twamatũmire ithuĩ mathi mageke, na ndĩ ta mũyuthi ndĩ mũndũ ũmwe wa andũ arĩa arakaru mũno, tondũ handũ ha marore situation ũrĩa ya bũrũri ũrĩa ĩhana, mathi makarĩrĩrie maũndũ marĩa mara affect bũrũri thaa ici, marathi kũbicana nũ ũrekire ũna, nũ ũrekire ũna, na nĩkĩo ona marakara magagĩthiĩ na mbere ona kwĩhĩrĩra, na hau nĩho ũrona ayuthi makiuga andũ aya no nginya magakĩinũka. Ambunge merĩkanĩte makoretwo makĩegemera mwahũ ũrĩa mũndũ arĩ rĩrĩ ciĩko cia mbeũ njĩthĩ kũragwo na kũnyitwo mĩgwate cithiĩte na mbere na kuongerereka. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũrania tũngĩteithania atĩa, tondũ the mess is there, nĩ yonekana gũtirĩ mũndũ ũtaramiona, na ona korwo gwaku ti directly affected, it is indirectly affected, tondũ Kenya nĩ ĩmwe. Koguo niĩ ingiuga atĩrĩ, matiabatiĩ gũikanĩria mĩario, mabatiĩ gũikara thĩ marore atĩrĩrĩ, onokorwo kuo nĩkuo kwarĩ much affected rĩ, tũngĩmũteithĩrĩria atĩa, manyitane matuĩke kĩndũ kĩmwe na nĩgetha mahote gũthondeka ũndũ ũgũteithia bũrũri ũyũ. Maya mokĩte rĩrĩ mũingĩ na ahũri a biacara magwatĩtwo nĩ guoya mũnene nĩ ũndũ wa mĩrũrũngano ĩrĩa ĩrarĩrĩirio mũthĩ wa Jumatatũ kiumia gĩũkĩte mũthĩ wa Sabasaba nĩ ũndũ wa hathara ĩrĩa makoretwo magĩtũngio. Na ti atĩ ambunge makirĩte nĩ gũkorwo matiramenya ũrĩa mareka. One thing, ũngĩona mwana nĩ atuĩka mũrĩmi mũno nĩ kwĩrorera eroragĩrwo. Andũ othe matihũragwo na kũgĩrio kana kũhũrwo na makobi, amwe nĩ kwĩrorerwo meroragĩrwo wone ũrĩa marenda gwĩka. Meanwhile, no tũtingiuga atĩ leaders aitũ matirĩ competent, they are very much competent and they know what they are doing, no gũikia ndia mamenye harĩa rũrikĩire. Ceceni hakuhĩ nayo Inooro FM kuma Gatũndũ kaunti-inĩ ya Kiambu, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Na rĩrĩ, bamĩrĩ cia mbeũ njĩthĩ arĩa moragirwo hĩndĩ ya mĩrũrũngano cithiĩte na mbere na gũcakaya. Mbeũ njĩthĩ amwe arĩa mahonokire ciarera nĩ matarĩirie mathĩna marĩa magereire hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩyo, na aciari hamwe na ahũranĩri a ihoto cia ũmũndũ nĩ mathiĩte na mbere na kũhinyĩrĩria thirikari ĩtigĩrĩre kĩhoto nĩ gĩathingatwo kĩa arĩa othe moragirwo kana makĩgurario hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩyo. Wainaina wa Kamũkwa arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Nĩ kĩrĩro gĩa aciari arĩa morĩtwo nĩ ciana ciao thutha wao gũkuĩra moko-inĩ ma mbũtũ cia maabitha a borithi hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya mbeũ njĩthĩ rika rĩa Gen Z ya mweri mũthiru ĩrĩa yabangĩtwo nĩgetha kũririkana arunao arĩa morirwo nĩ mĩoyo yao mĩrũrũngano-inĩ ya mwaka mũhetũku. Na twĩna ruo, na gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na ruo. Twĩũka gũthika mwana ta ũyũ. Ona kamwana kĩranjũragia niĩ ndĩ mĩaka 57. Tũkĩra mwanake mwana ta ũyũ. Mĩrũrũngano-inĩ ĩyo, amwe a arũrũngani nĩmatũngirio mbara ya mwĩrĩ, kũrathwo hamwe na kũnyitwo mĩgwate igera-inĩ rĩa kũmakiria, o makiuga mĩrũrũngano yao yarĩ ya thayũ, no arĩa mehokete nĩmakũmarangĩra nĩo mamagagagia. We are just peacefully trying to express ourselves, to express our views, but unfortunately we were cornered, and this is we are just being tear gas. We are demonstrating peacefully. We are protesting against police brutality. The police have brutality. As you can see, we have nothing. We all have only our phones. Actually, we are peaceful. Our hands are up, but we have been cornered, and we are afraid for our lives. Mwanene wao aciari hamwe na arĩa morĩtwo nĩ ciana ciao morĩtie thirikari hamwe na rũhonge rwa kũnyabara mĩtugo ya mbũtũ cia maabitha a borithi IPOA gũkinyũkĩria maabitha a borithi arĩa mathiĩte mũgarũ na watho makinya mahiũ. Tũrahoya thirikari ĩtige kũragĩra aciari ciana, tondũ korwo mũthigari ũcio ũroya mũcinga akaratha mũndũ ũrĩa ũngĩ ĩkorwo nĩ mwana wake oragirwo na hau rĩ, angĩigua atĩa? Kũringana na Davis Malombe, mũtongoria mũnene wa komishoni ya gũtetera ihoto cia kĩũmũndũ bũrũri-inĩ KHRC, augĩte ona rĩrĩa mĩrũrũngano yathira, maabitha a borithi arĩa mathiĩte mũgarũ na watho matigana kuoerwo ikinya rĩrĩa rĩagĩrĩire. When demonstrations are recorded or people disengage from the streets and go maybe into other spaces like dialogues and whatever, the question of accountability is never resolved. You remember from even 2007, 2015 demonstration, 2017, 2018, last year between March and July, a lot of atrocities were committed. So basically, we are going to be pursuing command and individual responsibility, both politically and also judicially, so that you remember when you are given this kind of instructions, you also remember there's going to be a personal pain. Gũkinyagia rĩu mũingĩ ũroria thirikari hamwe na rũhonge rwa kũnyabara mĩtugo ya mbũtũ cia maabitha a borithi IPOA gũtigĩrĩra ũthuthuria nĩwekwo kĩhinyio na gũtigĩrĩra ihoto nĩ ciathingatwo. Andũ-inĩ ha mũciĩ wa ũtugi na ũtana, Inooro FM, njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Kũrũmĩrĩra mĩrũrũngano ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtabanio gũkũ bũrũri-inĩ nĩ mbeũ njĩthĩ magĩtetia thirikari, aingĩ ao nĩ makuĩte na angĩ ona makora na njĩra ĩrĩ kĩriga, na mbeũ njĩthĩ acio maronekana kwaga gũkua ngoro makiuga nĩ meheanĩte gũthiĩ na mbere na kũruta thirikari mahĩtia. Rĩu Akenya aingĩ makĩyũria kana hihi thirikari nĩ njama ĩrĩ nayo ya kũmakiria na njĩra ya kũmoraga na angĩ kũnyitwo mĩgwate. Mwandĩki witũ Johnson Mũrĩithi nĩ aramũrĩka ndeto ĩyo. Thĩinĩ wa kambĩini cia mwaka wa 2022, thirikari ya Kenya Kwanza nĩ yakorirwo ĩrĩire mbeũ njĩthĩ mawĩra na njĩra nene. Hawa watu wa mama mboga na ule wa bodaboda na hawa wa mkokoteni na wheelbarrow na huyo wa kioski na makanga, tutaunda serikali ya mahasla 2022. Wajipange. No thutha wa thirikari kuoya wathani, mbeũ njĩthĩ nĩ yakorirwo ĩkĩrwo ĩkorwo ĩgĩtũma mawĩra-inĩ. Vijana hoye, tulikubaliana na nyinyi, maisha ni kujituma bwana. No thutha wa kahinda ka mĩaka 2, mbeũ njĩthĩ ĩno yaga mawĩra ĩthiĩte na mbere na kũina nyĩmbo o vamwe na mĩrũrũngano ya gũkũmithia thirikari. Thutha wa mbeũ njĩthĩ ĩno kuona gũtirĩ na umithio, ĩthiĩte na mbere na gũũkĩrĩra thirikari, gũkũ angĩ magĩthiĩ na mbere na kũragwo. Hata vijana hatutarudi nyuma, hata wazee hatutarudi nyuma, sisi Gen Z hatutarudi nyuma, hatutarudi nyuma. Thirikari ĩno ĩ nĩ ta keta ĩrenda kũnina mbeũ njĩthĩ. Gĩtũmi kĩa mbere rĩrĩa maretagia thirikari ĩ nĩ mamerĩire ũhoro wa mawĩra na barĩa megũkorwo makĩmateithia na mbeca cia kũmainua na nĩgetha maige mawĩra mao. Thirikari ĩroneka nĩ ĩrenda kũnina mbeũ njĩthĩ nĩ tondũ mamabĩtĩte na njĩra cionde, makamaima mawĩra, magacoka makanja kũmoraga. Rĩrĩa gũkoretwo kwĩna mĩrũrũngano bũrũri-inĩ, angĩ magakorwo makĩũragwo, angĩ magakorwo makĩnyitwo mĩgwate na njĩra itoĩkaine. Kĩũria kĩnene kũrĩ mũingĩ, hihi thirikari ĩrenda gũkorwo ĩgĩkirithia andũ othe marakorwo makĩmĩũkĩrĩra? Nĩ njĩra ciothe irageria kũnyihia mbeũ njĩthĩ. Thirikari ĩtirĩ bata na mbeũ njĩthĩ, ĩrenda mbeũ njĩthĩ ĩthire. Tũba wĩra ũcio ona nginya thaa ici atiga tũramarandũra wĩra matirĩgĩtũnengera wĩra. Andũ nĩ maregete gũkorwo makĩhenio, kĩoguo werĩra mũndũ ũndũ ũkamenya ũndũ ũcio nĩ ũkũbi. Na rĩu namenyaga atĩrĩrĩ, athĩni nĩ aingĩ gũkĩra itonga, na nĩkĩo augaga ũhoro wa dynasty na acu. No tũkwaria, no tũtiragũra no tũkwaria tondũ ona matwĩkĩra guoya ũcio mareciria tũtingĩũgũra. Tũkĩmĩgitĩra na kĩthomo kĩrĩa kĩothe twathomete na gĩthomo tũkahewa mawĩra. Inyuĩ mũrĩ tũtirĩ tuona wĩra. Thirikari mĩũrio gũtũraga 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 nĩ nginya rĩ? Kiriboti Inooro FM kuma kaunti ya Kirinyaga, njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Atongoria a kĩndini kaunti-inĩ ya Uasin Gishu nĩ mateterithĩtie bata wa gĩikaro gũtabanio gatagatĩ ga thirikari na mbeũ njĩthĩ ya rika rĩa Gen Z nĩguo gũtuithania mathĩna marĩa makoretwo mamagũmĩire. Maugĩte thirikari ĩngĩtĩkĩra gũthikĩrĩria mateta ma mbeũ njĩthĩ acio nao metĩkĩre gũthikĩrĩria mwerekera wa thirikari, thĩna ũrĩa ũkoretwo kuo wa mĩrũrũngano ya gũkũmithia thirikari no ũtuithanio. Mwandĩki witũ Salome Mũrugi arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Matongoretio nĩ mũthikabu Eli Rop na Pastor David Njuguna marauga atĩ bũrũri ũyũ ũkũhota gũthiĩ na mbere angĩkorwo mĩena ĩrĩ nĩ ĩgũikara thĩ na yaranĩrie, na makongerera atĩ tayarĩ hathara nene nĩ yonekanĩte kumana na mĩrũrũngano ĩrĩa ĩkoretwo ĩrĩ kuo, kũrĩa gũkoretwo na ũthũkangia mũnene wa indo oro ũndũ ũmwe na ikukumĩra maũndũ marĩa marauga matiagĩrĩirwo gũkorwo makĩoneka rĩngĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Mũhĩrĩga ũyũ ũraĩta Gen Z, no njugire mũhĩrĩga ũyũ no ũhĩtirwo na njĩra ciothe. Thirikari ĩkĩikara thĩ ĩkĩaranĩria nao, ona nginya aciari nao maikare onao maranĩrie nao, ona nginya makanitha maikare maranĩrie nao, na nĩguo gũtige gũkorwo kwĩna ũthũkangu wa maũndũ kana ikuũ thutha wa gũkorwo andũ mainanĩire njũng'wa o ene makaranĩria. Ndio maana yake tunaomba wa Kenya, let's absolve dialogue, tukubaliane, tuzungumze, serikali ikubali kuwasikiliza wale na wale pia wakubali kusikiliza serikali, tushikilie sheria na utaratibu uliowekwa katika nchi yetu. Tunataka kuomba serikali kwamba ni jambo la maana kuwa na dialogue kwa vijana wetu. Kama wanataka tuwasikize, ni jambo la maana kwamba pia serikali iwape nafasi na kuwasikiza yale mahitaji yao ambayo inawasumbua. Kwa hivyo serikali pia wanachukumu, kwa sababu nchi hii inaongozwa na sheria. Ni ombi langu ya kwamba jamhuri yetu ya Kenya tu embrace dialogue ili tusiweze kwenda direction ya kumwaga damu tena. Makiaria gũkũ Eldoret na maugĩte atĩ marĩ ta atongoria a ndini marĩ tayarĩ gũtongoria mĩario ĩyo na magathiĩ na mbere kũria mũingĩ wa gũkũ bũrũri-inĩ gũikarania na ũrũmwe nĩguo thayũ ũthiĩ na mbere kũgacĩra gũkũ bũrũri-inĩ. Wachungaji tuchukue mkondo wa katikati kufanya amani, kwa sababu hatuwezi kubomoa Kenya hii na tufikiria kwamba tutaendelea kupiga kelele, kupigana, kufanya mambo, kuchocheana ama kulipiza kisasi, haitaweza kutupatia nchi ya amani. Kuma kaunti ya Uasin Gishu njĩtagwo Salome Murugi. Riboti ya Salome Murugi. Tũtirihere mohoro ma Inooro hwaĩ-inĩ thaa 1 nĩ ũkwamũkĩra mangĩ na njĩra ithiranĩte ona ciahanda thaa 4 cia ũtukũ. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM. Njĩtagwo Jeff Mũnga wa Waithĩra. Inooro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ĩno nĩ tabarĩra ĩrĩa ĩkũheaga ndeto ciothe kĩhinyio cia mathako, naruo rwĩmbo rũtindaga ithako nĩ kwagĩra. Na no hĩndĩ tũrambĩrĩria. Wĩharĩrie biũ nginya meciria-inĩ maku tondũ nĩ ihinda rĩa kwandũka na Cohi wa Ithabethi o haha thĩinĩ wa ceceni ya Inooro FM. Kwamũkĩra rwĩmbo nĩ ngũkũgoca na rwĩmbo rwa Mercy Mũnyui thimũ-inĩ yaku ta Skiza tune. Hũra star 812 star 790 hash. Kwamũkĩra rwĩmbo nĩ ngũkũgoca na rwĩmbo rwa Mercy Mũnyui thimũ-inĩ yaku ta Skiza tune. Hũra star 812 star 790 hash. Gĩkonyore Entertainment marakũrehera Gĩkonyore Experience. Nĩ mwago mũnene ũrĩa ũgakorwo tarĩki 5 mweri wa 7 mwaka ũyũ harĩ Sports View Hotel Kasarani. Nĩ ũgoka wegekwo nginyagia ũme mbaru, ũcoke ũcanjamũrwo na rwĩmbo nĩ Nyawĩra Siren, Kajei Sarim, ucoke ũnengererio mũtukanio wa nyĩmbo mwaki mwaki nĩ DJ Dibul, nake MC nĩ Aunty Jemima. Mwago ũyũ ũrarĩhio ciringi 1500 harĩ regular, ciringi 2500 harĩ VIP, na kĩhingo gĩkahingũrwo kwambĩrĩria thaa 11 cia hwaĩ-inĩ. Nĩguo kũgũra tigiti hũra star 487 star 25 hash. Ningĩ no ũcerere viewticket.com. Gĩkonyore Experience ũreheirwo nyitanĩri-inĩ na Inooro FM na Inooro TV. Ũkĩambĩrĩria Ngai akĩmba igũrũ na thĩ, atũmbire ithuothe tũiganaine. Kwamũkĩra rwĩmbo mũgambo rwa Emily Kimani thimũ-inĩ yaku ta Skiza tune. Hũra star 860 star 282 hash. Kwamũkĩra rwĩmbo mũgambo rwa Emily Kimani thimũ-inĩ yaku ta Skiza tune. Hũra star 860 star 282 hash. Aikaria gakeu nginya mũkeu mũkĩndũ o nginya gĩkĩndũ othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inooro FM. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Ndeto cierirwo itemagwo na mĩario, kuhĩrĩria nĩguo ngwĩre kaũndũ. Ũrata wa ma no waku na Ngai, ũcio ũngĩ nĩ mũrĩano mũtheri. Reke ngwĩre na tũiguithanĩrie atĩ ũrata mwega no waku na Ngai. Reke ngwĩre na tũiguithanĩrie atĩ ũrata mwega no waku na Ngai. Gũtirĩ mũndũ ũtarĩ thiri ciake, na imwe ũgacĩa na mũrata waku. Ũgĩciria ũcio nĩwe ũgũgũteithia, kumbe nĩona ndeto cia gũkwanĩka. Reke ngwĩre na tũiguithanĩrie atĩ ũrata mwega no waku na Ngai. Reke ngwĩre na tũiguithanĩrie atĩ ũrata mwega no waku na Ngai. Mũndũ ũcio wĩtaga mũrata waku, kaingĩ nĩwe ũhũthagĩrwo gũkũnina. Tondu gutire wonje waku atoi no Ngai ni wonje waku ahonagia. Reke ngwire na tuiguithanĩrie atĩ ũrata mwega no waku na Ngai. Reke ngwire na tuiguithanĩrie atĩ ũrata mwega no waku na Ngai. Cioneki ciaku rĩmwe kiraga nacio tondu macimenya no megũcithatia. Aingĩ mendaga kuona magĩcindwo ũiru ona no ũtũme ũgerwo ngero. Reke ngwĩre na tũiguithanĩrie atĩ ũrata mwega no waku na Ngai. Reke ngwĩre na tũiguithanĩrie atĩ ũrata mwega no waku na Ngai. Ũngĩtuma ndũgũ njega na Ngai gũtirĩ hĩndĩ wĩaga gũconora. Ona ciothe ugaga atĩ nĩ arata Ngai ekũmagarũra makwagĩrĩre. Reke ngwĩre na tũiguithanĩrie atĩ ũrata mwega no waku na Ngai. Reke ngwĩre na tũiguithanĩrie atĩ ũrata mwega no waku na Ngai. Cioneki ciaku rĩmwe kiraga nacio tondu macimenya no megũcithatia. Aingĩ mendaga kuona magĩcindwo ũiru ona no ũtũme ũgerwo ngero. Reke ngwĩre na tũiguithanĩrie atĩ ũrata mwega no waku na Ngai. Reke ngwĩre na tũiguithanĩrie atĩ ũrata mwega no waku na Ngai. Ũcio tũmwĩtaga mũndũ ũgwĩtwo Njoroge Turakodero, ũrata waku na Ngai ũcio noguo ũrata ũrĩa ũngĩtwo nĩ ũrata mũkinyanĩru. Ũcio tu noguo ũrata ũrĩa ũngĩrwo nĩ ũrata mũkinyanĩru. By the way, ta wĩcirie ũhoro wa ciugo icio. Nĩ kũrĩ andũ arĩa ugaga nĩ arata aku, no mangĩũrio no mauge nĩ arata aku. Harĩ andũ acio no mauge ng'ania nĩ ndamũtara ta mũrata wakwa. We nĩ njũĩ no ũmatare uge ng'ania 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 andũ aya nĩ arata akwa. O mangĩũrio rĩ no magũtare kana no mauge wĩ mũrata wao. Haya, kĩu no kĩũria tu by the way, tondũ thaa ici nĩ njũĩ no uge ng'ania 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 nĩ mũrata waku. Nĩ aigana mangĩũrio makwambĩrĩrie mauge cohi, mauge ng'ania, mauge ng'ania, mauge ng'ania, andũ acio no magũtare. Nĩ wabatara gwĩciria mũno mũno ũhoro wa ũguo, nĩ amu andũ acio angĩkorwo mũndũ ndangĩkwambĩrĩria kana ndangiuga wĩ mũrata we rĩ, then there is a problem. Wona ndũbataire gũkorwo wĩ mũrata wao ona hanini, ndũbataire gũkorwo ona ũgĩtarwo ta mũrata wao ona ndagĩka ona ĩmwe. Nĩ ũgaikaraga haraihu mũno. Nĩ thaa 1 ĩna ndagĩka 29 gũkũ nĩ kwa Inooro, nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Asante sana we ũrathiĩ na mbere na gũkorwo ũgĩtũthikĩrĩria, thengiũ mũno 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 gũkorwo ũcagũrĩte Inooro, gũkorwo ũgĩtwamũkĩra kũrĩa guothe ũrĩ, thengiũ mũno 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 mũno, na tũgagĩkena tũgacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũtwĩka wega, nĩ ũndũ wa gũkorwo ũgĩtũtwarithia wega. Tũrathiĩ na mbere na gũkorwo tũgĩkĩandũka o wega, tũhoreire wega mũno, nĩgetha nĩgetha tũkorwo tũgĩthiĩ oro wega. Ũmũthĩ nĩrĩo mũthaki ũgwĩtwo Diogo Jota, mũthaki wa kũrĩa bũrũri wa Portugal na mũthaki wa kĩrabu kĩa Liverpool, mena mũndũ ũgwĩtwo brother yake wĩtagwo Andrew Silva megũthikagwo. Yes, megũthikagwo kũrĩa Lisbon, kũrĩa bũrũri wa Portugal, na nĩ thutha wao gũkorwo makĩgĩa na mũtino wa barabara kũrĩa Spain na magĩgĩkua marĩ erĩ. Diogo Jota arakoretwo o ahikania kana eka ũhiki ũrĩa gũkũ Kenya tũngiuga nĩ ũhiki wa gũkĩerũhia, arakoretwo erũhia ũhiki. Mĩaka kana ũhiki wake mena mũtumia wake, na rĩu thaa ici nĩ agĩcoka mũtiga. Nĩ thikũ, actually kũreragwo nĩ thikũ 10 tu, 10 days kuma agĩkorwo nĩ erũhia ũhiki wake. Rĩu ningĩ nĩ agĩcoka nĩ agĩkua. So nĩ igũtha inene mũno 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 mũno. Bendera kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Anfield, kĩharo kĩnene kĩa Liverpool, cirekĩrwo nusu mlingoti, na ona irabu ciothe kũrĩa ngucanio irathiĩ na mbere, ta rĩu kũrĩa FIFA World Cup, ciramba gũkorwo cikĩ observe a moment of silence nĩgetha makorwo makĩririkana njamba ĩno. Nĩ ũhoro mũritũ mũno mũno mũno, na nĩ ũhoro ũrakorirwo ũkĩringa kana rĩrarĩ igũtha mũno kũrĩ endia mũbira. Diogo Jota arakoretwo arĩ mũthaki ũthakĩire kĩrabu kĩa Liverpool kuma mwaka-inĩ wa 2000 na cigana, 2002, I think season ĩyo ya 2021 2022, hau nĩho akorirwo akĩingĩra kĩrabu-inĩ gĩkĩ, na kanda ĩno nĩ ĩgĩthakĩte wega mũno mũno mũno, ĩgathakĩra nginya timu ya Portugal, magakinya nginya gũkorwo makĩhota gĩkombe kĩa UEFA Nations League, na rĩu nĩ agĩcoka ningĩ atũtiga. Mũndũ ũgwĩtwo Andre Silva ararĩ mũrũ wa nyina ũrathakaga ligi ya second tier kana ya gĩkĩro gĩa kerĩ kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Portugal, kĩrabu gĩtagwo Penafiel, na onake nĩ aragĩkorirwo akĩhurũka, na mahurũkire thutha wa ngari yao gũkorwo ĩkĩgĩa na accident na ĩgĩkĩhĩa, ĩgĩtuĩka nĩ yakana wa rĩrĩa yagĩkorirwo nĩ yakĩgĩire na mũtino ũcio. Nĩ ũhoro wa kĩeha, nĩ ũhoro tũragĩthiĩ na mbere na gũkorwo tũgĩcakaya, na pole sana kũrĩ andũ arĩa mendete kĩrabu gĩkĩ kĩa Liverpool, kũrĩ andũ arĩa mendete mũbira. By the way, to Liverpool tu ĩracakaya, nĩ andũ othe arĩa mendete kĩndũ gĩgwĩtwo mũbira, Nĩ andũ othe arĩa mendete mũbira, tondũ nĩ andũ aingĩ mũno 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 mendete mũbira. Na hakinya nĩ gũkorwo tũgĩgĩcakaya, tũticakayaga atĩ tondũ anga we ũyũ nĩ wa Chelsea, anga ũyũ nĩ wa tũcakayaga tondũ ithuothe tũrĩ andũ mendete mũbira. So poleni sana mashabiki ma Liverpool na endia mũbira. Thaa 1 na ndagĩka 33 kũrĩa gwa 22989, nyandĩkĩra ndũmĩrĩri yaku, nĩ ĩkũnginyĩra. Ngai nĩwe wahotanĩire ciana cia Isiraeli rĩrĩa ciarĩ bũrũri-inĩ wa ũkombo Misiri, akĩmahotanĩra maume moko-inĩ ma Firaũni nĩguo amatware bũrũri-inĩ ũrĩa amerĩire. Ngai nĩ mũhotani, Ngai nĩwe ũhotaga, nĩahotaga ira, ũmũthĩ, rũciũ nginya tene. Ngai nĩ mũhotani, Ngai nĩwe ũhotaga, nĩahotaga ira, ũmũthĩ, rũciũ nginya tene. Ahotanĩire Danieli irima-inĩ rĩa mĩrũthi, agĩtuma mĩrũthi tũnua ndĩamũrĩire. Meshaki na Abedinego maikio thĩinĩ wa mwaki, wamahotanĩire, gũtirĩ ona ũmwe wahĩire. Ngai nĩ mũhotani, Ngai nĩwe ũhotaga, nĩahotaga ira, ũmũthĩ, rũciũ nginya tene. Ngai nĩ mũhotani, Ngai nĩwe ũhotaga, nĩahotaga ira, ũmũthĩ, rũciũ nginya tene. Maũndũ make nĩ mahotanie. Ũguo noguo rĩhotanagĩra mĩtũrĩre ya arĩa mamwĩtĩkĩtie, gũtirĩ ona ũmwe ũngĩtorio nĩ ihuhũkanio na mĩanangĩko na iremithia cia thĩ ĩno, amakuaga kĩndaya agathiĩ igũrũ wacio. Ngai nĩ mũhotani, Ngai nĩwe ũhotaga, nĩahotaga ira, ũmũthĩ, rũciũ nginya tene. Ngai nĩ mũhotani, Ngai nĩwe ũhotaga, nĩahotaga ira, ũmũthĩ, rũciũ nginya tene. Nĩwe warĩ na Daudi akĩũraga njamba ya ita Goliathũ na kĩgũtha na kahiga o kamwe. Nĩwe ningĩ ũkũneana maũndũ marĩa maremete amaneane moko-inĩ makuwe mũhotani. Arogocwo Ngai nĩ mũhotani, Ngai nĩwe ũhotaga, nĩahotaga ira ũmũthĩ rũciũ nginya tene. Gũtirĩ ũndũ mũritũ. Ngai nĩ mũhotani, Ngai nĩwe ũhotaga, nĩahotaga ira ũmũthĩ rũciũ nginya tene. Mĩrimũ nĩahonagia, nĩahotaga mothe. Arĩa nao marĩa kũhotana gũtirĩ ũndũ ũngĩmagiria mahotane tondũ igũrũ rĩao nĩ rĩathanĩte. Mabuku mao nĩ mandĩkĩtwo atĩ nĩo ahotani. Ngai mũhotani nĩwe ũtũmaga gũtuĩke ũguo. Ngai nĩ mũhotani, Ngai nĩwe ũhotaga, nĩahotaga ira ũmũthĩ rũciũ nginya tene. Ngai nĩ mũhotani, Ngai nĩwe ũhotaga, nĩahotaga ira ũmũthĩ rũciũ nginya tene. Nĩ wega kaingĩ tũririkane twĩ mũhuro wa riũa maũndũ nĩ maingĩ marĩa marĩkoraga andũ. Tũririkane nĩ harĩ Ngai tũngĩgiritia ithuĩ maũndũ macio mage hinya atũhotanĩre. Ngai nĩ mũhotani, Ngai nĩwe ũhotaga, nĩahotaga ira ũmũthĩ rũciũ nginya tene. Ngai nĩ mũhotani, Ngai nĩwe ũhotaga, nĩahotaga ira ũmũthĩ rũciũ nginya tene. Ngai nĩ mũhotani, Ngai nĩwe ũhotaga, nĩahotaga ira ũmũthĩ rũciũ nginya tene. Ngai nĩ mũhotani, Ngai nĩwe ũhotaga, nĩahotaga ira ũmũthĩ rũciũ nginya tene. Aikaria gakeu nginya mukeu gakindu mukindu o nginya gikindu othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Akĩambĩrĩria kiugo kĩarĩo kuona kĩo kiugo gĩa kĩrĩkai mũmbi wa thĩ ĩno na igũrũ na nowe ũtũ Oh yeah, so ũcio tũmwĩtaga mũndũ ũgwĩtwo Mary Mogo na rwĩmbo rwĩtagwo Hosana rũgĩtũkinyĩria wega. Rĩu thaa ici nĩ 1:43, 1:43. Ngucanio gatagatĩ ka imwana cia PSG na imwana cia Bayern Munich no ĩrathiĩ na mbere. Nĩ hĩndĩ ĩ gĩkĩro-inĩ gĩa kĩndũ gĩgwĩtwo quarter finals, na ndagĩka ĩno me ndagĩka ya 41, timu cierĩ irĩ 0-0. Timu ici cierĩ cirĩ 0-0, Bayern Munich 0, andũ megwĩtwo PSG 0. Ĩno nĩ ngucanio ya kwamũra nũ gũkorwo akĩingĩra thĩinĩ wa gĩkĩro kĩa semifinal. Already no wega ngwĩre, Chelsea nĩ makinyĩte thĩinĩ wa semifinal thutha wa gũkorwo makĩandĩkithia ũhotani wa mbaũ 2-1 kĩroko kĩa ũmũthĩ. Ngucanio ĩyo ĩgũthakagwo kĩroko kĩa ũmũthĩ magĩthaka na imwana cia Palmeiras, na makorwo makĩrumia Palmeiras na mbaũ 2-1. Nao imwana kana nacio imwana ciĩtagwo Fluminense, Fluminense onao nĩ makorirwo makĩandĩkithia ũhotani wa mbaũ kana marakorirwo makĩandĩkithia ũhotani wa mbaũ 2-1 magĩthaka na imwana cia Al Hilal, na nĩ thĩinĩ wa mbĩtĩka cia FIFA World Cup iria irathiĩ na mbere. Thĩinĩ wa mbĩtĩka cia FIFA World Cup, Fluminense marahũrire imwana cia Al Hilal mbaũ 2-1. Mũthaki ũĩkaine ta Matthews Martinelli agĩbunga mbaũ ya mbere ya Fluminense ndagĩka-inĩ ya 40, nake Hercules arakorwo agĩbunga mbaũ ya kerĩ ndagĩka-inĩ ya 70. Mbaũ ya mũmwe ya Al Hilal ĩgĩbungwo nĩ mũthaki ũĩkaine ta Marcos Leonardo ndagĩka-inĩ ya 51. Na rĩu gĩkĩ kĩrabu kĩa Fluminense nĩkĩo rĩu gĩ kĩrabu kĩa mbere kĩa bũrũri wa kũrĩa Brazil gũkorwo gĩkĩingĩra thĩinĩ wa mbĩtĩka cia kana thĩinĩ wa gĩkĩro gĩa semifinal mbĩtĩka-inĩ ici cia FIFA World Club na FIFA Club World Cup, na nĩ mbĩtĩka cikĩrĩ kũrĩa bũrũri-inĩ wa America. Nĩ mbĩtĩka irathiĩ na mbere na gũkorwo ikĩng'etio ũrĩa irathiĩ ciũkĩte gũkĩharĩrĩria mbĩtĩka cia World Cup. Next year nĩrĩo twĩna World Cup, na ĩgagĩkorwo ĩ kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo America, koguo ici no cia gũkĩharĩrĩria. Chelsea nao marakorwo makĩhũra kĩrabu gĩa Palmeiras na mbaũ 2-1. Mbaũ ya mbere ya Chelsea ĩgĩbungwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Cole Palmer, nake mũndũ ũgwĩtwo Augustin Gray agakorwo agĩbunga mbaũ ya kerĩ ĩrĩa ĩngĩtwo own goal ĩkĩringwo nĩ mũthaki wĩtagwo ta Gustav, Nĩwe ũrakĩtwarĩte cross ĩyo. He mũthaki nao Chelsea makorirwo makĩgũra kuma kũrĩa Palmeiras, no ndarĩ aroka, ndarĩ officially, ndarĩ araingĩra kĩrabu-inĩ gĩkĩ officially, ndarĩ araingĩra kĩrabu-inĩ gĩa Chelsea, no ira nĩrĩo ĩrarĩ game yake ya mũico gũthakĩra kĩrabu gĩkĩ gĩa Palmeiras. Nĩ kamwana ka mĩaka 18, getagwo Estevao. Estevao arabunga kĩrabu gĩake gĩa kĩrĩa aroka, nĩwe ũratũbungire mbaũ. Arabunga kĩrabu kĩrĩa aroka, aratũbunga mbaũ ĩmwe ndagĩka-inĩ ya 53. Mbaũ ĩrarĩ thaka mũno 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 mũno, na nĩ gũkĩonania hihi Chelsea nĩ marenyakuire kijana mzuri sana, nĩ kijana ĩrakĩrĩ njega mũno mũno mũno. Koguo twetereire tuone ũrĩa maũndũ megũkorwo makĩhana. Twetereire mũno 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 mũno, twetereire mũno tũkĩone maũndũ ũrĩa megũgĩkorwo magĩtarie thĩinĩ wa gatagatĩ ka Bayern Munich magĩthaka na imwana ici tũragĩta cia PSG. Ũririkane PSG nĩo magĩkuĩte gĩkombe kĩa UEFA Champions League, kwa hivyo leo tutajua ni nani. Haya, mũthuri ũgwĩtwo Chege wa Davu, Chege wa Davu aranjĩra mĩtambo-inĩ mũno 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 mũno, nĩ aratũthikĩrĩria. Aranjĩra maratũthikĩrĩria mena mũthuri wĩtagwo aranjĩra maranjĩra me mĩtambo-inĩ mũno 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 kũrĩa mwena wa Gĩtengera. Asante sana. Na aranjĩra me mĩtambo-inĩ mũno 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 na PA wake wĩtagwo Walter, man, Walter na mũndũ ũgwĩtwo Peter Muiruri, na matereba make mothe. Aranjĩra wote wako ndani sana, me kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Gĩtengera, no kwendia marendia gypsum. Salimikeni sana. Geithĩkai mũno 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 na ngagĩkena nĩ gũkorwo makĩrĩ oni. Mũndũ ũgwĩtwo Chege wa Ndavu akoragwo arĩ mũndũ wa Chelsea damu, akoragwo mũ Chelsea wega biũ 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 biũ, na akoragwo e chonjo. Rĩu rĩ hatirĩ atĩ ũndũ ũngĩ, tũrathiĩ o kahora, tũrathiĩ o pole pole, eh? Tũrathiĩ o mosmos, we ũgathiĩ ũkĩnjĩraga nĩ atĩa, na tondũ citigarĩtie o ndagĩka nini mũno rĩ, rĩu we nĩwe ũkũnjĩra, We nĩwe ũkũnjĩra maũndũ ũrĩa magĩikarĩte, nĩwe ũkũnjĩra ũrenda namna gani nĩgetha maũndũ makorwo mahana ũrĩa we ũrakĩenda. Wona wanjĩra kana nĩ ũingĩrĩte kũrĩa gwa 22989, wamenya handũ hau nĩ hekũngenia mũno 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 mũno, eh? Wanjĩra kana nĩ ũingĩrĩte kũu, niĩ nĩ ngũigua ngenete. No ningĩ ngũririkanie kũrĩa gwa star 272 star 1 hash, kũu mbia irĩ o kuo, star 272 star 1 hash, kũu ũngĩthiĩ mbia nĩ nyingĩ mũno mũno mũno. No wĩyohire na njamu, mũndũ wa Ngai, thiĩ ũgũre tigiti waku wikare wĩna indo, maũndũ makorwo me sawa. Tigĩtie ndagĩka 10. Ũyũ tũmwĩtaga Charles Geshina kana Shage G. Andũ aingĩ a thĩ no mwathani maragarũrũka kwĩ ngai cia mĩhianano, makariganĩrwo nĩ tũraga muoyo, nĩkĩo ndakuoya Ngai wa ma wĩonanie. Ngai wa ma, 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 Ngai wa ma wĩonanie. Mwathani nĩ ndakũhoya mũno wĩonanie atĩ we wĩ wa ma, nĩgũkorwo andũ aitũ nĩ morire makiuma kiugo-inĩ gĩaku Mwathi. Ngai wa ma, Ngai wa ma wĩonanie. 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 Mwathani nĩ ndakũhoya mũno ũtũrekere bũrũri ũyũ witũ, nĩgũkorwo nĩ twagũtigire tũgĩthiĩ kwĩ ngai cia mĩhianano. Ngai wa ma, Ngai wa ma wĩonanie. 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 Ngai wa ma, niĩ ndĩ mbere yaku rĩu ngĩrĩra nĩ ũndũ wa ndaimono iria cirahurunja mĩciĩ na makanitha, nĩkĩo Ngai wa ma ndakuoya wĩonanie. Ngai wa ma, Ngai wa ma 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 wĩonanie. Aikaria gakeu nginya mukeu, gakindu mukindu o nginya gikindu, othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro. Ceceni hakuhĩ nawe. Ndĩragerera Kera Ngai wakwa thengio nĩ kĩheo kĩa muoyo. Narĩ korwo wendo waku wakĩhunja thĩ yothe, naguo ũiguanĩri ũkĩhunja ituri ciothe, nao andũ othe makĩhumbe ũthingu waku ta nguo. Ngai no gĩtũiguĩre tha nĩ ũtugi waku. Korwo andũ othe makũmenya meke ta ũrĩa wendaga, ĩno yagĩtwagĩrĩra rĩrĩa tũkũmĩtũra. Na mehia maitũ nĩ maingĩ maratoga ta ndogo, Ngai ũgatũraihĩrĩria rĩrĩa tũkũbataire. Narĩ korwo wendo waku wakĩhunja thĩ yothe, naguo ũiguanĩri ũkĩhunja ituri ciothe, nao andũ othe makĩhumbe ũthingu waku ta nguo. Ngai no gĩtũiguĩre tha nĩ ũtugi waku. Kĩeha mũno ngoro yakwa ĩkainama rĩrĩa ngũigua andũ makiuga atĩ gũtikĩrĩ Ngai, na maũndũ manene marĩa Ngai witũ ekaga, ona muoyo ũrĩa menaguo no Jehova mahete. Narĩ korwo wendo waku wakĩhunja thĩ yothe, naguo ũiguanĩri ũkĩhunja ituri ciothe, nao andũ othe makĩhumbe ũthingu waku ta nguo. Ngai no gĩtũiguĩre tha nĩ ũtugi waku. Ithuothe nĩ ihoya ritũ mũndũ agĩikare wega, ona tũgĩe na indo ciothe iria ikenagia mwĩrĩ ũyũ, no akĩgĩa na indo nyingĩ ndũgatirike Ngai, tondũ nĩwe ũgayagĩra mũndũ wothe ũrĩa endete. Narĩ korwo wendo waku wakĩhunja thĩ yothe, naguo ũiguanĩri ũkĩhunja ituri ciothe, nao andũ othe makĩhumbe ũthingu waku ta nguo. Ngai no gĩtũiguĩre tha nĩ ũtugi waku. Mũraika rĩmwe nĩaheire Daudi ngerekano, yarĩ ya gĩtonga kĩmwe kĩarĩ na mbũri nyingĩ, no rĩa kwaga kũiganĩra gwatũmire gĩtonga gĩgĩthĩnjĩre ageni ake kagondu kamũthĩni. Narĩ korwo wendo waku wakĩhunja thĩ yothe, naguo ũiguanĩri ũkĩhunja ituri ciothe, nao andũ othe makĩhumbe ũthingu waku ta nguo. Ngai no gĩtũiguĩre tha nĩ ũtugi waku. Narĩ korwo wendo waku wakĩhunja thĩ yothe, naguo ũiguanĩri ũkĩhunja ituri ciothe, nao andũ othe makĩhumbe ũthingu waku ta nguo. Ngai no gĩtũiguĩre tha nĩ ũtugi waku. Oh yes, rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ rĩu rwa mũndũ ũgwĩtwo John K Ndung'u. Rĩu rwatũkinyĩria wega rĩu tigĩtio ndagĩka 3 na ndagĩka icio itigarĩte rĩ nĩ cia kũnyita ũgeni mũthuri ti Mũgĩkũnjo. Mũthuri ti Mũgĩkũnjo, good evening. Good evening, sir. Uko salama? Niĩ ndirĩ na ũru. Nĩ ũhoro mwega. I think you are used to good evening or you good morning more than evening. Ni mũno nĩ good morning nĩyo ĩkoragwo rĩu ĩ mwaki tondũ rĩu nakĩona nĩ niĩ nyambagĩrĩria mũthenya maita maingĩ. Rĩu rĩ ũrĩa ũkuo? Niĩ ndĩ ũkuo ndirĩ na ũru. Karibu sana. Mwene Nyaga no wamenyereire. Akũrorete wega. Rĩu kũrĩa ũmũthĩ nĩ njũĩ we ũkorwo wĩ wa Liverpool ka Arsenal? Oh niĩ ngoragwo ndĩ wa niĩ mũ Arsenal. Benjamin niwe uma Masaka ya ũmũthĩ. Liverpool. Mauma na msiba. Nĩ ũndũ wa Jota. Diogo Jota. Diogo Jota nĩ agĩthikirwo. Ũndũ ũcio ti mwega. Agĩthikirwo. Mena mũrũ wa nyina rĩ. Andre Silva. Na ararĩ o mũthaki onake. Mũthaki kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo kĩrabu kĩa gĩtagwo Panafiel. Thakagĩrwo kũrĩa division ya kerĩ ya kũrĩa Portugal. Aciari ake rĩ. Andũ mena kĩeha kĩingĩ mũno. Wanje nĩ kũrwo nĩ ciana igĩrĩ mũthenya ũmwe. Nĩ ũru mũno mũno mũno. Na ũyũ ũmwe ona ndakĩrĩkĩtie honeymoon. Nĩguo kanda ĩyo rĩ. Anyway, reke tũmere nĩ pole mũno. Nĩ gũthiaga ũguo maũndũ mangĩ ta macio mahanĩka rĩ. Tugaga Ngai athane. Nĩ athane tondũ hatirĩ atĩ ũndũ ũngĩ. Hatirĩ ũndũ. Nyonire andũ amwe anene ta mũndũ ũgwĩtwo Van Dijk, nĩwe ũgĩkuĩte mahũa marĩa matongoragia, ta ũrĩa rĩu mũtharaba gũkũ tũtongoragia rĩ, o kũrĩa ngwĩciria nĩ mahũa, nĩwe ũgĩkuĩte mahũa. Ndona ithandũkũ rĩakuo nĩ athaki. Na in fact ona ũndũ ũmakirie mũno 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 nĩ atĩ hena athaki marathaka kũrĩa America, na takanda ĩtagwo Neves. Neves ararĩkirie gũthaka na Al Hilal Hawaii, na araburaĩ. Nĩ arendunga ndege. Arendunga ndege na uma kuo gũkua ithandũkũ rĩa mũratawe. No nginya nĩ wega rĩrĩ andũ makanyitanĩra hĩndĩ na, ĩrĩa na, no, no, no nĩ ũhoro ũrakĩhutiria athaki othe, koguo pole sana. Thaa ici tũraria nawe rĩ, kwĩna FIFA World Club, FIFA Club World Cup ĩrathiĩ na mbere. Ndatiga PSG. Bayern na PSG. Ithuĩ Na Chelsea Bayern nĩ ĩkũgeretie kũiyĩra. Bayern nĩ kũgeretie nĩ nĩ kũgeretie kũruta kĩongo, lakini wapi, wakaonekana Raisman alikuwa macho sana. PSG yathaka haha rĩ, nĩ kũrumio. Haha Yathaka- mũbira ũcio haha nĩ mũritũ. Haha yathaka nĩ kũri nĩ mũbira mũritũ mũno mũno mũno, tondũ onao PSG ti atĩ nĩ timu ya kĩrĩ, no he kĩndũ kĩmwe tu kĩrangeria, timu cia kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Brazil ciũmĩtie ta rũrũ nĩro. Ciũmĩtie ta mũting'oe wa ngano. Hai, he timu, he timu getagwo tũrathaka, tũgũthakaga nako kĩroko Chelsea, ĩtagwo Palmeiras. Tũtwarire ta ciamĩra. He timu ĩngĩ ĩtagwo Fluminense. Fluminense ira nĩ ĩrahũrire kĩrabu kĩngĩ gĩtagwo Al Hilal. Na Al Hilal gĩkĩ ũretwo tondũ nĩ gĩa Qatar rĩ. Nĩkĩo kĩrabu gĩkoragwo gĩcoceretwo na mabeca maingĩ. Athaki Na othe athaki. nĩ arĩa ũiguaga ng'ũ cia Ngeretha. Na mũbira ũkĩrĩ mũthaka mũno, twetereire tũkĩone nĩ atĩa gũkũingĩra, Nĩguo. nĩgetha tũkĩmenye itakuwa namna gani. Thank you. Rĩu we rĩ, ũkĩrĩ karibu mũno. Asante. Nĩgetha ũkĩmatware ikereka rĩu rĩngĩ. Nĩguo. Tũgakĩonana mũthenya wa Jumaine wona Ngai akĩenda. Nĩguo. Asante sana, ũgĩe na ihinda rĩega. Asante. Mũthikĩrĩria, tuonane nawe Jumaine kĩroko, very early in the morning, na Ngai agĩgwĩke wega na akũrathime na agwĩke wega biũ. Mũbango wa Ngai mũmenye ndũgarũranagio na kiugo kĩrĩa Ngai augĩte, no gĩgakinyanĩra merirĩria ndĩriragĩria mũtũrĩre-inĩ ũyũ, na cioneki ngoragwo nacio no cigakinyanĩra. Etererai o hanini, o hanini tu, njetereire ihinda rĩa Ngai rĩkinyanĩre. Etererai o hanini, o hanini tu, itu rĩa Ngai rĩhingũke, ũtheri wake wanjarĩra, no mũriuga ndĩ mũrathime. Ndananyũrũrio na ngamenwo, arata makandiga, Ngai ũrĩa ũheaga hinya ndakĩrĩa ndiganĩria, ndanaigua ciugo cirĩ ruo, ngoro ĩkaga hinya, no ngeyũmĩrĩria ngamenya mũthenya nĩ ũrakinya. Etererai o hanini, o hanini tu, njetereire ihinda rĩa Ngai rĩkinyanĩre. Etererai o hanini, o hanini tu, itu rĩa Ngai rĩhingũke, ũtheri wake wanjarĩra, no mũriuga ndĩ mũrathime. Mathĩna no kũrarĩrĩra marararĩrĩra, nĩamu mahana ta kĩmera gĩũkaga na gĩgathiĩ, ndĩrona gatuka irathimo ciakwa itutukĩirie, gatumũka mbura ĩitĩke, mũtũrĩre ũgacĩre. Etererai o hanini, o hanini tu, njetereire ihinda rĩa Ngai rĩkinyanĩre. Etererai o hanini, o hanini tu, itu rĩa Ngai rĩhingũke, ũtheri wake wanjarĩra, no mũriuga ndĩ mũrathime. Rĩrĩa ũgũtuĩkania kĩrĩti ũikiyũire ndumo, gĩthecwo nĩ mĩigua ĩrĩ ruo, ndũkanate kĩoneki, ũgweterera o hanini tu, Mwathani agũcerere, ruo ruothe rũriganĩre, mũtũrĩre Ũcio tũmwĩtaga wa Ngoi Jordan kana Beatrice wa Ngoi Jordan, rwĩmbo rũu rwake rwega mũno, rwĩmbo rwĩtagwo etererai o hanini. Noguo nĩguo kũrĩ, tigweterera mũno, mũgweterera o hanini nĩgetha na kau naguo uge wa Ngai rĩ ugwo na itu rĩa Ngai rĩ rĩkorwo rĩgĩathana na rĩgĩthamaka, maũndũ mothe makorwo me mega. Mĩtambo-inĩ ĩno wendete mũno, mĩtambo ti ĩngĩ, mĩtambo nĩ ya Inooro FM. Ũrĩ mũciĩ wa Ũtugi na niĩ njĩtagwo Mũgĩkũnjo, na nĩ ndoka nĩgetha ngũthomere imenyithia cia bata. Ũrũmwe imenyithia cia marĩkĩtie kũhurũkio nĩ Mwathani. Ngai kwĩra karibu tena sana, na Ngai witũ nĩ njũĩ no akũmenyereire, no athiĩte na mbere ona gũgwĩka wega. Koguo rĩ, ndũkagĩe na nganja ona hanini, we nĩwe ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthamaki, we nĩwe ũikarĩire gĩtĩ kĩa ũnene, ĩĩ ndanyegenyũkĩte ona hanini, nĩwe ũrathana. Koguo rĩ, tũikare tũĩ ũguo na tũikare tũkĩmenyaga ũguo atĩ Ngai witũ nowe Ngai. Kũrĩ arĩa othe matigĩtwo nĩ endwa ao, kũrĩ inyuĩ othe mũtigĩtwo nĩ arĩa mũrendete, ma kuma gũkũ kwa Inooro FM nĩ tũramwĩra Ngai witũ athiĩ na mbere na kũrũgama na inyuĩ na kũmwĩka wega. Ũguo nĩguo kũhana. Na rĩu nĩ thaa 2 cia ũtukũ ihĩtũkĩtie ndagĩka 6 tu, thaa 2 ihĩtũkĩtie ndagĩka 6 tu. Mũgeni mũtare 98.9 Inooro FM. Ndĩna kĩmenyithia kĩmwe kĩa bata kĩrĩa ngwamba gũgũthomera. Mũmbunge wa Kĩbĩbĩri, mũmbunge wa Kĩbĩbĩri Mheshimiwa Wanjikũ wa Mũhĩa hamwe na komiti ya Kĩbĩbĩri NGCDF maramenyithia atĩ nĩ gũgakorwo na kũihũria kwa fomu cia bursary cia boarding secondary schools, day secondary school cia nja wa Kĩbĩbĩri, colleges na universities na special schools. Fomu cikoerwo cukuru-inĩ ciothe cia Kĩbĩbĩri cia day secondary schools Jumaine tarĩki 8 mweri wa 7 mwaka ũyũ kuma thaa 2 cia rũcinĩ. Acio nĩ mekũrio makoya fomu cukuru-inĩ iria ci hakuhĩ nao, magoka na photocopy cia ibandĩ, birth certificate, result slips, fee structure na death certificate cia ciana iria itarĩ na aciari. Tũgũkinyia hau kĩmenyithia kĩu kĩa bata. Rĩu reke ngũthomere imenyithia cia arĩa marĩkĩtie kũhurũkio nĩ Mwathani. Nĩ mũkũmenyithia gĩkuũ kĩa Hana wa Mbũi wa Werũ. Hana wa Mbũi wa Werũ nĩ ahurũkĩtio nĩ Mwathani akorwo nĩ Kangoha village, Kĩnyona, Kĩgumo sub county, Murang'a county. Ũyũ nĩ mwana wa James wa Werũ na Florence Njoki, maciarwo na Joyce wa Ngũi, Isaac Mwangi na Joseph Boro. Nĩ nyina wa James wa Werũ. Andũ nĩ maracemania kwa mũciĩ Kangoha village o mũthenya kũheana kwaria mathiko. Mwĩrĩ ũgũtwo Gĩthumo Hospital mochari mũthenya wa kerĩ tarĩki 8 mweri wa 7 mwaka ũyũ thaa 2 cia rũcinĩ. Gũtha mũheano mathiko marũmĩrĩre kwa mũciĩ Kangoha village. Hana wa Mbũi wa Werũ, Ngai witũ akwe kĩũrũko gĩtathiraga, mama kwega kuraga. Nĩ mũkũmenyithia gĩkuũ kĩa Virginia Njoki Mwangi. Virginia Njoki Mwangi nĩ ahurũkĩtio nĩ Mwathani na nĩ mwana wa Atigĩri John Kemani Njoroge na Tabitha wa Njirũ Kemani, nĩ mũtumia wa Mũtigĩri Geoffrey Mwangi Ndirango wa Kariku village hakuhĩ na Jiris High School. Nĩ nyina wa Mary Njeri wa Njirũ Ndirango Kemani wa Ithera wa Mbũi, atigaire wa Njiko na Gacingiri. Maciarwo na Grace wa Ithera Mũirũrĩ wa Nakuru, atigĩrĩ Benjamin wa Como, Kinyanjui Gĩthũmbĩ wa Girigiri na Wangari wa Lamu. Ararĩ na tũcũcũ na tũcũkũrũ tũingĩ. Andũ nĩ maracemania gwake mũciĩ Kariku village na mwĩrĩ ũkarutwo Gĩthumo mocarĩ mũthenya wa kerĩ tarĩki 8 mweri wa 7 mwaka ũyũ thaa 3 cia rũcinĩ. Mahoyano mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Kariku village, Kangari, Kĩgumo sub county thaa 6 cia mĩaraho. Virginia Njoki Mwangi, Ngai witũ akwe kĩũrũko gĩtathiraga, mama kwega kuraga. Nĩ mũkũmenyithia gĩkuũ kĩa Elder Teresia Nyagũthiĩ Juma. Elder Teresia Nyagũthiĩ Juma nĩ ahurũkĩtio nĩ Mwathani na ahurũkire kũrĩ tarĩki 1 mweri wa 7 mwaka ũyũ. Nĩ wa Gathehu village, Magutu, Mathĩra East, Nyĩrĩ. Ũyũ nĩ mwana wa Tigĩri Jeffrey Koira na Charity Wacuka. Nĩ mũtumia wa Mũtigĩri Daniel Juma Kamwenji wa Gathehu village na nĩ nyina wa Kamwenji Juma, Mũndũnĩire Caroline wa Mbũi Koira Juma, Cabrin Wacuka, Agnes wa Njagĩthaiga Juma na Macharia Juma. Acio nĩ mwana wa Mũyũ, Macharia Bugi na angĩ aingĩ. Nyaciarawe wa Martha wa Konyũ, Daniel wa Njahĩ, Jackson Kamũtĩ, Teresa wa Mbũi na Angela Mwongeri. Nĩ mwana mũthoni wa Atigaire Paul Kamwenji na Charity wa Mbũi. Nĩ maramwe wa Wanja Gĩthĩnji Mwerũ na angĩ aingĩ na nĩ cũcũ wa aingĩ. Nĩ gwacemanio gwake Gathehu thaa 10 cia hwaĩ-inĩ kũhoya na kũharia mathiko. Mwĩrĩ ũkũrutwo Jamii mocarĩ mũthenya wa gatatũ tarĩki 9 mweri wa 7 mwaka ũyũ thaa 2 cia rũcinĩ. Igongona nĩ kanitha-inĩ wa PCA gĩa Kagĩna Parish Gathehu thaa 4 cia rũcinĩ gũthahũrũkio gwake Gathehu Village Magutu. Nĩ mwathani wa mũheanĩra nĩ ũcokete kũiyĩra Elder Teresa Nyagũthiĩ Juma, rĩtwa rĩa Ngai rĩheo ũgoci. Nĩ mũkũmenyithia gĩkuũ kĩa Mercy Sylvia Wairimu. Mercy Sylvia Wairimu nĩ ahurũkĩtio nĩ mwathani na ararĩ wĩra Hallel Chemist Nyeri branch. Ahurũkire kũrĩ tarĩki 1 mweri wa 7 mwaka ũyũ na nĩ wa Ngainĩ Village Kĩrĩmũkũyũ Mathĩra West Nyeri. Ũyũ nĩ mwarĩ wa Mwendonire Damaris Wanjirũ, aciarirwo na James Kĩũmbũra wa Werũ na nĩ cousin wa Biki Kamanjĩrĩ Karanja Mbũgua na angĩ aingĩ. Nĩ kũracemanio kwao Ngai-inĩ thaa 10 cia hwaĩ-inĩ kũhoya na kũharia mathiko. Nĩrũkũrutwo jamii mochari Karatina mũthenya wa kerĩ tarĩki 8 mweri wa 7 mwaka ũyũ thaa 2 cia rũcinĩ. Igongona nĩ kwao Ngai-inĩ Village thaa 5 cia rũcinĩ. Tuge nĩ mwathani wa mũheanire na nĩ ũcokete kũmũiyĩra, rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Mama kwega kuraga Mercy Sylvia Wairimu. Nĩ mũkũmenyithia gĩkuũ kĩa Pastor Julia Wairimu Kang'ethe. Pastor Julia Wairimu Kang'ethe nĩ ahurũkĩtio nĩ mwathani na nĩ wa Redeemed Gospel Church mwĩhoko na ũrĩa ũrarĩ secretary Gatito Girls Secondary School Kandara. Nĩ mwarĩ wa James Kang'ethe na Rebecca Waitherero Kang'ethe, nĩ mũtumia wa Peter Mbũgua, nĩ nyina wa Arabella wa Ngũi, aciarirwo na Philip Kang'ethe wa Gĩthũya Shato, Kamau Kang'ethe wa PCA Makongeni Thika na Engineer Simon Kang'ethe wa Kiambu County Government. Nĩ tata wa Celia Kang'ethe, James Kang'ethe, Gian Kang'ethe, Alvis Njoroge, Chantel Waitherero, Jaden Kamau na Lalisa Waitherero. Mwĩrĩ ũkũrutwo Montezuma Mona Lisa Funeral Home Kabati mũthenya wa kerĩ tarĩki 8 mweri wa 7 mwaka ũyũ. Maheana mathiko marũmĩrĩre kwa mũciĩ Maria-inĩ Village Matara Gatundu North kwambĩrĩria thaa 5 cia rũcinĩ. Pastor Julia Wairimu Kang'ethe, Ngai witũ akwe kĩhurũko gĩtathiraga, mama kwega kuraga. Mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Julius Kenyua Bethe kana Mũmbora. Julius Kenyua Bethe Mũmbora nĩ ahurũkĩtio nĩ mwathani. Ũyũ nĩ mũriũ atigĩire Bethe Kagũnda na Nyambura Bethe, nĩ mũthuri wa Veronica Wanjirũ Mũmbora wa Bethe na nĩ ithe wa Nyambura. Mũtigĩire Bethe, Mercy, Magi, Jude, Ruth, Caro na Shiko. Maciarwo na Gĩthĩnji Bethe, Ruth Bethe, Margaret Bethe na atigĩire Karanja, Mwangi na Mwaniki. Nĩ ithe mũthoni wa Gerard wa Mũtitũ, Peter Karanja, John Chege na Samuel Mbũgua. Ararĩ guka wa tũguka na tũcũkũrũ tũingĩ. Andũ a nyũmba na arata nĩ maracemania gwake mũciĩ Mathare-inĩ Kabwe Village na Thika Gĩthingiri Golf View Estate gwa son-in-law Samuel Mbũgua wanegera motorcycle o muthenya ni undu wa kuheana kwaria mathiko. Mwĩrĩ ũkarutwo Montezuma Mona Lisa Funeral Home Kabati muthenya wa kana tarĩki 10 mweri wa 7 mwaka wa thaa 2 cia rũcinĩ. Igongona rĩa mitha rĩgakorwo Mathare-inĩ Catholic Church Kĩgumo thaa 5. Mathiko marũmĩrĩre gwaka mũciĩ Kabwe Mathare-inĩ Kĩgumo Murang'a County. Julius Kenyua Bethe Mũmbora, Ngai witũ akwe kĩhurũko gĩtathiraga, mama kwega kuraga. Mũkũmenyithia gĩkuũ kĩa Elder Francis Karanja Mwangi. Francis Karanja Mwangi nĩ ahurũkĩtio nĩ mwathani na nĩ wa Full Gospel Garariga na Kenya Taxi Cab Nairobi. Mũthuri wa Mary Jerry Karanja, maciaro na mũtigĩire Peter Mbũrũ Mwangi wa Turi, Salomo wa Ngũi wa Pastor Gĩcerũ wa Gatũndũ, Margaret wa Mbui Mũtũra wa Ndĩia, Mwendonĩire Monica wa Ngarĩ Gĩcerũ wa Kamba na Lucia Wairimu Chege wa Maera. Nĩ ithe wa Mwendonĩire Grace wa Njikonyaga wa Eburu, Patrick Mwangi Sorry, Patrick Mwangi wa Everbest Sacco, Josephat Kenothia wa Delight, Mwendonĩire Virginia wa Maitha, Pastor Mbũrũ wa Unity wa Ngũi, Nyambura wa Mbui na Kuria. Nĩ gwakorwo memorial service kiumia na nĩ rũciũ kanitha-inĩ wa Full Gospel Garariga thaa 8 cia mĩaraho. Mwĩrĩ ũkarutwo Up Home Funeral Home Nyambari mũthenya wa kerĩ tarĩki 8 mweri wa 7 mwaka ũyũ na mathiko irũmĩrĩre mũgũnda-inĩ wake Garariga Roroti. Elder Francis Karanja Mwangi, Ngai witũ akwe kĩhurũko gĩtathiraga, mama kwega kuraga. Nĩ mũkũmenyithia gĩkuũ gĩa Simon Karanja Mwaura. Simon Karanja Mwaura nĩ ahurũkĩtio nĩ mwathani na wa Kĩairia Gĩthũngũri Kiambu. Ũyũ nĩ mũrũ wa Tigaire Samuel Mwaura Bube na Mary Wangũ, mũthuri wa Martha Gathoni, ithe wa James Mwaura wa Fresh Dairy, mũtigĩire Patrick Kagiri, Mary Wangũ wa Favorite Stationers, Grace Wanjirũ wa Mwĩhoko, mũtigĩire Veronica Wangari, Francis Disho wa Mobi House, Peter Mbũrũ wa Gĩthũngũri Dairy, George Gĩtau, Pauline Nyiha na Joseph Ngugi. Macianwo na mũtigaire Veronica Wangari, mũrũ wa ithe na Bernard Ndung'u, Peter Gĩtau, Wairimu Mbũgua na atigĩire Stanley Gaikarĩra na Wangari Kaba. Nĩ mũthoni wa watigaire Patrick Kagiri Ngũtũ na Lucia Wanjirũ. Iciara wa Lucy Jerry, Joseph Kenothia, Jane Duta, Kĩhanya, Helen Waceke, Wangũi, Nyambura na Naomi. Nĩ mama na guka wa aingĩ. Mwĩrĩ ũkarutwo Mũkoi Funeral Home Gĩthũngũri mũthenya wa gatatũ tarĩki 9 mweri wa 7 mwaka ũyũ thaa 3 cia rũcinĩ. Igongona rĩa mitha na mathiko irũmĩrĩre gwaka mũciĩ Kĩairia Gĩthũngũri. Simon Karanja Mwaura, Ngai witũ akwe kĩhurũko gĩtathiraga, mama kwega kuraga. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Virginia Wanjirũ Mũirũ. Virginia Wanjirũ Mũirũ nĩ ahurũkĩtio nĩ mwathani. Ahurũkire kũrĩ tarĩki 30 mweri wa gatandatũ mwaka ũyũ, na aciarĩirwo itũũra-inĩ rĩa Kariku, Kangarĩ, Murang'a. Ararĩ mwana wa kerĩ wa mũtigĩrĩ Bithwell wa Rũthĩa na Rahab wa Rũthĩa. Maraciaranĩirwo na Jane Wangari, Florence Waithera, Damaris Njeri, Esther wa Rũgũrũ, Evans Njoroge, Harrison Mũcina, Naomi Mũthoni na Nancy Magĩrĩ. Mũtumia Paul Mũirũ Nguru, nyina wa Dennis Mũrĩu, Martin wa Mbogo na Ann Nyagũthiĩ, cũwe wa Nabella Wanjirũ. Nĩ kwacemanio gwake Gĩthũrai 45 Table Estate o mũthenya. Memorial service nĩ mũthenya wa kiumia tarĩki 6 mweri wa 7 mwaka ũyũ, nĩ rũciũ, Church of the Savior thaa 8, na mweri ũkũrutwo KU Thika Road tarĩki mũthenya wa kerĩ tarĩki 8 mweri wa 7 mwaka ũyũ, na igongona rĩa mathiko nĩ mũthenya wa kerĩ o mũthenya oro ũcio wa kerĩ mũciĩ kwao Mũndoro, Kĩganjo sublocation, Gatundu South. Virginia Wanjirũ Mũirũ, Ngai akwe kĩurũko gĩtathiraga, mama kwega kuraga. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa mwarimũ John Karoki Njoroge. Mwarimũ John Karoki Njoroge nĩ ahurũkĩtio nĩ mwathani, na kwao nĩ Njiko Mũtĩ, Banana Hill, Kiamba, Kiambu County. Ũyũ nĩ mwana wa Tigĩri Njoroge Karoki na Elizabeth Njoki Njoroge, na nĩ mũthuri wa Gladwell Wanjikũ Karoki, na nĩ ithe wa Sarah Njoki, Dr. Paul Timothy Njoroge na Ruth Njoroge wa Touchstone Pharmaceuticals Limited, Ruth Waithera Mbũgua na Engineer Josephat Mwaura wa Kenya Power and Lighting Company, Samuel Gachie na Naomi Gachie wa NYS, Tabitha Biri Jau wa Thĩmbĩgua Primary School, Ann Wanjirũ Mũtinda na Samuel Mutinda na Daniel Wahinya na Mary Wahinya. Nĩ mũrũ wa nyina na Jane Mary Wanjikũ, na nĩ mama wa Eric Njoroge na Mary Njoroge. Nĩ guka wa ciana nyingĩ, na nĩ guka wa kerĩ wa Jaber wa Rũhiũ. Mahoya na macakaya marathiĩ na mbere kwa mũciĩ Njikũ Mũtĩ hakuhĩ na Nderobura, na nĩ gũgakorwo na memorial service kwa mũciĩ Njikũ mũthenya wa kiumia, nĩ rũciũ tarĩki 6 mweri wa 7 mwaka ũyũ thaa 8. Igongona rĩa mathiko rĩgakorwo mũthenya wa Jumaine tarĩki 8 mweri wa 7 mwaka ũyũ thaa 4 kanitha-inĩ wa ICK St Luke's Mũthorwo, na thutha mwĩrĩ ũhurũkio mũgũnda-inĩ wake Njikũ Mũtĩ, Kĩambaa. Ngai akwe kĩurũko gĩtathiraga, mama kwega kuraga, mwarimũ John Karoki Njoroge. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Priscilla Wanjirũ Ngure kana Mama Shiko. Priscilla Wanjirũ Ngure Mama Shiko nĩ ahurũkĩtio nĩ mwathani, na gwake nĩ Mũng'aria sublocation na Gothi location, Tetu, Nyeri County, na arĩ mwana wa Tigĩrĩ Elias Wachira Kimomori na Julia Wangũi Wachira. Ararĩ mũtumia wa mũtigĩrĩ Charles Ngure Kamangara, arĩ nyina wa Peris Wanjiko, Edward Kamangara, Elias Karimi, Dixon Wachira, Mbod Dugo na David Gary. Nĩ nyaciara wa Eshkal Kagoda na Miriam Muthoni Dugo, maciaro na David Gary, mũtigĩrĩ Joseph Ndung'u, Alice wa Rũgũrũ, mwendwanĩire Esther Muthoni, Charles Wanyeki, John Waitere, mũtigĩrĩ Daniel Rufia, Samuel Wanyeri, Eustace Kiama na Duncan Maina. Nĩ mwarĩ mũthoni wa mũtigĩrĩ retired Elder Edward Kamangara na mwendwanĩire Peris Wanjikũ Kamangara. Ararĩ sister in law wa Josephat Dugo na Florence Peter Maina na Caroline Nancy Mubi na Robert Eunice Wangeci na Jue, mwendwanĩire Catherine Wanjirũ na mũtigĩrĩ wa Ndũrũ Mary wa Mbui na Irũngũ, mwendwanĩire Jane Wangari na Lucy Nyambura. Nĩ cũcũ wa Timothy, Victoria, Larry, Kaylin, Charles, na nĩ kũracemanio gwa Kamũng'aria kwambĩrĩria thaa 10 cia hwaĩ-inĩ na kwa mũriũ Ashford, London, kũheana kũharia mathiko. Mwĩrĩ ũkũrutwo Mathari Consolata Hospital Mochari, Nyĩrĩ, mũthenya wa kerĩ tarĩki 8 mweri wa 7 mwaka ũyũ thaa 2 cia rũcinĩ, na igongona rĩgakorwo kanitha-inĩ wa Kaigonde PCA kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ, na thutha hurũkio gwa Kamũciĩ Kĩrĩma-inĩ Mũhoko Farm. Priscilla Wanjirũ Ngure Mama Shiko, Ngai witũ akwe kĩurũko gĩtathiraga, mama kwega kuraga. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Cecilia Wangari Kariũki kana Shosh. Cecilia Wangari Kariũki Shosh nĩ ahurũkĩtio nĩ mwathani, kĩrĩa kĩonekane tarĩki 29 mweri wa gatandatũ mwaka ũyũ. Ũyũ nĩ mwarĩ wa Tigĩrĩ Moses Karanja na Hana Njeri Karanja, nĩ mũtumia Bernard Kariũki, nĩ mwarĩ mũthoni wa Tigĩrĩ James Ng'ang'a Ngakũ na Charity Ng'endo, na nĩ nyina wa James Ng'ang'a Kariũki, Charity Ng'endo, Millicent Njeri Mushene, Rachel Njeri, Anthony Ngakũ Kariũki, mũtigĩrĩ Patrick Peter Ndung'u Kariũki, Susan Muthoni na Damaris Njeri, nyaciara wa Ann Wangari, John McTanan, Charles Mushene Ragoi, Ledala King'ara na Ruth Wambui. Aciarĩrwo na Peter Ndung'u Mbage, mũtigĩire Christopher Kamau, mũtigĩire Felista Muthoni, John Bosco Njuguna, Jesu Kuria na James Njoroge, na nĩ cũcũ wa Bob na Rachel Kariũki, Cecilia Ng'ang'a, Firo Wambui, Cecilia, Tiffany, Ewan, Brown, Ron, Brandon, Mushene, Clinton, Joseph, Pauline Keng'ara, Cecilia, Ann, Ian, Rogers, Gako, Lawrence, Cecilia Dongo, Kariuki, Collins, Caleb, Muthoni, Rodney, Jerry, Damko na Gege. Na nĩ maitũ wa Rian, Ann, Karin, Owen, Declan, Nova, Tyron na ngä andå a nyåmba na arata nä maracemania gwaka må ciä rå thiro-inä village kä hingo rä a bai location Kiambu o mũthenya na mwĩrĩ ũkarutwo KU referral mũthenya wa kerĩ tarĩki 8 mweri wa 7 mwaka wa 3:30 cia rũcinĩ. Igongona rĩa mathiko rĩgakorwo kanitha-inĩ wa ICK St Philips Kĩhingo thaa 5 cia rũcinĩ. Mathiko marũmĩrĩre gwaka mũciĩ rũthiro-inĩ Kiambu County. Cecilia Wangari Kariuki Shosh, Ngai witũ akwe kĩũrũko gĩtathiraga, mama kwega kuraga. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Margaret Wanjirũ Gĩthĩnji. Margaret Wanjirũ Gĩthĩnji nĩ ahurũkĩtio nĩ mwathani na nĩ wa itũũra rĩa Kĩrura Mũkũrwe-inĩ kaunti ya Nyĩrĩ. Nĩ mũtumia wa mũtigĩrĩ Barton Gĩthĩnji na Wachira. Na nĩ maitũ wa Barton Wachira, Salmon Mwangi, Catherine Nyagũthiĩ Ndũng'ũ, James Ithagu na George Mũthĩga. Nĩ atigĩte tũcũcũ na tũcũkũrũ tũingĩ. Kũracemanio mũciĩ gwake Kĩrura Mũkũrwe-inĩ o mũthenya kũhoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkũtwo Jamii Hospital Mortuary Karatina mũthenya wa kerĩ tarĩki 8 mweri wa 7 mwaka ũyũ. Mahoya na mathiko marũmĩrĩra mũciĩ gwake Kĩrura Mũkũrwe-inĩ Nyĩrĩ. Margaret Wanjirũ Gĩthĩnji, Ngai witũ akwe kĩũrũko gĩtathiraga, mama kwega kuraga. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Rose Wambui Njiri. Rose Wambui Njiri nĩ ahurũkĩtio nĩ mwathani na nĩ mũtumia Solomon Mũnene Njiri, na nĩ nyina wa mũtigĩri David Njiri, Penina Njiri, mũtigĩri Jamrick Njiri na Ivon Njiri. Ararĩ mwana wa Ruthu Jerry Duati na mũtigĩri Jamrick Duati Gakere. Ararĩ daughter-in-law wa Penina Gathigia Mũnene na mũtigĩri David Mũnene Gĩthae. Maciarwo na Jane Gakere, Ann Gakere, Michael Gakere, mũtigĩri David Gakere, Patrick Gakere na Daniel Gakere. Ũrĩ nyũmba na arata nĩ mũracemanio mũthenya Acacia Resort Kiborũirũ kuma thinacara cia hwaĩ-inĩ nginya thaa 2 cia ũtukũ. Mwĩrĩ ũkarutwo KU University Thika Road mũthenya wa kerĩ tarĩki 8 mweri wa 7 mwaka ũyũ thaa 2 cia rũcinĩ. Mũthenya wa mathiko nĩ kerĩ tarĩki 8 mweri wa 7 mwaka ũyũ gwaka mũciĩ Mũnyũ sublocation itũũra-inĩ rĩa Bogoinĩ B Kabaru location Kieni East Nyeri County. Rose Wambui Njiri, Ngai witũ akwe kĩũrũko gĩtathiraga, mama kwega kuraga. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Joseph Maigua wa Nderi. Joseph Maigua wa Nderi nĩ ahurũkĩtio nĩ mwathani no nĩ mũriũ atigĩrĩ Lazaro wa Nderi na Margaret Wambui wa Nderi. Mũthuri wa Consolata wa Gĩthama Maigua na nĩ son-in-law wa atigĩrĩ Joseph Kimani na Felista Jerry Kimani a Mũthithi Village. Na nĩ ithe wa Ian wa Nderi wa Canada, Clarice Wambui wa Embu University na Alvin Kimani wa Wethaga Boys. Maciarwo na Lydia Jerry Maina, Diana Wanjirũ Gachege, James Maina, Stanley Gachũrũ, David Nyamo, Martha Wambura na atigĩrĩ Thomas Mwangi, Beatrice Wairure Kabutha na Simon Njoka. Nĩ mũihwa wa Dr. David Nyamo Njoka na Naftali Kĩroto. Atatawe nĩ Sprenda wa Cera Mwangi na Gathoni Nguru. Na nĩ gwakorwo na memorial service mũthenya wa gatano ĩrarĩ ya ira. Na andũ a nyũmba na arata nĩ maracemania gwaka mũciĩ Thika Ngoingwa Estate na kwao mũciĩ Irure Village Kamacharia mũthenya nĩ ũndũ wa kũhoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkarutwo Montezuma Mona Lisa Funeral Home Kabatikeno mũthenya wa kerĩ tarĩki 8 mweri wa 7 mwaka wa thaa 2 cia rũcinĩ. Mahoya na mathiko marũmĩrĩre kwa mũciĩ Irure Village Kamacharia Ward Mathioya ya Murang'a County. Joseph Maigua wa Nderi, Ngai witũ akwe kĩũrũko gĩtathiraga, mama kwega kuraga. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Peter Bio Merie. Peter Bio Merie nĩ ahurũkĩtio nĩ mwathani na wa Ndumbo-inĩ Kabete location kĩrĩa kĩonekanire tarĩki 48 mweri wa 5 mwaka ũyũ. Nĩ mũriũ wa mũtigĩrĩ Canan Guru Merie na Lois Wambui. Nĩ mũthuri wa mũtigairĩ Elizabeth Wanjikũ na mũtigĩrĩ Rahabu Ng'endo. Aciarwo na atigĩrĩ Paul Thiong'o, Margaret Wanjikũ, John Guro, Edward Ngomi, Beatrice Wanjikũ, Samuel Njoroge na Damaris Wariara. Nĩ ithe wa Lois Wambui, David Gĩcũrũ, Grace Wamaitha, Paul Thiong'o, Joe Njoroge othe a Ndumbo-inĩ, Lucy Jerry, Henry Ng'ang'a, mũtigĩrĩ Irene Wambui, Margaret Njoki na Esther Wanjirũ a Kitengela. Igongona rĩa mathiko rĩgakorwo mũthenya wa kerĩ tarĩki 8 mweri wa 7 mwaka ũyũ gwaka mũciĩ Ndumbo-inĩ. Peter Bio Merie, Ngai witũ akwe kĩũrũko gĩtathiraga, mama kwega kuraga. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Rufus Kanyarĩ Kariũki. Rufus Kanyarĩ Kariũki nĩ ahurũkĩtio nĩ mwathani na ahurũkire kũrĩ tarĩki 1 mweri wa 7 mwaka ũyũ. Ũyũ nĩ mũriũ wa mũtigĩrĩ nĩ mũriũ wa mũtigairĩ Kariũki Gathogo na Priscilla Wambui, mũthuri wa Margaret Njeri wa Kenya Defence Forces, ithe wa Charine Wambui, Delrose Maina na Winslet Wambui, mũrũ wa nyina na Simon Gathogo, Francis Maru, John Macharia, Robert Kamau, Bernard Kehara, Sarah Joki, Timothy Waithaka, Peter Maina, Honorable Esther Gathogo, Royce Muusi, Irene Kamau, Rosemary Kehara, Francis Karaja, Ruth Waboi na Mase Watere. Kocha kwa muciĩ Rwathia gwaka muciĩ Githurai 45 hakuhĩ na wabici ya Dio na Comfort Inn kahawa sukari kwambĩrĩria thaa 11 cia hwaĩ-inĩ. Mwĩrĩ ũkorwo Defence Forces Memorial Hospital mũthenya wa kerĩ tarĩki 8 mweri wa 7 mwaka wa thaa 1 ya rũcinĩ. Mahema magakorwo St Mark's ACK Church Kangema Murang'a. Mathiko marũmĩrĩra mũciĩ Kerebu Village. Ruvers Kanyari Kariuki. Ngai witũ akwe kĩhurũko gĩtathiraga, mama kwega kuraga. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Reverend Clement Kamau Macharia. Reverend Clement Kamau Macharia nĩ ahurũkĩtio nĩ mwathani na ahurũkire kũrĩ tarĩki 1 mweri wa 7 mwaka ũyũ. Ũyũ nĩ mũthuri wa Tabitha wa Ngũi Macharia, na ithe wa Charles Bogwa Macharia, Dorcas Jerry, Jane Nyambura na Charity Waithera. Nĩ ithe mũthoni wa Robinson Kamau na Isaac Degwa, nĩ guka wa Shona wa Ngũi, Gavi Gituko, Ronel Kemani, Farencia Mubi, Natasha Wagoi, Pendo Nyambura, Rerato Wagoi na Ailan Mathenge. Nĩ mũrũ wa nyina na Rose Nyambura, James Iguru, Mary Wangari, Mũtigĩrĩ Ruth Wanjiru, Mũtigĩrĩ Jeremia Mwangi, Susan Wagoi, Mũtigĩrĩ Margaret Wacuka na Anton Kimani. Nĩ mwaramwe wa Wilfred Gichuki, Virginia Nguru, Simeon Gotho, Mũtigĩrĩ Paul Mugo, Josephine Mwangi, Peter Gichuhi, Mũtigĩrĩ Susan Jerry, Stephen Gakuo, Deborah Wairimo, Isaiah Gotho, Albert Maina, Zipporah Wangeci, Sarah Wanjiko, Lewel Gaho, Phyllis Wanjiru, Mũtigĩrĩ Samuel Rimo, Mũtigĩrĩ Nathan Thoita na Priska Duta. Reverend Macharia arĩ mwarimũ wa na chaplain wa Starehe Boys Center and School. Famĩlĩ na arata nĩ maracemania mũthenya wake mũciĩ Syokimau, Fadhili Court kũrigania na Syokimat of Katani Road thaa 11:30 cia hwaĩ-inĩ nginya thaa 1:30 cia hwaĩ-inĩ. Na nĩgũkorwo Memorial Service Starehe Boys Center Chapel mũthenya wa gatatũ tarĩki 9 mweri wa 7 mwaka ũyũ thaa 9 cia mĩaraho. Mathiko magakorwo mũthenya wa gatano tarĩki 11 mweri wa 7 mwaka ũyũ gwaka mũciĩ Mwendandũ Njabini South Kinangop. Timotheo wa kerĩ 4 7 na 8. Reverend Clement Kamau Macharia. Ngai witũ akwe kĩhurũko gĩtathiraga, mama kwega kuraga. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Lydia Waithera Mwaura. Lydia Waithera Mwaura nĩ ahurũkĩtio nĩ mwathani na ahurũkire kũrĩ tarĩki 30 mweri wa 6 mwaka ũyũ. Nĩ mwarĩ wa Atigĩrĩ James Mwaura Kĩaria na Mary Kagure Mwaura agĩtithiarari. Nyina wa James Mwaura na Perez Gathoni Mariata na Jane Victoria Wambui na James Wambogo Mũtonyi. Nĩ cũwe wa Lisa wa Maitha Wambogo na maciarwo na Mũtigairĩ Joyce Magondu, Mũtigairĩ Grace Gĩkaru, Margaret Dhroa wa UK, Bishop George Kiari, John Dongo, Mũtigairĩ Elizabeth Wambui na Florence Nyokabi. Tate na maramue na mũrata wa ingĩ. Kũracemanio gwake Flyover Sagana kwambĩrĩria thaa 10 cia hwaĩ-inĩ o mũthenya kwambĩrĩria o mũthenya na mwĩrĩ ũkarutwo Karati na Sub County Hospital Funeral Home mũthenya wa kerĩ tarĩki 8 mweri wa 7 mwaka ũyũ thaa 2 cia rũcinĩ. Waheana mathiko irũmĩrĩre gwaka mũciĩ Flyover Sagana thaa 4 cia rũcinĩ. Lydia Waithera Mwaura, Ngai witũ akwe kĩhurũko gĩtathiraga, mama kwega kuraga. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Mrs Margaret Wanjiru Karemi. Mrs Margaret Wanjiru Karemi nĩ ahurũkĩtio nĩ mwathani na ahurũkire kũrĩ tarĩki 1 mweri wa 7 mwaka ũyũ. Ũrĩ mwarĩ wa Atigĩrĩ Joshua Mũrũthi na Evelyn Muthoni a Nyeri County. Na nĩ mwarĩ wa nyina na Catherine Wanjiru, Jane Jerry na Moses Wanjohi na atigaire Michael Bogo, Francis Degwa, Amos Kariuki, Joseph Maina na Gladys Wachera. Nĩ mũtumia wa Mũtigairĩ James Karemi Gathiru na nĩ nyina wa Philip Gathiru Karemi, Amos Mũrũthi Karemi, Alice Wanjiko Karemi, Agnes Gathoni Karemi na Nancy Njoki Karemi na arĩ cũcũ wa ciana nyingĩ. Famĩlĩ na arata nĩ maracemania kwa mũriũ Amos Mũrũthi, Mabley Estate, Riverside Close, BC 001 kuma thinacara cia hwaĩ-inĩ. Mwĩrĩ ũkarutwo JM Memorial Hospital Mortuary Olkalau mũthenya wa gatatũ tarĩki 9 mweri wa 7 mwaka wa thaa 2:30 cia rũcinĩ. Gũtha mũheano mathiko marũmĩrĩre mwango wa Kamuciĩ Olkalau, Nyandarua County. Margaret Wanjiru Karemi, Ngai witũ akwe kĩhurũko gĩtathiraga, mama kwega kuraga. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Peter Kamau Kuria. Peter Kamau Kuria nĩ ahurũkĩtio nĩ mwathani na wake wa Mbogo Village kĩa Manyũngũ, Rwathia Ward, Murang'a County. Ũyũ nĩ mũriũ wa Atigĩrĩ Josephat Kuria Ihura na Susan Wanjeri Kuria. Nĩ mũthuri wa Mary Muthoni Kamau na nĩ ithe wa Susan Wanjeri, Jane Wangari, Samuel Kuria na Grace Wambui. Maciarwo na Mũtigĩrĩ Lucia Wambui, Mũtigĩrĩ Magdalene Wangari, Veronica Wanjiko, Wilfred Gĩkonyo, James Kanyuĩra, Benson Irube na Lucy Nyakaru. Ararĩ Muthoniwe wa Harry Mũrĩithi na mũtigĩire Naomi Wangari. Athoni ake nĩ Monica Jabi, Peter Henia, Julius Macharia, Hannah Wangui na Nancy Jerry. Famĩlĩ na arata nĩ maracemania gwake mũciĩ Ruai St Joseph na kĩa Manyũngũ kĩa Wambogo mũthenya kũhoya na kũharia mathiko. Rũkarutwo KU Teaching and Referral Hospital Mortuary Bypass mũthenya wa Aramithi tarĩki 10 mweri wa 7 mwaka ũyũ thaa 1 cia rũcinĩ. Mathiko marũmĩrĩra gwaka mũciĩ kĩa Manyũngũ Village kĩa Wambogo Rwathia Ward, Murang'a County. Peter Kamau Kuria, Ngai witũ akwe kĩhurũko gĩtathiraga, mama kwega kuraga. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Stephen Kanyuĩra Gĩkonyo. Stephen Kanyuĩra Gĩkonyo nĩ ahurũkĩtio nĩ mwathani na wa Kĩambogo Village Rwathia Location Murang'a. Nĩ mũriũ wa Tigĩrĩ Mzee Gerard Gĩkonyo Kanyuĩra na Lucy Muthoni Gĩkonyo. Nĩ mũthuri wa Mũtigĩrĩ Mine wa Njikũ Kanyuĩra. Na ithe wa Noni na Mike na Milichi, Esther Gĩkonyo, Maureen na Mike Flanagan, Nicholas na Duti Gĩkonyo na Yvonne Gĩkonyo. Aciarwo na mũtigaire Nelias Washiga, Paul Dugi, mũtigaire Margaret Wairimu, Samuel Gĩcimũ na angĩ aingĩ. Nĩ mũrũ mũthoni wa tigaire Erastus Kimani na Esther Wangui. Nĩ maramuwe wa mũtigĩri John Mwangi, Mary Stevens, mũtigĩri Peter Gĩthaiga, mũtigĩri Servant Maina, mũtigĩri Josephine Wambui, Priscilla Gakobo na George Dekere. Nĩ mama na cousin wa aingĩ, nĩ guka wa Stephen Gĩkonyo, John Bicha, Nicole Gĩkonyo, Kari Bicha na Kigo Nia Kigozi na Chris Gĩkonyo. Andũ nĩ maracemania Alpha Hotel, Munyo Road, Mũciĩ Ngong Road, sorry, Mũciĩ Ngong'u na kĩa Wambogo kuma thinacara cia hwaĩ-inĩ. Na nĩ gwakorwo na memorial service wa kana tarĩki 10 mweri wa 7 mwaka ũyũ St Francis Church Karen thaa 5 cia rũcinĩ. Mwĩrĩ ũkũrutwo KU Funeral Home Thika Road gatano tarĩki 11 mweri wa 7 mwaka ũyũ thaa 1 ya rũcinĩ, na igongona rĩa mahoya na mathiko irũmĩrĩre gwaka mũciĩ kĩa Wambogo Kangema Murang'a. Tũgakwĩra ũhurũke thayũ Stephen Kanyuĩra Gĩkonyo. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Florence Wothaya Kariũki. Florence Wothaya Kariũki nĩ ahurũkĩtio nĩ mwathani na wa kuma na Kanakuru na wĩyũmĩrĩria Ngũrika. Ahurũkire kũrĩ tarĩki 3 mweri wa 7 mwaka ũyũ. Nĩ mũtumia Patterson Marang'a Kariũki, arĩ nyina wa Joyce Wangui, Michael Kariũki, Timothy Theuri, Elizabeth Gathoni na Susan Nyambura. Nĩ mwarĩ wa mũtigĩrĩ Amos Theuri na Joyce Wangui. Maciarwo na Philip Mũrĩithi, Cyrus Kehato, Fresia Gathoni, Joseph Kĩrago na Samuel Kenyua. Cũcũ wa Melvin Kĩrĩka, Maron Marang'a, Amelia Wothaya, Leila Lorraine, Amos Marang'a, Lloyd Marang'a na Liam Kariũki. Kwacemanio mũciĩ gwake na kana Ngũrika kuma thaa 11 cia hwaĩ-inĩ. Ũteithio no ũtũmwo kũrĩ Treasure na namba yake ya thimũ nĩ 0716 918 766 na mwĩrĩ ũkarutwo PNN Nakuru Aramithi tarĩki 10 mweri wa 7 mwaka ũyũ thaa 1:30 cia rũcinĩ. Mahoya na mathiko irũmĩrĩre mũgũnda-inĩ wĩyũmĩrĩrie Village Ngũrika Location Nyandarua County. Florence Wothaya Kariũki, Ngai witũ akwe kĩhurũko gĩtathiraga, mama kwega kuraga. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Teresa wa Moyo Mũriũki. Teresa wa Moyo Mũriũki nĩ ahurũkĩtio nĩ mwathani akorwo nĩ Ngorano Karũthi Mathĩra Nyĩrĩ. Nĩ mũtumia Erastus Mũriũki Mũndia, nĩ nyina wa Mũndia, mũtigairĩ Maina, Mercy, Gĩcũhĩ, Jack na Martin. Nĩatiga tũcũcũ tũingĩ. Mwĩrĩ ũkarutwo Jamii Hospital Mortuary Karatina mũthenya wa gatatũ tarĩki 9 mweri wa 7 mwaka ũyũ thaa 2 cia rũcinĩ. Thutha mahoya na mathiko marũmĩrĩre gwaka mũciĩ Karũthi kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ. Teresa wa Moyo Mũriũki, Ngai akwe kĩhurũko gĩtathiraga, mama kwega kuraga. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Nahashon Nyaga Gĩcũhĩ. Nahashon Nyaga Gĩcũhĩ nĩ ahurũkĩtio nĩ mwathani, o nĩ mũriũ wa Tigĩrĩ Samuel Gĩcũhĩ na Rahab Wanjikũ Aicice Murang'a County. Nĩ mũthuri wa Grace Wangui wa Juja, ithe wa Rahab Wanjikũ, Peris Wambui na Samuel Nyaga, othe a USA. Maciarwo na Mwangi Wanjirũ Gĩcini Gĩcina Wangarĩ na atigaire Kamau wa Cuma na Kanyanjua. Andũ a nyũmba na arata nĩ maracemania gwaka mũciĩ Juja Sewage o mũthenya kũhoya na kũharia mathiko. Rũkarutwo Montezuma Mona Lisa Funeral Home Kabatikano mũthenya wa gatano tarĩki 11 mweri wa 7 mwaka ũyũ thaa 2 cia rũcinĩ. Mahoya na mathiko marũmĩrĩre gwaka mũciĩ Ngereria Ithanga kwambĩrĩria thaa 5 cia rũcinĩ. Na Hashon Nyaga Gĩcũhĩ, Ngai witũ akwe kĩhurũko gĩtathiraga, mama kwega kuraga. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Mary wa Maitha Kĩng'ara. Mary wa Maitha Kĩng'ara nĩ ahurũkĩtio nĩ mwathani na no itũra rĩa Thara Ting'ang'a Kiambu. Ũyũ nĩ mwarĩ wa Tigĩrĩ Gakera na Wambui, na nĩ mũtumia wa Mũtigĩrĩ Rafael Kĩng'ara Ng'ang'a, na nĩ nyina wa Michael Ng'ang'a Kĩng'ara, George Gakera, Edward wa Mũyũ na Tigĩrĩ Teresia Wambui, Damaris Wanjikũ na Jane Wambũkũ. Nĩ mwarĩ wa nyina na Ngĩngĩ, na nĩ cũcũ wa Rafael Kĩng'ara Ng'ang'a, Joseph Nguru Ng'ang'a, Daniel Ngũgĩ, Aran Kĩng'ara na Ngĩngĩ. Bamĩrĩ na arata nĩ maracemania gwaka mũciĩ Thara Ting'ang'a kũhoya na kũharĩria mathiko. Mweri ũkũrutwo Kiambu level 5 Aramithi tarĩki 10 mweri wa 7 mwaka ũyũ thaa 3 cia rũcinĩ. Igongona rĩa mitha rĩgakorwo Divine Mercy Catholic Church Thara Ting'ang'a thaa 5 cia rũcinĩ. Thutha mathiko marũmĩrĩre gwaka mũciĩ o kũu Thara Ting'ang'a. Mĩrĩ wa Maitha Kĩng'ara, Ngai witũ akwe kĩhuruko gĩtathiraga, mama kwega kuraga. No cio nĩguo mũthia wa imenyithia icio cia bata, oro ũndũ ũmwe na imenyithia cia marĩkĩtie kũhurũkio nĩ mwathani kũrĩa ciothe mathiagĩte. Ngai witũ amanengerie kĩhuruko gĩtathiraga, maromama kwega kuraga. Kũrĩ inyuothe mũtigĩtwo nĩ endwa anyu kuma gũkũ kwa Inooro FM, tũkamwĩra Ngai witũ athiĩ na mbere na kũhoreria ngoro cianyu ona kũrũgama na inyuĩ mahinda-inĩ maya mũracakaya nĩ ũndũ wa gũtigwo nĩ acio mũrendete ma. Ũyũ etagwo Muthoni Beth, rwĩmbo rwake rwĩtagwo Nĩ Ũbangũranĩtie. Tondũ Ngai nĩ arathiĩ abangũranĩtie maũndũ marĩa mothe moru mabangĩtwo thĩinĩ wa ũtũũro waku, thĩinĩ wa mũtũũrĩre waku. Maũndũ marĩa mothe mabangĩtwo, Ngai witũ nĩ agũthiĩ amabangũranĩtie, na ũtũũro waku nĩ ũgũthiĩ wagĩrĩire na ũkorwo wĩna thayũ na gĩkeno. Ngũtũra ngwĩhokete owe wanyendire itarĩ mũnyendi ona ũ. Wambate irĩma-inĩ, ũikũrũke mĩkuru-inĩ, ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ, harĩa hothe wathiĩ no nginya ũigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Nĩnyonete mwathani, nĩnyonete, ningĩ nĩnyonete o, ngĩka wega ndatũire thomago ũhoro waku, nĩnyonete guoko kwa Jehova, nĩnyonete mwathani, nĩnyonete, ningĩ nĩnyonete guoko gwaku, ndatũire thomago ũhoro waku, no rĩu ndĩroiga nĩkuonete. Iria-inĩ Bethisaida njetereire mũrai kũnjuge maĩ, na rĩrĩa wokire ũkĩhonia ũkĩgarũrania rũgano rwakwa. Nĩnyonete mwathani, nĩnyonete, ningĩ nĩnyonete o, ngĩka wega ndatũire thomago ũhoro waku, nĩnyonete guoko kwa Jehova, nĩnyonete mwathani, nĩnyonete, ningĩ nĩnyonete guoko gwaku, ndatũire thomago ũhoro waku, no rĩu ndĩroiga nĩkuonete. Nĩwambararĩtie rũhĩa rwakwa ta ũrĩa wekire kwa Elikana, anagũthaithire ũkĩmũigua kũnyũrũrio ũgĩ kinya mũico. Nĩnyonete mwathani, nĩnyonete, ningĩ nĩnyonete o, ngĩka wega ndatũire thomago ũhoro waku, nĩnyonete guoko kwa Jehova, nĩnyonete mwathani, nĩnyonete, ningĩ nĩnyonete guoko gwaku, ndatũire thomago ũhoro waku, no rĩu ndĩroiga nĩkuonete. Ndanageria mũno njemanie nawe ngĩhaica mũkũyũ nĩguo kuone, na rĩrĩa wokire ũkĩnyona ũkiuga harũrũke ũcere gwakwa. Nĩnyonete mwathani, nĩnyonete, ningĩ nĩnyonete o, ngĩka wega ndatũire thomago ũhoro waku, nĩnyonete guoko kwa Jehova, nĩnyonete mwathani, nĩnyonete, ningĩ nĩnyonete guoko gwaku, ndatũire thomago ũhoro waku, no rĩu ndĩroiga Thank you, thank you, thank you, thank you. Acio metagwo The Garoyas, The Garoyas. Na rwĩmbo rwao rwega mũno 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 mũno. Rwĩmbo rwĩtagwo Nĩ Nyonete. Ĩĩ mĩtambo-inĩ ĩno wendete mũno. Mĩtambo ti ĩngĩ, mĩtambo nĩ ya Inooro FM. O nĩ mũciĩ wotugi notana na twĩ hamwe mũno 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 mũno. Ah, he muthuri twendete muno wĩtagwo Dr. Kibicho. Dr. Kibicho onake na rwĩmbo rũhiũ mũno na rwega rwerũ, rwĩmbo rwĩtagwo Mwathani Wakwa. Koguo naruo rĩ no ngũkorwo ngĩgũthakĩra kahinda gatarĩ kũraihu. Mũndũ wĩtagwo Abraham Rogers, Abraham Rogers nĩ njamba ya kuma kũrĩa mwena wa Murang'a County. Ĩĩ maitũ wao wetagwo nyina wa Rũga kũrĩa wa itũra rĩa Gatara. Itũra rĩa Gatara nĩkuo kwa Rogers, na onake na rwĩmbo rwĩ haha rwerũ, na nĩngũkorwo ngĩkũrumĩria rwĩmbo rũu kahinda gatarĩ kũraihu mũno nĩgetha onaruo rũigue na rũgũkenie. Abraham Rogers, rwĩmbo rwake rwĩtagwo Ndahoya Ũndathime. Na taneka ũguo rĩ, ndĩna ndũmĩrĩri ĩ haha. Ithuothe nĩ twendete Nairobi na nĩ twendete marathon ya gũkũngũĩra mũciĩ mũnene wa Nairobi. Nairobi City Marathon nĩ ĩcokereirie ĩnene na njega makĩria, na ĩgakorwo ĩkĩhanĩka rũciũ rũrakia nĩ kiumia tarĩki 6 mweri ũyũ tũrĩ wa mũgwanja mwaka ũyũ, rĩrĩa rĩgateng'erwo barabara-inĩ cia Nairobi Expressway wĩ hamwe na ateng'eri njorua a gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, ũkĩroragĩra ũthaka wa mũciĩ mũnene wa Nairobi City. Teng'era full marathon ya kilomita 42, half marathon ya kilomita 21, na oho ihenya rĩa kilomita 10 ũgĩteng'erera expressway kana ihenya rĩa kilomita 4 rĩa gwĩkenia, na nĩ gwakorwo na iheo mama cia kwĩhotanĩra. Reke famĩlĩ yaku na arata aku rehe famĩlĩ yaku na arata aku kũrĩa Uhuru Park nĩgetha tũkũngũĩre I Love Nairobi edition ya mwaka ũyũ. Wĩyandĩkithie rĩu kũgerera www.nairobicitymarathon.com kana ũcerere iceceni citũ cia wĩyandĩkithia, na ũtũrũmĩrĩre thĩinĩ wa nenda cia ũkinyanĩria nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria. Ũka wone we wonanie wendo waku harĩ taũni kana mũciĩ mũnene wa Nairobi tarĩki 6 mweri wa mũgwanja mwaka ũyũ, nĩ rũciũ rũrakĩa. Nairobi City Marathon ĩrehetwo kũrĩ we ũnyitanĩri-inĩ na Inooro FM. Nĩ thaa 3 na ndĩtigĩtie ndagĩka nyingĩ, ĩtigĩtie ndagĩka 11 tu. Ũyũ Rogers Victory, rwĩmbo rwake rwĩtagwo Ndahoya Ũndathime. Jehova ndakuhoya ũnjeherie thabu-inĩ ya andũ arĩa matũraga ta mbarĩ ya Rekabu. Ithe wao merĩte matikanake nyũmba nĩgetha ituĩke mĩciĩ matũrage hema-inĩ, matikanagĩe mĩgũnda yao ya mĩthabibũ, ithaka ona mbeũ hamwe na njiarwa ciao. Ndahoya ũndathime ngĩe na mũciĩ na mahiũ, ithaka ona mbeũ na ũndathime ngĩe mĩgũnda ya mĩthabibũ. Ndahoya ũndathime ngĩe na mũciĩ na mahiũ, ithaka ona mbeũ na ũndathime ngĩe mĩgũnda ya mĩthabibũ. Jabez wakũhũire hĩndĩ ĩrĩa taũkirwo, nyina mũciara mũtuire ruo na mathĩna, na tondũ Ngai ndũtĩagĩra andũ maũthĩ, nĩwamũheire kamweke nĩguo mwaranĩrie. Wagarũranirie mĩario yarĩtio nĩ nyina, ũkĩmũrathima ũkĩmwaramĩria mĩaka. Ndahoya ũndathime ngĩe na mũciĩ na mahiũ, ithaka ona mbeũ na ũndathime ngĩe mĩgũnda ya mĩthabibũ. Ndahoya ũndathime ngĩe na mũciĩ na mahiũ, ithaka ona mbeũ na ũndathime ngĩe mĩgũnda ya mĩthabibũ. Nĩwarathimire Ruthu ona tigwe wa ndigwa, ona ciarĩirwo Moabu kũndũ gwĩ kĩrumi. Erire Naomi Ngai waku nĩwe wakwa, itua rĩrĩa rĩatũmire Ngai amũhonokie. Gũkuirwo nĩ mũthuri gũtigwo atarĩ mwana, gũtiagiririe Ruthu etwo nyina wa Obedi. Ndahoya ũndathime ngĩe na mũciĩ na mahiũ ithaka ona mbeũ na ũndathime mĩgũnda ya mĩthabibũ ndahoya ũndathime ngĩe na mũciĩ na mahiũ ithaka ona mbeũ na ũndathime mĩgũnda ya mĩthabibũ mĩario yothe yanario ya kũgiria thereme kuma kwĩ maithe maitũ mĩrĩgananĩra kĩgongona gĩothe gĩa kũhinyĩrĩria njiarwa Jehova ndakũhoya garũranie rũgano njĩtagwo mũrathime hamwe na njiarwa ciakwa na niĩ ndũre ngũkumagia mwaramia wa mĩaka ndahoya ũndathime ngĩe na mũciĩ na mahiũ ithaka ona mbeũ na ũndathime mĩgũnda ya mĩthabibũ ndiaramĩria mĩaka ũgarũrĩre rũgano ndahoya ũtheremie theremia ũgũtherema. Wambateire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya ũigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM ceceni hakuhĩ nawe. Mwathani wakwa ndoka mbere yaku ndĩnyihĩtie nĩ gũkorwo ndĩ mwĩhia nĩ ndakũhoya ũnjiguĩre tha baba nĩguo ihoya rĩakwa ũhote kũrĩigua mathĩna mokĩte marĩ maingĩ mũno ngoro cia andũ aku ikahinyĩrĩrĩka ma nĩndagũthaitha ũtũiguĩre tha baba twerũhĩrie wĩtĩkio ngoro-inĩ citũ. We Ngai nĩ tũgũbatarĩte mũno ngoro-inĩ citũ nĩgetha ũke ũgarũre mĩtũrĩre itũ na ithuĩ tũtirĩ hĩndĩ tũgacoka na thutha rĩngĩ nĩ twagũthaitha baba ũtũigue na ithuĩ tũgũtũra nyũmba-inĩ yaku. Haleluya. Huho nyingĩ irahurutana thĩ imwe ciacio irĩ cia gũtũhahũra nĩ ndakũhoya mwathani ũtũhe hinya wa gũtũrania ithĩngĩthĩ icio ciothe mathĩna mokĩte marĩ maingĩ mũno ngoro cia andũ aku ikahinyĩrĩrĩka ma nĩndagũthaitha ũtũiguĩre tha baba twerũhĩrie wĩtĩkio ngoro-inĩ citũ. Ũragani no tunyani-inĩ mũingĩ ũhahami na kũhinyanĩrĩria gĩcambanio na kwaganĩra kĩene ngoma kehanda gatagatĩ-inĩ gaitũ mathĩna mokĩte marĩ maingĩ mũno ngoro cia andũ aku ikahinyĩrĩrĩka ma nĩndagũthaitha ũtũiguĩre tha baba twerũhĩrie wĩtĩkio ngoro-inĩ citũ. ciaku ihote kũgarũrũka magwĩtĩkie na makwĩhoke wiki mũtũrĩre ũtuĩke wa kũgacĩra mathĩna mokĩte marĩ maingĩ mũno ngoro cia andũ aku ikahinyĩrĩrĩka ndagũthaitha ũtũiguĩre tha baba twerũhĩrie wĩtĩkio ngoro-inĩ citũ mathĩna mokĩte marĩ maingĩ mũno ngoro cia andũ aku ikahinyĩrĩrĩka ma nĩndagũthaitha ũtũiguĩre tha baba twerũhĩrie wĩtĩkio ngoro-inĩ citũ. Thank you. Tumwitaga Dr. Paul Mwangi wa Kibico na rwimbo rũrũ rwake rwega mũno, rwimbo rũrũ rwĩtagwo Mwathani Wakwa. Mĩtambo-inĩ no wendete mũno, mĩtambo ti ĩngĩ, mĩtambo nĩ ya Inooro FM mũciĩ wotugi no tana. Na ndĩrenda tũhingĩre ithaa rĩrĩ na mũthuri twendete mũno, mũthuri twĩtaga Ben Githae. Ĩĩ tũmwĩtaga tumwitaga mpendwa. Mpendwa ena rwimbo rwega mũno haha rwerũ, rwimbo rũretwo Ngai Mũhonia Bũrũri. Records. Pokera mehia tũhoe twĩnyihĩtie tũmathe ũthiũ wake Ngai twĩ mbere ya kĩgongona tũthaithanĩre kanitha tũthaithanĩre bũrũri Ngai mũhonia bũrũri ndangĩtũrekia bara andũ arĩa twĩtanĩtio na rĩtwa rĩake Jehova Ngai mũhonia bũrũri ndangĩtũrekia bara tũtigũthiĩ tũrĩ aiki tũgũtwarana na Ngai Ngai mũhonia bũrũri ndangĩtũrekia bara tũtongoretio nĩ Roho rũgendo rwa wĩtĩkio Ngai mũhonia bũrũri ndangĩtũrekia bara ũngĩhera mehia tũhoe twĩnyihĩtie tũmathe ũthiũ wake Ngai twĩ mbere ya kĩgongona tũthaithanĩre kanitha tũthaithanĩre bũrũri Ngai mũhonia bũrũri ndangĩtũrekia bara. Igongona rĩega nĩ Roho mũhehenjeku Ngai mũhonia bũrũri ndangĩtũrekia bara irĩkanĩro ciothe Ngai nĩekũhingia Ngai mũhonia bũrũri ndangĩtũrekia bara ũngĩhera mehia tũhoe twĩnyihĩtie tũmathe ũthiũ wake Ngai twĩ mbere ya kĩgongona tũthaithanĩre kanitha tũthaithanĩre bũrũri Ngai mũhonia bũrũri ndangĩtũrekia bara tũngĩtigana na mĩthiĩre ĩrĩa mĩogomu Ngai mũhonia bũrũri ndangĩtũrekia bara na tũgarũrũke ngoro na meciria Ngai mũhonia bũrũri ndangĩtũrekia bara mĩgendere itũ tũmene Jehova Ngai Ngai mũhonia bũrũri ndangĩtũrekia bara ũngĩhera mehia tũhoe twĩnyihĩtie tũmathe ũthiũ wake Ngai twĩ mbere ya kĩgongona tũthaithanĩre kanitha tũthaithanĩre bũrũri Ngai mũhonia bũrũri ndangĩtũrekia bara. Tũnyitane moko tũturie maru twĩtane Ngai mũhonia bũrũri ndangĩtũrekia bara tũtonye ũrikĩru-inĩ wa Roho na mahoya. Ndangĩtũrekia bara. Ũngĩhera mehia tũhoe twĩnyihĩtie, tũmathe ũthiũ wake Ngai twĩ mbere ya kĩgongona, tũthaithanĩre kanitha, tũthaithanĩre bũrũri. Ngai mũhonia bũrũri ndangĩtũrekia bara. Ũngĩhera mehia tũhoe twĩnyihĩtie, tũmathe ũthiũ wake Ngai twĩ mbere ya kĩgongona, tũthaithanĩre kanitha, tũthaithanĩre bũrũri. Ngai mũhonia bũrũri ndangĩtũrekia bara. Nĩ ũhoro wa ma, Ngai mũhonia bũrũri ndangĩtũrekia bara. Nĩ ciugo njega mũno kuma kũrĩ mũthuri ti Ben Gĩthai. Mĩtambo-inĩ ĩno wendete mũno, mĩtambo ti ĩngĩ, mĩtambo nĩ ya Inooro FM mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Na rĩu mũthako wa Rembesha Maisha ngũririkanie atĩ nĩ ũcokereirie na ũkĩte nĩguo gũthakarĩria mũtũrĩre waku makĩria, na wĩna mweke wa kwĩhotanĩra mbeca baribari tabarĩra-inĩ citũ ciothe. Na kĩrĩa ũrabatara gwĩka no kũhũra star 272 star 1 hash, ũkũhũra star 272 star 1 hash na ũrũmĩrĩre mĩtaratara. Ririkana Rembesha Maisha nĩ hĩtũkie na ĩgathũrimwo nĩ BCLB license number 199, na mũthako ũyũ ti mwagĩrĩru kũrĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Na ũririkane ciũthi no cigũkuĩre meciria, koguo ũgĩka ũrĩa ũreka ũthake na ũigĩrĩrĩki. Na nĩ thaa 3:04. Mũgeni mũtare 98.9 Inooro FM. Reke nyambe ngũrie kĩũria, nũ ũkoragwo wĩhokeire andũ arĩa wendete kũmakua na kũmakinyia harĩa ũrenda mathiĩ? Nũ ũcio wĩhokeire ũigĩrĩrĩki wa gũtwara ciana ciaku thukuru? Nũ ũcio wĩhokete wa gũgũkuĩra indo ciaku cia bata? Nũ ũcio ũgũtwaraga wĩra-inĩ, kĩwanja-inĩ kĩa ndege, kana gũgũkua mathaa-inĩ ma ũtukũ rĩrĩa wĩ mĩhang'o-inĩ yaku? WeGo nĩyo tũkũreheire rĩu, na ĩno nĩ njĩra njega thũrime na njĩhokeku ya ũkui na ĩna matereba mena ũigĩrĩrĩki. Ũndũ mwega nĩ atĩ customers nĩ maraheo cashback mathiĩ thabarĩ ciao na WeGo. Kĩ download WeGo oro rĩu kuma Play Store kana App Store, kana ũtũme rĩtwa WeGo kũrĩ namba 20425, onawe ũkuo na ũigĩrĩrĩki. Tũraiga WeGo, let's go. Ĩĩ, ũguo nĩguo kũhana. He mũthuri wĩ haha wĩtagwo Wagwĩthegea. Wagwĩthegea nĩ mũini wa nyĩmbo cia mũthũngũtho, na rwĩmbo rwake rwĩ haha rwĩtagwo Tũindo Twakwa. Ũmũthĩ no tũkũhũrĩra Ngai rũhĩ tũgĩtongorio nĩ njamba ya kũrĩa Kanyenya-inĩ ĩtagwo Kagembe Broker. Ona mũndũ ũgwĩtwo wa etagwo wa Bethi, wa Bethi nake no egũka nĩgetha tũine rwĩmbo rwake twendete mũno, rwĩmbo rwĩtagwo Ngoro ti Ndati. Tũindo Twakwa by Wagwĩthegea. Makoina rũrũ kwĩrĩ andũ manjũkĩrĩre, nĩ amu ndĩraina kwĩrĩ ngĩrahotoka ũrĩa makai witũ andathimĩte naguo, na ningĩ akahe mũtumia na ciana, na ningĩ akahe mũtumia na ciana ĩwe. Matũindo twakwa ndatũgĩire ndĩ mũnini, na ndarĩ kĩo ndacinaga makara, ndona ciringi mandaikagia karimũ-inĩ, magũkabunja ngĩona mbeca na maitho, magũkabunja ngĩona mbeca na maitho, mandambĩrĩirie managũcina makara, na rĩu ũmũthĩ niĩ ndĩ milionea, na rĩu ũmũthĩ niĩ ndĩ milionea ĩwe. Ngĩiga duka mũkuru kwa Njenga, ĩgĩthereme gĩtuĩka supermarket, ngĩrutanĩria ngĩhingũre ngĩgĩtengera, rĩu ikinyĩte honge 18, rĩu ikinyĩte honge 18 ĩwe. Gũkũ Nyandarũa ona mĩraũ ĩno thiaga nayo, ona mĩraũ ĩno thiaga nayo. Matambĩrĩirie mana gũcina makara, na rĩu ũmũthĩ niĩ ndĩ milionea, na rĩu ũmũthĩ niĩ ndĩ milionea ĩwe. Njakĩte mũciĩ wĩna kĩwanja kĩa ndege mamũgũnda-inĩ wa ĩka 30, nokuo njakĩire baba mena mami witũ, na ngaiga ng'ombe makĩnyuaga iria, na ngaiga ng'ombe makĩnyuaga iria ĩwe. Nakuo kĩrũngiĩ kũu nĩkuo njikaraga, nĩamuona mbeca citiendaga inegene, kũu no nyoni cinegenaga mĩtĩ-inĩ, mana tũnũgũ tũkĩrũga mĩtĩ-inĩ, mana tũnũgũ tũkĩrũga mĩtĩ-inĩ. Matambĩrĩirie mana gũcina makara, na rĩu ũmũthĩ niĩ ndĩ milionea, na rĩu ũmũthĩ niĩ ndĩ milionea ĩwe. Magakĩrigwo Ngai ndarĩ thomia toĩ, mana wa Ngai ũraragio nĩ magoto, mana wa Ngai ũraragio nĩ magoto ĩwe. Nawe ugaga atĩ nĩ ndaoire ngoma, ũkiugaga atĩ nĩ niĩ nyendagia andũ aitũ, ngĩkwĩre nĩwe maũnduagĩra cira, no ningĩ no niĩ mũira wa ngoro yakwa, no ningĩ no niĩ mũira wa ngoro yakwa. Matambĩrĩirie mana gũcina makara, na rĩu ũmũthĩ niĩ ndĩ milionea, na rĩu ũmũthĩ niĩ ndĩ milionea ĩwe. Matambĩrĩirie na gũcina makara, na rĩu ũmũthĩ niĩ ndĩ milionea, na nĩkĩo ũmũthĩ niĩ ndĩ milionea ĩwe. Wambateire irĩma-inĩ, ũikũrũke mĩkuru-inĩ, ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ, harĩa hothe wathiĩ no nginya ũigue mũgambo wa Inooro FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Kagĩmbĩ broker wa kũrĩa kanyenya-inĩ, rwĩmbo nĩ hũrĩra Ngai rũhĩ. Anyita moko maku maku merĩ, ataũrĩra Ngai Akorwo wataũkwo nĩ ũtugi ũrĩa Ngai agĩgũtugĩte, wainia mũtwe uge sorry baba, na uge asante Ngai akumio. Nyita moko maku maku merĩ, taũrĩra Ngai Ngai rũĩ. Nyita moko maku maku merĩ, taũrĩra Ngai Ngai rũĩ. Ndwarĩ na ũhoti waku mwene wa gũka thĩ no haha nĩ ũguo hana, no Ngai ũkwendete agĩkũrehe thĩ ũkenere arĩa angĩ magĩkena. Nyita moko maku maku merĩ, taũrĩra Ngai Ngai rũĩ. Nyita moko maku maku merĩ, taũrĩra Ngai Ngai rũĩ. Ciĩga icio cia mwĩrĩ akũhete, korwo wataũkwo nĩ thogora, ũngĩrũo rutwo kĩga kĩmwe, ũheo mbeca nyingĩ warega. Nyita moko maku maku merĩ, taũrĩra Ngai Ngai rũĩ. Nyita moko maku maku merĩ, taũrĩra Ngai Ngai rũĩ. Ĩni wĩ thayũ, wĩ muoyo, wĩ mũtongu, Kagĩmbĩ broker wa kũrĩa Kanyenya-inĩ. Tũgegaga tuona ũgitĩri ũrĩa ũigĩirwo athamaki a thĩ, no ndũgĩkĩra ũgitĩri ũrĩa Ngai akoragwo akũigĩire. Nyita moko maku maku merĩ, taũrĩra Ngai Ngai rũĩ. Nyita moko maku maku merĩ, taũrĩra Ngai Ngai rũĩ. Na tondũ tũtingĩkĩrĩkia kũgomania wega waku Ngai, ngwenda ngĩko ndũkaririkana Ngai baba we nĩ ũranyona. Nyita moko maku maku merĩ, taũrĩra Ngai Ngai rũĩ. Nyita moko maku maku merĩ, taũrĩra Ngai Ngai rũĩ. Na ũthome Mathayo 5 kamwari ga 23 nginya 24, ũkĩheana kĩheo gĩaku ũrĩa ũbatiĩ kwamba gwĩka. Kagĩmbĩ broker wa kũrĩa Kanyenya-inĩ, 0742 52 89 89, 0742 52 89 89. Ĩ hihi nĩ ũĩ atĩ mĩrimũ mĩingĩ nĩ ĩgiragĩrĩrio kũhĩtũkĩra njanjo? Nĩ gũkoragwo na ndeto nyingĩ ikoragwo ikĩario ciĩgiĩ wega na ũru wa njanjo ta njanjo ya typhoid, measles na ingĩ nyingĩ. Ĩ hihi njanjo no ĩtũme wage ũhoti wa kũgĩa ciana? Kũmenya ũhoro wa ma wĩgiĩ njanjo iria tũkoragwo tũgĩthecwo, nyitanĩra na ithuĩ tabarĩra-inĩ ya Hagaria na tũgĩcũacũa. Ĩ hihi nĩ ũrenda kwagĩrithia ũgima wa mwĩrĩ na maciaro ma mahiũ maku? Njorua cia ũthondeki wa indo cia mahiũ CKL Africa mena macumbĩ ma gũtirithia mahiũ maku harĩ o ikereka rĩa ũkũri wamo. CKL Extra Legends nĩ njega mũno wenda kuongerera rũru, kũhe njaũ ona mori nĩguo ciongerere ũritũ na ihenya, ciĩtirie mĩrimũ na igimare na ihenya. Nĩ ũrarera mori, cihe Maclick Super nĩ ũndũ wa ũgima wa mwĩrĩ, kuonania ndariri ya kwenda ndume na gũteithia kũnyita ndume. Maclick Dry Cow ĩteithagia kũgacĩrithia ng'ombe ĩna ihu na gũteithia ũruti wa iria. Maclick Super ĩkoragwo na phosphorus na calcium nĩguo gũteithia ng'ombe ĩrĩa ĩrakamwo ndĩkanyitwo nĩ mũrimũ wa milk fever. Nĩ ũndũ wa ng'ombe iria irutaga iria rĩingĩ, CKL Extra Champs nĩ yongereirwo trace element na biomolecules kũgacĩrithia ũruti wa iria. Ingĩra Agrovet ĩrĩa ĩgũkuhĩrĩirie na wĩtie ũmwe wa macumbĩ maya. CKL Africa, doing more with you. Wenda gĩtharĩ kĩega, mũcamo mwega, Royco Mchuzi Mix nĩyo ndawa yaku. Ĩthondeketwo na indo cia gwĩkĩra mwĩrĩ hinya na irio ciaku ikagĩa na thubu mwega. Royco Mchuzi Mix, pika kama wewe. Nĩ twendete mũciĩ mũnene wa Nairobi na nĩ twendete marathon ya gũkũngũĩra mũciĩ ũyũ mũnene wa Nairobi. Nairobi City Marathon rĩu nĩ ĩcokereirie, ĩ nene na ĩ njega makĩria. Nĩ mũthenya wa kiumia tarĩki 6 mweri wa 7 mwaka ũyũ rĩrĩa ũgateng'erera barabara-inĩ nene ya Nairobi Expressway wĩ hamwe na ateng'eri njorua a gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri ũkĩroragĩra ũthaka wa mũciĩ mũnene wa Nairobi. Nĩ ũgoka ũteng'ere full marathon ya kilomita 42, half marathon ya kilomita 21, ihenya rĩa kilomita 10 ũgĩteng'erera expressway kana ihenya rĩa kilomita 4 rĩa gwĩkenia, na nĩguo wakorwo na iheo mama cia kwĩhotanĩra. Rehe bamĩrĩ yaku ona kana arata aku kũrĩa Uhuru Park tũkũngũĩre I Love Nairobi edition ya mwaka ũyũ. Wĩyandĩkithie o rĩu kũgerera www.nairobicitymarathon.com kana ũcerere ceceni citũ cia wĩyandĩkithia, na ningĩ no ũtũrũmĩrĩre nenda-inĩ cia ũkinyanĩria nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria. Nairobi City Marathon ĩrehetwo nyitanĩri-inĩ na Inoro FM. Ũhoro waku wĩ sawa, ndĩramaanisha kĩmũhuko. Nĩ kũmũ, ndũkamake, reke ngũcanũre. Ingĩra Google Play Store kana www.zenka.co.ke ũdownload Zenka app, wĩyandĩkithie, ũapply rũni o ũguo tu. Arabu rĩ, thutha wa ndagĩka nini, teren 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 teren, cingĩre thimũ-inĩ yaku. Download app ya Zenka ũmũthĩ wĩikie mbere ngombo cia thogora wa thĩ, mĩtaratara mĩhũthũ ya kũrĩha na ndũrĩ wika. Makĩria ma akenya mirioni 5 nĩ macanũkĩte na Zenka. Yani rĩ, nĩ mazenka. Limit yao nĩ nginyagia ciringi 200,000. Ĩĩ, ciringi 200,000. Wetereire kĩ? Ingĩra Zenka ũmũthĩ ũrĩhe bills ciaku. Zenka, smart loans for smart people. Ĩramatagwo nĩ Central Bank of Kenya. Tabu tabu akiuma kũcio tuĩte matua mega makoika na gũthondeka mũciĩ ĩmwĩrage maendia wĩ ngathai nyitĩrĩra twake mũciĩ mũrũmu. Ibuku-inĩ rĩrĩa itheru rĩa Ngai atĩ mũndũ ũmwe nĩagatiga nyina nake ũrĩa ũngĩ atiga ithe maikaranie nginya gĩkuũ gĩkamatigithania. Ũko rĩu ũtuĩte matua mega, ũko rĩu mũnyendi tũikaranie, ũka rĩu ngoro yakwa tindati ĩtũre thecagwo mĩguĩ ya wendo. Ibuku-inĩ rĩu itheru riugaga kaba tũke ndume gĩtete ciana gũkĩra gũikara na mũtumia wa kĩmbĩmbĩ ũtũragia ngũĩ mũciĩ. Ngaigua ngorwo nĩ hinya ngahenjeka ngoro yakwa kũnai ngoria Ngai wandiganĩirie nĩkĩ ũkorĩu gĩatuĩte matua mega ũkorĩu mũnyendi tũikaranie ũkarĩu ngoro yakwa tindati ĩtũre thecagwo mĩguĩ ya wendo. Nyaga Warene Exporters ndĩ mũritũhĩre baba. Nĩihĩtia rĩrĩkũ Ngai ndekire hereo rĩu baba ũnjiguĩre tha nĩguo Ngai ũhe mũciĩ ũgũtũra na ngĩe na twana twega ndĩtuonage. Ngai mũmbi baba ndĩ mbere yaku ngĩkũhoya ũhe mũciĩ no wake nĩndĩakĩire wakwa kamomoka wake arĩ we ndikwĩakĩra rĩngĩ ũkorĩu gĩatuĩte matua mega ũkorĩu mũnyendi tũikaranie ũkarĩu ngoro yakwa tindati ĩtũre thecagwo mĩguĩ ya wendo. Mesie ihanĩte Babeli otwaka no kũmomoka. Tinie nyiki ndĩracaya nĩ wendo arũme aingĩ me hatĩka-inĩ nene ĩkũmacanio ngoro kĩhiko-inĩ Ngai tũheage arĩa tũthurĩire. Kĩeha kĩingĩ nĩ ũndũ wa twana twakwa Yohanani Leoni na Imoni kũngĩũka atĩa tũthiĩ tũkonio ithe ũngĩ niĩ ndĩ muoyo na indo cia kũmarera ũkorĩu gĩatuĩte matua mega ũkorĩu mũnyendi tũikaranie ũkarĩu ngoro yakwa tindati ĩtũre thecagwo mĩguĩ ya wendo. Aya Nyaga Exporters Morio ai nĩgũtheke watua kũ-import-rĩ kana kũ-export-rĩ ndehera mũkorombi ũmwe ũtuĩte matua. Mary wa Narok Raini ngeithĩria wa Njoki ona Mũgua Erasta Margaret wa Nyaike ũrĩa ũkũrĩa Takĩ kairĩtu ka Dadi Ĩmagĩ wa Doka Star ndonire ũguo mwarĩ aya Macuere Ĩmakovia ndanĩrĩra Kenya nĩndĩrenda mũndũ ũngĩaka mũciĩ na tũrere twana na he gĩtĩo ndĩmũhe gĩtĩo twĩranage wĩ mũthuri ngamini na niĩ ngamwĩra wĩ mũtumia ngatha. Thank you ũcio tũmwĩtaga wa Bethi Michael wa Bethi rwĩmbo rwake rwĩtagwo ngoro tindati atĩ tũre theca thecagwo ani noguo nguga roiga nĩ aretha mũndũ. Thank you so much nĩ mĩtambo-inĩ ĩrĩa wendete mũno mĩtambo ti ĩngĩ mĩtambo nĩ ya Inooro FM ũrĩ mũciĩ wotugi no tana hihi no wĩhokeire andũ arĩa wendete mamakue na mamatware harĩa ũrenda makinyio no ũcio wĩhokeire ũigĩrĩrĩki wa gũtwara ciana ciaku thukuru no ũcio wĩhokeire wa gũkuĩra indo ciaku cia bata no ũcio gũtwaraga wĩra-inĩ kĩwanja kĩa ndege kana gũgũkua mathaa-inĩ ma ũtukũ rĩrĩa ũrĩ mĩhang'o-inĩ yaku. Rĩu tũrakũrehera WeGo ĩno nĩ njĩra njega thũrime na njĩhokeku ya ũkui na ĩna matereba mena ũigĩrĩrĩki. Ũndũ mwega nĩ atĩ customers nĩ maraheo cashback ũũ nĩ kuga wĩna bonus handũ he tũbeca ũrahonokia wathiĩ thabarĩ ciaku na WeGo. Download WeGo kuma Play Store kana App Store kana ũtũme rĩtwa WeGo kũrĩ namba 20425 onawe ũkuo na ũigĩrĩrĩki. WeGo, let's go. Ũguo nĩguo kũhana. Thaa 3 ĩna ndagĩka 27. Twaigua ngoro tindatire, he mũndũ wĩtagwo Macharia. Macharia Arab Sarai no aroka na rwĩmbo rwake rwĩtagwo Mama Sandario. Thutha ũcio nĩ tũkũigua rwĩmbo rwĩtagwo Ndiretĩkia, no tũkũigua rwĩmbo rũngĩ rwĩtagwo Tũtikũgũra Guoya by one and only Maragwa Mercury, etagwo Evans Wanyoike. No egũka rwĩmbo rwake rwĩtagwo Tũtikũgũra Guoya, o tũthiĩte ũguo wega. Ngũririkania atĩ cikia thaa 4 cia ũtukũ tũrĩkorwo tũkĩthomerwo mohoro na njĩra ithĩranĩte nĩ mũndũ ũgwĩtwo Jeff Mũnga wa Waithĩra. Na thutha ũcio tũingĩre tabarĩra-inĩ ya tabarĩra-inĩ twendete mũno ya Hutia Mũndũ wa Karĩndĩ wa Ndeithi mena mũtungatĩri ũgwĩtwo Paul Kuria kana Man Kush, megũkorwo magĩũka haha maũndũ makorwo me mega biũ. Niĩ ndacomoka haha tũcoka gũcemania nawe mũthenya wa rũciũ thaa 2:00 ngũthomere imenyithia. Thutha ũcio coke tũingĩre tabarĩra-inĩ ya Kũrĩ Ũndũ na Hĩ. Mũthenya wa rũciũ ndĩna mũgeni wa bata, mũgeni special guest, mũgeni wa bata njamba ĩtagwo Rucho Mwangi. Mũthenya wa rũciũ tũgakorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ anabii a maheni. Ngwĩciria nawe nĩ ũthikangĩrĩria na ũkaigua nĩ maratũhenia, anga gũgũthiĩ atĩa, anga gũgwĩkwo atĩa, anga kĩ, anga he mũndũ angoroka. Ng'ano iria ndeiguĩrĩire gũkũ nenda-inĩ rĩ nĩ nyingĩ mũno wa Karĩndĩ witũ. Ng'ano iria ndeiguĩrĩire gũkũ nenda-inĩ Tagwo manabii wa uongo. Woi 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 woi. Ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, ũrĩa njiguĩte rĩ na ngona rĩ, icio ngaheana ũkũrũ. Ana kĩrĩa kĩmakagia nĩ atĩ atumia nĩ ithuĩ tũgũagĩra ũndũ ũcio mũno. Ndiũĩ kana nĩ ngoro twĩ hũthũ. Ona mũndũ ta rĩu ona ingĩciria kwambĩrĩria kanitha rĩ, ai ndĩrethomera mbote ĩno. Na nĩ ũguo kanitha ĩrũgame. You be sorted. Na kuma hau wone ndambĩrĩria gũka ngĩrehagĩrwo tũmaĩ ndurĩirio ũndũ. Ĩni. Handũ ndathire ngĩmaka mũno. Ndonire mũirĩtu etirio maĩ. Etio maĩ oka rĩ, niĩ ndamuonirie aturĩtie maru akĩigĩrĩra maĩ hau. Agĩturĩria mũhunjia. Ĩni. Reke ngwĩre, twamakĩra hau rĩ, na mũndũ ũrĩa twarĩ nake rĩ. We. Ũtonete mũhunjia ũkĩte mũciĩ akanengerwo kũgũrũ kwa ngũkũ mũthĩ akanengerwo ngingo rĩ. We, maũndũ macio rĩ. Maũndũ macio makoragwo me maritũ. Rĩu nĩ tũgakorwo tũkĩmarĩrĩria mũthenya wa rũciũ. Ona he kanda yoimĩte Nigeria. Yokĩte kwa dress. Ahiki arĩa othe matarĩ na athuri. No ũririkanaga story kau? Na ahiki makĩyumĩria wega ta No ũririkanaga story kau? Na arĩhagia 10,000. Agĩũka harĩa KICC. Narĩ na makĩria ma ahiki 3,000. Kĩhiko twendete. Ũreciria ainũkire na mbeca cigana? Aingĩrire ndege na mbeca cigana? Nĩtwendete kĩhiko, nĩ kĩhiko gĩtũregaga. Ũrabatara o kĩ-idea, kĩ-idea kĩgũrũki. Na ndũgakĩ ona ũngĩkenda wega ona arĩa mendagia nguo rĩ. Ya ũtinda ũkĩendia nguo cia arũme. Atumia, wendia nguo cia arũme gũtirĩ kĩndũ ũgũthondeka. Wenda gũtura mbeca rĩ. Endia nguo cia atumia. Maũndũ maingĩ ma atumia rĩ, mendagia mũmenye, nĩ gwĩtwara metwaraga. Hĩndĩ ndekaga hawking ĩ, no ngwĩre tũindo tũrĩa twega mũno twa kwendia, tũindo twa nyũmba, ũthiũrũrũkio ũkĩũrũragia. Na ũiguaga wathiĩ watwarĩra wa Karĩndĩ rĩ, wonaga etana. Ndiũĩ kana wa Kamau nĩ ekũgũra kanyamũ gaka. Tondũ nĩ mekaga atĩ nĩ mendete indo cia mũciĩ Magoka mũno. ta tano ũguo. Referrals. Waigua? Magoka ta tano ũguo. Hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ thimũ, magũaga ta tano. Okorwo ngũkuĩte tũbeceni rĩ, ona ngĩti ĩmwe nĩ ndendia tũbeceni ta tũtandatũ. Nĩguo. Ngĩrĩkia mũthiũrũrũko ũguo rĩ, ndoimaga Kangemi ngathiĩ Ũthĩrũ. Ngathiĩ biũ ngahĩtũka Ũthĩrũ kũrĩa mbere Regeni na kũu. Ngĩcoka ndaingagĩrĩra ngari na kũu rĩu ngacoka taũni kũgũra indo iria ingĩ ngũka kwendia. Ndũĩ tũtiendaga, twendaga gũkorwo ithuĩ nĩtũracaina, ndũkahĩtũkwo. So nĩkĩo ũkoraga ũyũ wagũra nawe nĩ wagũra nawe nĩ wagũra mũhanane. Ndiakorwo mũmwe nĩwe master gũkĩra ũrĩa ũngĩ. Thank you. We are ready for Hutia Mũndũ. Nĩguo. Ũmũthĩ Mankush nĩacokereirie. So nĩ njũĩ ikĩhanda thaa 4 hau rĩ. Mũthikĩria akorwo etiarĩ na tũkaga na karamu na ibuku. Nĩguo. Na Bible. Niĩ haha rũciũ rĩ, ndĩho nĩ ũndũ wa maũndũ matatũ. Ngamba njũke nĩngĩthomaga matangatho. Twacoka tũkaingĩra tabarĩra-inĩ twĩtaga Mũgambo wa Kristo. Tũgĩthomerwo gĩthomo nĩ batha wĩtagwo Nicholas Kamau wa kuma kũrĩa mwena wa Ndũndũri. Gũcoka oho tũkaingĩra tabarĩra-inĩ twĩtaga ndurumeni twĩna Professor Paul Mwangi wa Kĩbico. Kuma hau tũkaingĩra kũrĩ ũndũ nawe. Koguo nĩ maũndũ maigana Mana. Four items. That's Very loaded. serious items. That's loaded. No igua. Rĩu koguo rĩ, niĩ ndaikarĩra gĩtĩ haha thaa 2 cia ũtukũ Mpaka saa 6. Mpaka saa 6 ya usiku kesho. Thank you. Koguo andũ maikare me chonjo. Ndakena nĩ gũkuona. Ndamerĩra nyĩmbo 3. Mama Sodorio. Ndiretĩkia. Tũtikũgũra guoya. Njatũrĩkie hutia mũndũ. Tũthiĩ Kasarani. Thank you. Kũrĩa gwa Gwa Gĩkonyore. Haiya Gĩkonyore by the Ndakiona way. Joy wa Maceria kũu no rwĩmbo mararia. Haiya, haiya, Nginya haiya. Jeff Kuria nĩ akinyĩte na Akamonde. Good. Yes. Thank you. We go for laughter and fun. Asante sana. Thank you. Thaa 3 na ndagĩka 32. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena ũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro FM. Wasondorio. Masodoria wajiriti arecigomatha niwe nyina na nowe ithe wa ciana ciaku yakũrĩa kũnyona mabatara make maingĩ wĩũmagia na ngũri ta njogu ũi wĩũmagia na ngũri ta njogu na mũguongo kaĩ wathĩnirio rĩrĩa twamenyanire kaĩ waririo rĩrĩa twaigire ndũgũ kaĩ wathĩnirio rĩrĩa twamenyanire kaĩ waririo rĩrĩa twaigire ndũgũ. Gĩthũkũma ora nawe nĩũthũkũmaga ndogatwa ciaku nĩ ciaku ciakwa nĩ citũ mathĩna maku mothe watuire nĩ niĩ cũrũba kaĩ ũthũkũmaga tũnyoni ũi kaĩ ũthũkũmaga tũnyoni tũkĩũmbũkaga kaĩ wathĩnirio rĩrĩa twamenyanire kaĩ waririo rĩrĩa twaigire ndũgũ kaĩ wathĩnirio rĩrĩa twamenyanire kaĩ waririo rĩrĩa twaigire ndũgũ. Manjĩtaga mbĩ ndiamenyaga mbĩ nĩ bill and expenses aya ndohĩga rĩmwe ndeciririe thime ngĩnjia wendo ngĩtia rũtha rwa mweri ũmwe ngĩikara nyũmba na ningĩkwĩra nĩ ndĩrabutirwo wĩra wiki ya kerĩ ya gatatũ ũi wiki ya kerĩ ya gatatũ kĩigua mĩnyĩrĩ kaĩ wathĩnirio rĩrĩa twamenyanire kaĩ waririo rĩrĩa twaigire ndũgũ kaĩ wathĩnirio rĩrĩa twamenyanire kaĩ waririo rĩrĩa twaigire ndũgũ. Waitagia na gũcuihia iromo cikaraiha kũrĩ mũkwa wa tai aya. Tũtarĩ nawe thimũ yaku ũtũragia busy na tũrĩ nawe thimũ ekĩraga tege ngamenya ũguo ũrameka noguo njĩkaga wendo waku ũhana thiĩta ũi wendo waku ũhana thiĩta niĩ ndikũwenda kaĩ wathĩnirio rĩrĩa twamenyanire kaĩ waririo rĩrĩa twaigire ndũgũ kaĩ wathĩnirio rĩrĩa twamenyanire kaĩ waririo rĩrĩa twaigire ndũgũ. Gamble in love. Kama kongera insurance ya wendo HIF joint eno marieri nĩgũrĩa agatuĩka na atigurekwo nĩ ũngĩ agatuĩka wa gũthukĩrwo ũi agatuĩka wa gũthukĩrwo kĩna gĩothe kaĩ waririo rĩrĩa twamenyanire kaĩ wathĩnirio rĩrĩa twaigire ndũgũ kaĩ wathĩnirio rĩrĩa twamenyanire kaĩ waririo rĩrĩa Joint Breaking Insurance Fund. Kongere insurance ya wendo HIF joint endo mareri Nĩgũrĩa ũgatuĩka nĩ atimbũrĩkwo nĩ ũngĩ Agatuĩka wa gũthukĩrwo ũi Agatuĩka wa gũthukĩrwo kĩgĩna gĩothe Kaĩ wathĩnirie o rĩrĩa twamenyanire Kaĩ waririe o rĩrĩa twagĩire ndũgũ Kaĩ wathĩnirie o rĩrĩa twamenyanire Kaĩ waririe o rĩrĩa twagĩire ndũgũ. Ah. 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 Slice Bukia. Slice Bukia. Slice Bukia. Ah. Ah. Wabataire maini.